Athamaki wa kerĩ gũtarĩria. Ibuku rĩa kerĩ rĩa Athamaki rĩheanĩte ũhoro wa maũndũ marĩa mekĩkire hĩndĩ ya mothamaki marĩa merĩ ma Isiraeli kuma harĩa ibuku rĩa mbere rĩa Athamaki rĩakinyĩtie ũhoro ũcio. Ibuku rĩrĩ rĩahota kũgayanio icunjĩ igĩrĩ. Ĩmwe, maũndũ marĩa mekĩkire thĩinĩ wa mothamaki macio merĩ kuma mwaka wa 850 mbere ya gũciarwo kwa Jesũ Kristo o nginya rĩrĩa itũũra rĩa Samaria rĩang'aũranirio na ũthamaki wa na rũgongo ũkĩharaganio mwaka wa 722 mbere ya gũciarwo kwa Jesũ Kristo. Igĩrĩ, maũndũ marĩa mekĩkire thĩinĩ wa ũthamaki wa Juda kuma rĩrĩa ũthamaki wa Isiraeli wang'aũranirio o nginya rĩrĩa itũũra rĩa Jerusalemu rĩanangirwo na rĩgĩtunyanwo nĩ mũthamaki Nabukadinezaru wa Babuloni mwaka wa 586 mbere ya gũciarwo kwa Jesũ Kristo. Ibuku rĩrĩ rĩrĩkĩrĩirie na kũheana ũhoro wa Gedalia ta barũthi wa Juda rĩrĩa yathagwo nĩ Ababuloni. Ningĩ rĩkaheana ũhoro wa kũrekererio kwa Jehoiakini mũthamaki wa Juda kuma njera ya Babuloni. Maũndũ macio mothe mekĩkire bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa athamaki na andũ a Juda na Isiraeli kwaga gũkorwo marĩ ehokeku. Kwanangwo kwa itũũra rĩa Jerusalemu ona gũthamio kwa andũ aingĩ a Juda nĩkuo kwarĩ ũgarũrũku mũnene mũno wa historia ya Isiraeli. Mũnabii ũrĩa ũheanĩtwo ũhoro wake mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ nĩ Elisha ũrĩa wacokire handũ ha Elija. Maũndũ marĩa marĩ ibuku-inĩ rĩrĩ nĩ ũthamaki gwatũkana 1:17-41. A. Mũnabii Elisha 1:1-8. B. Athamaki a Juda na Isiraeli 8:16-17. 4. C. Kũng'aũranio gwa Samaria 17:5-41. Ũthamaki wa Juda 18:1-25-30. A. Kuma Hezekia kinya Josiah 18:1-21-26. B. Wathani wa Josiah 22:1-23-30. C. Athamaki a kũrĩkĩrĩria a Juda 31:31-24. D. Kũng'aũranio kwa Jerusalemu 25:1-30. Athamaki wa kerĩ 1. Elija na mũthamaki Ahazia. Na rĩrĩ, Ahabu mũthamaki wa Isiraeli arĩkia gũkua, Amoabu makĩremera Isiraeli. Nake Ahazia mũthamaki wa Isiraeli akĩgwa thĩ oimĩte ndirica-inĩ ya ngoroba ya nyũmba yake kũu Samaria, agĩtihio mũno. Na nĩ ũndũ ũcio akĩrekia arekio mathiĩ makahoe kĩrĩra he Beelzebubu, ngai ya itũũra rĩa Afilisti rĩtagwo Ekironi, makamũmĩũria kana nĩekũhona. No rĩrĩ, mũraika wa Mwathani agĩatha Elija, mũnabii ũrĩa woimĩte Tibishi, athiĩ agacemanie na arekio acio Ahazia, akamoria atĩrĩ, kaĩ gũtarĩ ngai gũkũ Isiraeli guothe atĩ nĩguo mũthiĩ mũkahoe kĩrĩra kwĩ Beelzebubu, ngai ya Ekironi? Thiĩ mũkere mũthamaki atĩ Mwathani oiga atĩ ndekũhona, nĩegũkua. Nake Elija agĩthiĩ agĩka o ta ũguo Mwathani amwathĩte. Nao arekio acio magĩcoka he mũthamaki, nake akĩmoria atĩrĩ, kaĩ mwacoka nĩkĩ? Nao makĩmũcokeria atĩrĩ, nĩ gũcemania twacemania na mũndũ atwĩra tũcoke, tũkwĩra Mwathani arakũũria atĩrĩ, kaĩ gũtarĩ ngai gũkũ Isiraeli guothe atĩ nĩguo ũtũme arekio makahoe kĩrĩra he Beelzebubu, ngai ya Ekironi? Ndũkũhona, nĩũgũkua. Nake mũthamaki akĩmoria atĩrĩ, mũndũ ũcio mũcemanirie nake amũhe ũhoro ũcio wothe ekũhanaga atĩa? Makĩmũcokeria atĩrĩ, nĩ mũndũ ũkwĩhumbĩte nguo ya rũũa rwa nyamũ na akeoha mũcibi wa rũũa njohero. Nake mũthamaki akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, ũcio nĩ Elija Mũtishibi. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki akĩrekia mũtongoria ũmwe wa thigari 50 hamwe na thigari ciake makanyita Elija. Nake mũtongoria ũcio agĩkora Elija aikaire handũ kĩrĩma igũrũ, kĩmwĩra atĩrĩ, mũndũ ũyũ wa Ngai, mũthamaki agwatha ũikũrũke. Nake Elija agĩcokeria mũtongoria ũcio atĩrĩ, ingĩkorwo niĩ ndĩ mũndũ wa Ngai-rĩ, mwaki nĩ uma igũrũ ũkũũrage hamwe na thigari icio ciaku 50. Hĩndĩ ĩyo mwaki ũkiuma igũrũ ũkĩmooraga othe. Ningĩ mũthamaki akĩmũrekeria o rĩngĩ mũtongoria wa thigari 50 na thigari ciake. Nake mũtongoria wao agĩthiĩ harĩ Elija akĩmwĩra atĩrĩ, mũndũ ũyũ wa Ngai, mũthamaki aragwatha ũikũrũke na ihenya. Nake Elija akĩmũcokeria atĩrĩ, ingĩkorwo niĩ ndĩ mũndũ wa Ngai-rĩ, mwaki nĩ uma igũrũ ũkũũrage
hamwe na thigari icio ciaku. Hĩndĩ ĩyo mwaki wa Ngai ũkiuma igũrũ o rĩmwe ũkĩmoraga othe. Ningĩ akĩrekia gĩkundi kĩngĩ gĩa gatatũ o gĩa thigari 50 itongoretio nĩ mũtongoria wao. Nake mũtongoria wao agĩthiĩ o hau Elija arĩ kĩrĩma-inĩ, agĩturia maru hau mbere yake, akĩmũthaitha akĩmwĩra atĩrĩ, mũndũ ũyũ wa Ngai njiguĩra tha, ona ũiguĩre andũ aya akwa tha onao, ndagũthaitha ndũgatũnine. Atĩrĩrĩ, mwaki nĩ ũroimire igũrũ ũracina anene arĩa erĩ o hamwe na thigari ciao marakua, no niĩ ndagũthaitha ũnjiguĩre tha. Nake mũraika wa Mwathani akĩra Elija atĩrĩ, ikũrũka ũtwarane nake na ndũgetigĩre. Koguo Elija agĩũkĩra agĩikũrũka hamwe na mũtongoria ũcio magĩthiĩ he mũthamaki. Nake Elija akĩra mũthamaki atĩrĩ, mũthamaki, Mwathani oigĩte ũũ, tondũ nĩ watũmire arekio mathiĩ makahoe kĩrĩra he Berizebebu ngai wa Ekironi, ta gũtarĩ Ngai gũkũ Isiraeli guothe wa kũhoywo kĩrĩra, ndũkũhona, nĩ ũgũkua. Nake Ahazia agĩkua ta ũrĩa Mwathani arĩtie na kanua ka Elija. Nake Joramu mũrũ wa nyina agĩthamaka ithenya rĩake, tondũ Ahazia ndaarĩ na kaana ga kahĩĩ. Atuĩkire mũthamaki mwaka-inĩ wa kerĩ wa ũthamaki wa Jehoramu mũrũ wa Jehoshafatu mũthamaki wa Juda. Rĩu-rĩ, maũndũ mothe marĩa mũthamaki Ahazia ekire mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa historia ya athamaki a Isiraeli. Athamaki wa kerĩ 2. Elija gũtwarwo igũrũ. Na rĩrĩ, ihinda rĩgĩkinya rĩa Mwathani kuoya Elija amũtware igũrũ na kĩhuhũkanio. Nake Elija na Elisha magĩkiumagara kuma Garigari. Na marĩ njĩra Elija akĩra Elisha atĩrĩ, rĩu ikara haha tondũ Mwathani nĩ anjathĩte thiĩ o nginya Betheli. No Elisha akĩmũcokeria atĩrĩ, o ta ũrĩa Mwathani atũũraga muoyo, ona o ta ũrĩa we mwene ũtũũraga muoyo-rĩ, ndingĩgũtiga. Nĩ ũndũ ũcio magĩthiĩ nginya Betheli. Na rĩrĩ, kũu Betheli nĩ kwarĩ na gĩkundi kĩa thiritũ ya anabii, nao magĩthiĩ he Elisha makĩmwĩra atĩrĩ, nĩ ũramenya atĩ Mwathani nĩ ekuoya mwathi waku amũtigithũkanie nawe ũmũthĩ. Nake Elisha agĩcokia atĩrĩ, ũguo nĩ njũĩ, no rĩrĩ, rekei ũhoro ũcio ũkinye hau. Hĩndĩ o ĩyo Elija agĩcoka akĩra Elisha atĩrĩ, rĩu ikara haha tondũ Mwathani nĩ anjathĩte thiĩ o nginya Jeriko. No Elisha akĩmũcokeria atĩrĩ, o ta ũrĩa Mwathani atũũraga muoyo, ona o ta ũrĩa we mwene ũtũũraga muoyo-rĩ, ndingĩgũtiga. Nĩ ũndũ ũcio magĩthiĩ o nginya Jeriko. Na rĩrĩ, kũu nakuo nĩ kwarĩ na gĩkundi kĩa thiritũ ya anabii, nao magĩthiĩ he Elisha makĩmũũria atĩrĩ, nĩ ũramenya atĩ Mwathani nĩ ekuoya mwathi waku amũtigithũkanie nawe ũmũthĩ. Nake Elisha agĩcokia atĩrĩ, ũguo nĩ njũĩ, no rĩrĩ, rekei ũhoro ũcio ũkinye hau. Hĩndĩ ĩyo Elija agĩcoka akĩra Elisha atĩrĩ, rĩu ikara haha tondũ Mwathani nĩ anjathĩte thiĩ o nginya rũĩ-inĩ rwa Jorodani. No Elisha akĩmũcokeria atĩrĩ, o ta ũrĩa Mwathani atũũraga muoyo, ona ta ũrĩa we mwene ũtũũraga muoyo-rĩ, ndingĩgũtiga. Nĩ ũndũ ũcio magĩthiĩ na mbere na rũgendo rwao. Na rĩrĩ, anabii 50 a thiritũ ya anabii makĩmarũmĩrĩra o nginya rũĩ-inĩ rwa Jorodani. Nake Elija na Elisha makĩrũgama rũtere-inĩ rwa rũĩ, nao anabii acio makĩrũgama o haraya. Nake Elija akĩruta nguo yake ya igũrũ, akĩmĩkũnja, akĩgũtha maaĩ, namo makĩgayũkana maita merĩ. Nao makĩringa thĩ nyũmũ o nginya mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Hĩndĩ ĩyo Elija akĩra Elisha atĩrĩ, njĩra ũndũ ũrĩa ũkwenda ngwĩke, itarĩ ndĩreherio kuma harĩ we. Nake Elisha akĩmwĩra atĩrĩ, ndagũthaitha ũngaĩre hinya wa roho waku maita merĩ. Elija akĩmwĩra atĩrĩ, ũndũ ũcio woria nĩ mũritũ, no rĩrĩ, nĩ ũrĩhingĩrio ũndũ ũcio angĩkorwo nĩ ũrĩnyona ngĩeherio kuma harĩ we. No waga kũnyona ndũrĩhingĩrio. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mathiaga na njĩra o makĩaragia-rĩ, makiumĩrĩrwo nĩ ngari ya mbarathi yarĩrĩmbũkaga mwaki, yagucĩtio nĩ mbarathi ciarĩrĩmbũkaga mwaki, ikĩamũrania Elija na Elisha. Nake Elija akĩoywo agĩtwarwo igũrũ na kĩhuhũkanio. Na rĩrĩa Elisha onire ngari ĩyo, akiugĩrĩria agĩĩtaga Elija akiugaga atĩrĩ, ũi baba, o we mũgitĩri mũnene wa Isiraeli, nĩ wathiĩ? Nake Elisha ndacokire kũmuona rĩngĩ. Nake Elisha akĩruta nguo yake ya igũrũ, akĩmĩtembũranga maita merĩ, agĩcoka akĩoya nguo ya igũrũ ya Elija ĩrĩa yagwĩte yumĩte harĩ we, agĩthiĩ nayo o nginya rũtere-inĩ rwa rũĩ rwa Jorodani, akĩgũtha maaĩ na nguo ya Elija, akiuga atĩrĩ, Mwathani, o we Ngai wa Elija arĩ ha? Agĩcoka akĩgũtha maaĩ rĩngĩ, namo makĩgayũkana
maita merĩ, akĩringa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa anabii arĩa 50 a thiritũ ya anabii arĩa moimĩte Jeriko mamuonire, makiuga atĩrĩ, rĩu roho wa Elija ũrĩ na Elisha. Nao magĩthiĩ kũmũtũnga, magĩturumithia mothiũ mao thĩ mbere yake, makiuga atĩrĩ, ithuĩ tũrĩ andũ 50 marĩ na hinya, twagũthaitha ũreke tũthiĩ tũgacarie mwathi waku. No ũkorwo nĩ kũiyũkio aiyũkirio nĩ roho wa mwathani wamũtiga handũ kĩrĩma-inĩ kana handũ gĩtuamba-inĩ. Nake Elisha akĩmacokeria atĩrĩ, aca, mũtiagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ. Nao makĩmũringĩrĩria o nginya akĩmareka mathiĩ. Nao andũ acio 50 magĩthiĩ magĩcaria Elija kũu irĩma-inĩ ona cianda-inĩ handũ ha mĩthenya 3, no matiamuonire. Nao makĩhũndũka harĩ Elisha tondũ ametereire Jeriko. Kĩmera atĩrĩ, githĩ ndiamwĩrire mũtige gũthiĩ? Ciama iria Elisha aringire. Nao andũ a itũũra rĩu rĩa Jeriko makĩĩra Elisha atĩrĩ, ta rora wone ũrĩa itũũra rĩrĩ handũ hega ha gũtũũrwo, no rĩrĩ maaĩ marĩo nĩ moru na nĩ mahunithagia mahiũ ona andũ. Nake Elisha akĩmeera atĩrĩ, ndeherei cumbĩ ũrĩ mbakũri-inĩ njerũ. Nao makĩmũrehere. Nake agĩthiĩ agĩikia cumbĩ ũcio gĩthima-inĩ kĩu, akiuga atĩrĩ, Mwathani aroiga atĩrĩ, nĩndathondeka maaĩ maya nĩguo matikanatũme kũgĩe gĩkuũ kana mahiũ na andũ macoke kũhuna. Namo maaĩ macio matũũraga marĩ mega kinyagia ũmũthĩ, o ta ũguo Elisha oigire. Na rĩrĩ, Elisha oimaga Jeriko athiĩ Betheli. Tũhĩĩ tũkiuma na itũũra-inĩ tũgĩcemania nake, tũkĩambĩrĩria kũmũruma tũkĩmwĩraga atĩrĩ, uma gũkũ kĩhara gĩkĩ, ndume gũkũ we kĩhara gĩkĩ. Nake Elisha akĩhũgũra agĩtũrora agĩtũruma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani. Hĩndĩ o ĩyo hakiuma nduba 2 cia mĩgoma, na kũu gĩthaka-inĩ ikĩũraga tũhĩĩ 42. Nake Elisha akiuma Betheli agĩthiĩ kĩrĩma-inĩ gĩa Karimeli, na thutha ũcio agĩcoka Samaria. Athamaki wa kerĩ 3, Isiraeli na Moabi kũrũa. Na rĩrĩ, Joramu mũrũ wa Ahabu atuĩkire mũthamaki wa Isiraeli mwaka-inĩ wa 18 wa ũthamaki wa Jehoshafatu mũthamaki wa Juda. Nake agĩthamaka mĩaka 12 kũu Samaria. Nake agĩĩka maũndũ maingĩ moru marĩa matakenagia Mwathani, no ti ta marĩa ithe na nyina Jezebeli mekĩte, nĩ tondũ nĩoinangire mũhiano wa Baali ũrĩa ithe athondekithĩtie. Na oneka ũguo nĩatũmire Isiraeli mehie o ta ũrĩa Jeroboamu mũrũ wa Nabati ekĩte, na ndatigithĩirie gwĩka ũguo. Na rĩrĩ, Mesha mũthamaki wa Moabi arĩ mũrĩithi mũnene wa ng'ondu, nake nĩaheaga mũthamaki wa Isiraeli o mwaka tũtũrũme 100,000 na guoya wa kuuma ng'ondu 100,000. Na rĩrĩ, rĩrĩa Ahabu mũthamaki wa Isiraeli akuire, Mesha mũthamaki wa Moabi agĩũkĩrĩra mũthamaki wa Isiraeli. Nake mũthamaki Joramu akiuma Samaria agĩcokanĩrĩria mbũtũ cia ita. Agĩcoka agĩtũma ndũmĩrĩri kũrĩ Jehoshafatu mũthamaki wa Juda, akĩmwĩra atĩrĩ, mũthamaki wa Moabi nĩanjũkĩrĩire. Rĩu-rĩ, nĩũgwĩtĩkĩra kũndeithĩrĩria gũthiĩ kũhũrana nake? Nake mũthamaki Jehoshafatu akĩmũcokeria atĩrĩ, ĩĩ nĩngwĩtĩkĩra. Niĩ na andũ akwa ona mbarathi ciakwa nĩtwĩharĩirie ũtuonie ũrĩa tũkwambĩrĩria. Ũkwenda twambĩrĩrie mwena ũrĩkũ? Nake Joramu agĩcokia atĩrĩ, tũgũthiĩ tũgereire werũ-inĩ wa Edomu. Tondũ ũcio Joramu mũthamaki wa Isiraeli na mũthamaki wa Juda na wa Edomu magĩkiumagara, na thutha wa rũgendo rwa mĩthenya 7 maaĩ marĩa makuĩte magĩthira, makĩaga ona tũnini mangĩanyuire kana mahe nyamũ iria ciakuĩte matharaita mao. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki Joramu akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, oi, nĩtwathira-ĩ! Mwathani nĩatũheana ithuĩ athamaki 3 moko-inĩ ma mũthamaki wa Moabi. Hĩndĩ o ĩyo mũthamaki Jehoshafatu akĩũria atĩrĩ, gũkũ-rĩ, nĩ kũrĩ mũnabii ũngĩtũhoera kĩrĩra kũrĩ Mwathani? Nake mũtongoria ũmwe wa mbũtũ cia ita cia mũthamaki Joramu agĩcokia atĩrĩ, Elisha mũrũ wa Shafatu ekuo, nĩwe watungatagĩra mũnabii Elija. Nake Jehoshafatu akiuga atĩrĩ, mũnabii ũcio nĩaragia na Ngai. Tondũ ũcio athamaki acio 3 magĩthiĩ kũrĩ we. Nake Elisha akĩũria mũthamaki wa Isiraeli atĩrĩ, ũkwenda gũteithie na kĩ? Thiĩ ũkahoe kĩrĩra kũrĩ anabii arĩa thoguo na maitũguo mahoyaga kĩrĩra. Nake Joramu mũthamaki wa Isiraeli akĩmũcokeria atĩrĩ, aca, tondũ Mwathani nĩatũneanĩte ithuĩ athamaki 3 moko-inĩ ma mũthamaki wa Moabi. Nake Elisha akiuga atĩrĩ, nĩndehĩta ndoiga atĩ, o ta ũrĩa Mwathani atũũraga muoyo, o we ndungatagĩra,
ndingĩakwarĩria tiga nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa mũrataguo Jehoshaphat mũthamaki wa Juda. Rĩu rĩ, ta ndeherei mũndũ ũĩ kũina na wandĩndĩ. Na rĩrĩa mũhũri wa wandĩndĩ ahũraga wandĩndĩ yake rĩ, roho wa Mwathani ũgĩikũrũkĩra Elisha, kiuga atĩrĩ, Mwathani aroiga ũũ, enjai mĩtaro ĩiyũire gĩtuamba gĩkĩ gĩothe, ona angĩkorwo mbura ndĩkuura, ona kana rũhuho rũhurutane rĩ, gĩtuamba gĩkĩ gĩothe nĩ gĩkũiyũra maĩ, mũmanyue, ona mahiũ manyu, ona nyamũ cianyu ciothe cia gũkua mĩrigo. Ningĩ Elisha agĩthiĩ na mbere akiuga atĩrĩ, gaka nĩ kaũndũ kanini mũno he Mwathani, nĩ ũndũ nĩ ekũmũhe ũhoti wa kũhota Amoabi. Nĩ ũndũ rĩ, nĩ mũkũhũra matũũra mothe marĩa mathaka na mairigĩre na thingo cia hinya, munange mĩtĩ yao yothe ya matunda, mũthike ithima ciao ciothe, na mũthũkangie mĩgũnda yao yothe ĩrĩa mĩnoru nĩ ũndũ wa gũita mahiga kuo. Na rĩrĩ, rũciinĩ rũrũ rũngĩ o ta ihinda rĩrĩa kũrutagwo magongona, maĩ magĩũka moimĩte na mwena wa Edomu, makĩiyũra kĩaragana-inĩ kĩu gĩothe. Na rĩrĩa Amoabi maiguire atĩ athamaki acio atatũ nĩ mokĩte nĩguo mahũrane nao, andũ othe mũnini na mũnene, o mũndũ ũngĩahotire gũkuua indo cia mbaara, makĩrutũrũrwo othe, makĩbangwo mũhaka-inĩ wa bũrũri wao. Na rĩrĩ, rĩrĩa Amoabi marokire gũũkĩra rũciinĩ tene, makĩona riũa rĩarĩte maĩ-inĩ macio igũrũ, na magatunĩha o ta thakame. Nao makiugĩrĩria makiuga atĩrĩ, ĩno nĩ thakame, ti-itherũ athamaki acio atatũ nĩ moraganĩte o ene. Rĩu gĩũkĩrei tũgatahe indo kambĩ-inĩ yao. Na rĩrĩ, rĩrĩa makinyire kambĩ-inĩ ya Isiraeli, Isiraeli makĩmatharĩkĩra, makĩmaingatithia o nginya makĩũra, magĩthiĩ na mbere kũmaingatithia, makĩmoragaga na makĩanangaga matũũra mao kũrĩa guothe mahĩtũkagĩra. Aisiraeli mathiaga magĩthũkangagia mĩgũnda ĩrĩa mĩnoru na ũndũ wa gũita mahiga kuo. Ona ningĩ nĩ mathikire ithima ciao ciothe cia maĩ, na magĩtemanga mĩtĩ yao yothe ya matunda. Thutha wa kũruta wĩra ũcio wothe, no itũũra rĩa Kiri-Haresi rĩatigarire. Nao aikia a mahiga na igũtha makĩrĩthiũrũrũkĩria, makĩrĩtunyana. Rĩrĩa mũthamaki wa Moabi onire atĩ nĩ ekũhootwo, akĩoya thigari 700 cia kũrũa na hiũ cia njora, nĩgetha imũteithie gũtuĩkanĩria gatagatĩ-inĩ ga thũ akinyĩra mũthamaki wa Edomu, no akĩremwo. Hĩndĩ oro ĩyo akĩoya mũrũwe ũrĩa mũkũrũ, ũrĩa ũngĩathamakire ithenya rĩake, akĩmũcina ta igongona rĩa njino hau rũthingo igũrũ rĩa itũũra. Naguo ũndũ ũcio ũkĩrakaria Isiraeli mũno, o nginya magĩtigana nake, magĩcoka bũrũri-inĩ wao. Athamaki wa kerĩ 4, Elisha gũteithia mũtumia wa ndigwa mũthĩni. Na rĩrĩ, mũtumia ũmwe wa ndigwa warĩ wa mũndũ ũmwe wa thiritũ ya anabii, akĩĩra Elisha atĩrĩ, mũthuri wakwa nĩ akuĩte, nawe nĩ ũĩ wega atĩ ararĩ mũndũ ũratĩĩte Mwathani mũno. Rĩu rĩ, nĩ ararĩ na thiirĩ wa mũndũ, na mũndũ ũcio nĩ okĩte kũgĩra ciana ciakwa 2 agacitue ngombo nĩguo erĩhe thiirĩ wake. Nake Elisha akĩũria mũtumia ũcio atĩrĩ, ũkwenda ngwĩke atĩa? Ta njĩra nĩkĩ wĩ nakĩo gwaku mũciĩ? Nake akĩmũcokeria atĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ ndĩ nakĩo, o tiga kamũtũngi ka maguta ma mĩtamaiyũ. Nake Elisha akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ ũkahoe mĩtũngi mĩtheri kũrĩ andũ arĩa mũhaka-inĩ nao, mĩingĩ o ta ũrĩa ũngĩhota. Thutha wa ũguo wee na ariũ aku mũtoonye nyũmba mwĩhingĩre, mwambĩrĩrie gwĩkĩra maguta thĩinĩ wa mĩtũngi ĩyo. O mũtũngi waiyũra mũkaũiga mwanya. Tondũ ũcio agĩthiĩ akĩhingĩra nyũmba na ariũ ake, nao mamũtwarĩra mũtũngi agekĩra maguta. Na rĩrĩ, marĩkia kũiyũria mĩtũngi yothe, akĩĩra ariũ ake mamũrehere ĩngĩ. Nake ũmwe wa ariũ ake akĩmwĩra atĩrĩ, hatirĩ na ĩngĩ maitũ. Oiga ũguo, maguta magĩtiga kuuma. Nake mũtumia ũcio agĩthiĩ akĩĩra Elisha ũhoro ũcio. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ ũkendie maguta macio, ũrĩhe thiirĩ, na marĩa megũtigara mwendie mwĩteithie. Elisha na mũtumia mũtongu wa Shunemu. Na rĩrĩ, mũthenya ũmwe Elisha agĩthiĩ itũũra rĩa Shunemu, nake mũtumia warĩ gĩtonga wa itũũra rĩu akĩmũthaitha akarĩa irio gwake. Gũgĩtuĩka atĩ kuuma hĩndĩ ĩyo Elisha akĩhĩtũka kũu athiaga kũrĩa irio kwa mũtumia ũcio. Nake mũtumia ũcio akĩĩra mũthuriwe atĩrĩ, ndĩ na ma atĩ mũndũ ũyũ ũhĩtũkagĩra gũkũ kaingĩ, ũhĩtũkagĩra kaingĩ haha haitũ nĩ mũndũ mũthingu wa Ngai. Nĩ wega tũmũthondekere kanyũmba kanini igũrũ wa nyũmba, na tũige ũrĩrĩ, metha, gĩtĩ na tawa, nĩgetha atũcerera akahurũkaga ho. Mũthenya ũmwe Elisha agĩthiĩ Shunemu, agĩtoonya kanyũmba kau akĩhurũka ho.
nake akĩra Gehazi ndungata yake ĩgeta mũtumia ũcio. Na rĩrĩa okire, Elisha akĩra Gehazi atĩrĩ, ta mũũrie nĩ atĩa angĩenda ndĩmwĩkĩre nĩ ũndũ wa ũrĩa tũtugĩte wega, no gũkorwo ena ũndũ angĩenda twĩre mũthamaki kana mũnene wa thigari mamwĩkĩre. Nake mũtumia ũcio agĩcokia atĩrĩ, maũndũ makwa mothe nĩ mega gũkũ ndũraga. Elisha agĩcoka akĩũria Gehazi atĩrĩ, rĩu nĩ atĩa ingĩmwĩkĩra? Gehazi agĩcokia atĩrĩ, mũtumia ũyũ ndarĩ kahĩĩ na mũthuriwe nĩ mũkũrũ. Nake Elisha akĩra Gehazi atĩrĩ, mwĩre oke. Nake oka akĩrũgama hau mũromo-inĩ. Nake Elisha akĩmwĩra atĩrĩ, ihinda ta rĩrĩ mwaka ũyũ ũroka nĩ ũgakorwo ũnyitĩte kana ga kahĩĩ na moko maku. Nake mũtumia ũcio agĩkayũrũrũka akiuga atĩrĩ, ũĩ, ndagũthaitha mũndũ ũyũ wa Ngai, tiga kũhenia. No rĩrĩ, mũtumia ũcio akĩgĩa nda, na ihinda rĩrĩa mwaka rĩakinya agĩciara kana ga kahĩĩ o ta ũrĩa Elisha oigĩte. Na rĩrĩ, kana kau gakũrakũra-rĩ, gagĩthiĩ gwĩ ithe mũthenya ũmwe hĩndĩ ya magetha kũrĩa arĩ hamwe na agethi, nako gagĩkaĩra ithe gakiugaga atĩrĩ, nĩ ndĩraturwo nĩ mũtwe. Nake ithe akĩra ndungata ĩmwe atĩrĩ, gakua ũtwarĩre nyina. Nayo ndungata ĩyo ĩgĩkoya ĩgĩtwarĩra nyina, nake nyina agĩkaigĩrĩra ciero-inĩ ciake, na gwakinya thaa thita gagĩkua. Nake nyina agĩgakua akĩambata nako o nyũmba-inĩ karĩa ka Elisha, agĩgakomia ũrĩrĩ-inĩ wake, akĩhinga mũrango akiuma. Agĩĩta mũthuri wake akĩmwĩra atĩrĩ, ndagũthaitha ndũmanĩra ndungata ĩmwe yũke na ndigiri nĩ ũndũ nĩ ngwenda gũthiĩ kuona mũnabii Elisha. Ndigũikara, nĩ ngũcoka o narua. Nake mũthuri wake akĩmũũria atĩrĩ, ũkwenda gũthiĩ kũmuona ũmũthĩ nĩkĩ? Na ti mũthenya wa thabatũ kana wa karũgamo ka mweri. Nake akĩmũcokeria atĩrĩ, hatirĩ ũndũ ũkũhĩtana. Nake mũtumia arĩkia gũtandĩkithia ndigiri, akĩra ndungata atĩrĩ, mĩhanyũkie o ũrĩa kwahoteka, na ndũkamĩreke ĩthiĩ kahora ona hanini itakwĩrĩte. Nake akiuma hau agĩthiĩ kĩrĩma-inĩ kĩa Karimeli kũrĩa Elisha arĩ. Nake Elisha acũthĩrĩria akĩona mũtumia ũcio agĩũka na kũrĩ we. Akĩra Gehazi ndungata yake atĩrĩ, ũrĩa nĩ mũtumia ũrĩa wa kuma Shunemu, mũtũnge na ihenya ũmũũrie kana nĩ mwega, ona kana mũthuriwe na mwana wao no ega. Nake mũtumia ũcio agĩcokeria Gehazi atĩ maũndũ mothe marĩ mega. No rĩrĩa akinyire hau kĩrĩma-inĩ harĩa Elisha aikarĩte, akĩinamĩrĩra akĩmũnyita magũrũ. Nake Gehazi agĩtambũrũkia guoko amweherie ho, no Elisha akĩmwĩra atigane nake. Elisha agĩthiĩ na mbere kwaria, akĩra Gehazi atĩrĩ, mũtumia ũyũ ena mathĩna maingĩ mũno, no Mwathani nĩ ahithĩte ũndũ ũcio. Nake mũtumia ũcio akĩũria Elisha atĩrĩ, mwathi wakwa, nĩ ndakũhoete mwana? Githĩ ndiakwĩrire ndũkae kũhenia? Nake Elisha akĩra Gehazi atĩrĩ, oya rũthanju rwakwa narua umagare, ũthiĩ na ndũkarũgame handũ. Ningĩ wacemania na mũndũ njĩra-inĩ ndũkamũgeithie, ona ningĩ mũndũ ona ũrĩkũ angĩkũgeithia ndũgacokie. Ũgũthiĩ o nyũmba ũigĩrĩre rũthanju rũrũ rwakwa o ũthiũ-inĩ wa kana kau. Nake mũtumia ũcio akĩra Elisha atĩrĩ, o ta ũrĩa Mwathani atũũraga muoyo, ona o ta ũrĩa we mwene ũtũũraga muoyo-rĩ, ndingĩgũtiga. Elisha na mũtumia ũcio magĩkiumagara magĩthiĩ hamwe. Nake Gehazi agĩthiĩ mbere yao akĩigĩrĩra rũthanju rũu ũthiũ-inĩ wa kana kau. No rĩrĩ gatigana kwĩnyagunyia. Koguo agĩcoka gũtũnga Elisha akĩmwĩra atĩrĩ, kana gatinokĩra. Rĩrĩa Elisha akinyire mũciĩ kwa mũtumia ũcio, agĩtonya nyũmba arĩ o wiki, akĩona kana kau ge gakuũ na gakometio ũrĩrĩ wake. Akĩhinga mũrango kũu kana karĩ, akĩhoya Mwathani. Agĩcoka agĩkomera kana kau, agĩkĩra kanua gake kanua-inĩ gako, na maitho maroranĩte na maitho mako. Namo moko agatambũrũkia igũrũ rĩa moko mako. Na rĩrĩa athire na mbere gũkomera kana kau, etambũrũkĩtie igũrũ wako, mwĩrĩ wako ũkĩambĩrĩria kũgĩa na ũrugarĩ. Nake Elisha agĩgokĩrĩria akĩambĩrĩria gũceranga kũu nyũmba, na thutha ũcio agĩcoka agĩgakomera rĩngĩ. Nako kana kau gagĩathimũra mathimũra 7 na gakĩhingũra maitho. Elisha agĩĩta Gehazi akĩmwĩra ete nyina wa kana kau, nake akĩmwĩta. Rĩrĩa atonyire harĩa Elisha arĩ, Elisha akĩmwĩra oe kana gake, nake agĩturumithia ũthiũ wake thĩ o hau Elisha arĩ, agĩcoka akĩoya kana gake agĩĩthiĩra. Ciama ingĩ igĩrĩ. Na rĩrĩ, gũkĩgĩa ng'aragu nene mũno bũrũri ũcio, nake Elisha agĩcoka Galigali. Na hĩndĩ ĩmwe rĩrĩa athomithagia gĩkundi kĩa anabii, akĩra ndungata ĩmwe yake ĩhagĩre nyũngũ nene mũno riko,
nĩguo arugĩre anabii acio irio. Mũndũ ũmwe wao akiumagara agĩthiĩ mũgũnda agĩtua nyeni, agĩkĩona rũũngũ rwa gĩthaka na agĩtua mage maingĩ ũũ wega. Agĩcoka mũciĩ akĩmatinangia tũnini tũnini, akĩruga atekũmenya nĩkĩĩ. Na rĩrĩ, rĩrĩa maihũrirwo macama, magĩkaĩra Elisha makĩmwĩra atĩrĩ, ici itingĩrĩka nĩ njũru. Nake Elisha akĩmera atĩrĩ, ndeherei mũtu. Akĩwoya akĩũikia nyũngũ-inĩ, akĩmera atĩrĩ, maihũrĩrei marĩe. Nacio irio icio ciothe igĩthira ũru. Hĩndĩ ĩngĩ mũndũ akiuma Baali-Shalisha akĩrehere Elisha mĩgate 20 ĩkandĩtwo kuma magetha-inĩ ma mbere ma Baali ma mwaka ũcio. Ona ningĩ akĩmũrehere ngano njigũ ĩtarĩ hũre. Nake Elisha akĩra ndungata yake atĩrĩ, mĩhe andũ marĩe. Nake akĩmũcokeria atĩrĩ, andũ 100 matingĩiganwo nĩ mĩgate ĩno. Nake Elisha akĩmwĩra atĩrĩ, mahe marĩe, nĩ tondũ Mwathani oigĩte atĩ mekũrĩa na ĩtigare. Tondũ ũcio ndungata ĩyo ĩkĩmahe mĩgate ĩyo, nao makĩrĩa na ĩgĩtigara o ta ũrĩa Mwathani oigĩte. Athamaki wa kerĩ 5, Naamani kũhonio mũrimũ mũũru wa ngothi. Na rĩrĩ, Naamani mũnene wa mbũtũ cia ita cia Syria nĩ atĩĩtwo na agekĩrĩrwo mũno nĩ mũthamaki wa Syria, nĩ gũkorwo Mwathani nĩ ahete andũ a Syria ũhootani nĩ ũndũ wake. Naamani arĩ mũthigari njorua, no rĩrĩ nĩ arwarĩte mũrimũ mũũru wa ngothi. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩmwe andũ a Syria nĩ matharĩkĩire Isiraeli magĩtaha kairĩtu kuma kuo, magĩthiĩ nako, nako gagĩtuĩka ndungata ya mũtumia wa Naamani. Kairĩtu kau gakĩĩra mũtumia ũcio gatungatagĩra atĩrĩ, narĩ korwo mũnene wakwa etĩkĩra gũthiĩ Samaria akone mũnabii ũtũũraga kuo, mũnabii ũcio no amũhonie mũrimũ ũyũ wake mũũru wa ngothi. Rĩrĩa Naamani aiguire ũhoro ũcio, agĩthiĩ he mũthamaki akĩmwĩra ũrĩa kairĩtu kau koigĩte. Nake mũthamaki akĩmwĩra atĩrĩ, gĩũkĩre ũthiĩ kwĩ mũthamaki wa Isiraeli na ũmũtwarĩre marũa maya. Nake Naamani akiumagara agĩthiĩ akuĩte icunjĩ 30,000 cia betha na ingĩ 6,000 cia thahabu na nguo 10 iria njega cia magarũrĩra. Marũa marĩa athire namo kwa mũthamaki wa Isiraeli mandĩkĩtwo ta ũũ: marũa maya nĩ magũkũmenyithania na Naamani ndungata yakwa, nĩgetha ũmĩhonie mũrimũ ũcio mũũru wa ngothi. Rĩrĩa mũthamaki wa Isiraeli athomire marũa macio, agĩtembũranga nguo ciake nĩ kũgegeara, akiuga atĩrĩ, mũthamaki wa Syria angĩhota gũtũma mũndũ nĩguo ndĩmũhonie mũrimũ mũũru wa ngothi atĩa? Kaĩ egwĩciria niĩ ndĩ Ngai ũrĩa wĩna hinya wa gũtũũria muoyo ona kana kũũragana? Nĩ ma atĩ mũthamaki ũcio arenda kũnjũgita. No rĩrĩ, rĩrĩa mũnabii Elisha aiguire ũrĩa mũthamaki ekĩte, akĩmũrekeria mũndũ akamũũria atĩrĩ, nĩkĩĩ gĩtũmĩte ũtembũrange nguo ciaku? Rekia mũndũ ũcio oke kũrĩ niĩ, na nĩ ekũmenya atĩ gũkũ thĩinĩ wa Isiraeli nĩ kũrĩ mũnabii. Tondũ ũcio Naamani agĩthiĩ na mbarathi ciake ona ngari ciake cia mbarathi, akĩrũgama mũromo-inĩ wa nyũmba ya Elisha. Nake Elisha akĩrekia ndungata ĩkamwĩre atĩrĩ, thiĩ ũgethambe rũĩ-inĩ rwa Jorodani maita 7 na nĩ ũkũhona mũrimũ ũcio waku. No Naamani agĩthiĩ arakarĩte, kiugaga atĩrĩ, niĩ ngwĩciragia atĩ ti-itherũ nĩ kuuma oke ahoere Mwathani Ngai wake, athũngũthie guoko gwake igũrũ rĩa ironda ciakwa ahonie. Githĩ njũĩ cia Damaski, Abana na Filipari itirĩ na maĩ mega gũkĩra maĩ mothe ma Isiraeli? Githĩ ndigĩgĩthambire kuo gĩgĩthere? Nake akĩhũrũka akĩinũka ang'ũrĩkĩte. Nacio ndungata ciake igĩthiĩ harĩ we ikĩmwĩra atĩrĩ, ithe witũ, korwo mũnabii nĩ gũkwĩra akwĩrire wĩke kĩũndũ kĩnene-rĩ, githĩ ndũngĩkire ũguo? Githĩ ndũngĩgĩthambire o ta ũguo akwĩrire na ũngĩrĩ mũhonu? Nĩ ũndũ ũcio Naamani agĩikũrũka agĩtobokia maita 7 rũĩ-inĩ rwa Jorodani, o ta ũguo Elisha oigĩte, nake akĩhona. Mwĩrĩ wake ũgĩthera ũkĩhana o ta wa mwanake mwĩthĩ. Nake Naamani agĩcoka rĩngĩ harĩ Elisha hamwe na gĩkundi kĩa andũ othe, akĩmwĩra atĩrĩ, rĩu nĩ ndamenya atĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ gũkũ thĩ guothe tiga o gũkũ Isiraeli. Ndagũthaitha wĩtĩkĩra kwamũkĩra kĩheo gĩkĩ ndakũrehere. No nake Elisha akĩmũcokeria atĩrĩ, o ta ũrĩa Mwathani atũũraga muoyo, o we ndungatagĩra, nĩ ndehĩta atĩ ndirĩ kĩheo ingĩamũkĩra. Nake Naamani akĩmũringĩrĩria etĩkĩre kuoya, no nake Elisha akĩrega o kũrega. Nake Naamani akiuga atĩrĩ, kũngĩkorwo ndũgwĩtĩkĩra-rĩ, ndagũthaitha ũreke heo mĩrigo ya tĩĩri ya nyũmbũ 2 thiĩ nayo, nĩ ũndũ kuuma rĩu ndikarutĩra Ngai ona ĩrĩkũ igongona o rĩothe, ona kana igongona rĩa njino o tiga Mwathani. Ningĩ ihoya rĩakwa nĩ atĩ Mwathani nĩ arĩnjohagĩra rĩrĩa ndĩrĩtwaranaga na mũthamaki agĩthiĩ gũthathaiya ngai ya andũ a Syria ĩrĩa ĩtagwo Rimoni hekarũ-inĩ yayo. Ndĩna ma atĩ
ona niĩ nĩndainamĩrĩra hamwe nake tũmĩthathaiye, Mwathani nĩarĩnjohagĩra. Nake Elisha akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ na thayũ. Na rĩrĩ, Naamani atanathiĩ gatĩna karaya, Gehazi ndungata ya Elisha agĩkĩyũria kĩrĩa gĩatũma Elisha age kwamũkĩra iheo iria Naamani Mũsiria amũreheire. Agĩkiuga atĩrĩ, o ta ũrĩa Mwathani atũũraga muoyo, nĩngũteng'era ndĩmũkinyĩre nĩgetha ndĩmwĩtie kĩndũ. Tondũ ũcio Gehazi agĩkĩrũmĩrĩra Naamani ateng'erete. Rĩrĩa Naamani onire mũndũ ateng'erete na kũrĩ we, agĩkiuma ngari yake ya mbarathi agĩthiĩ kũmũtũnga akĩmũũria atĩrĩ, kaĩ kũrĩ ũũru woneka? Nake Gehazi agĩcokia atĩrĩ, gũtirĩ na ũndũ mũũru, no gũtũmwo ndatũmwo nĩ mwathi wakwa, anjĩra ngwĩre atĩ andũ erĩ a thiritũ ya anabii nĩ kũmũkora mamũkora kuma bũrũri ũrĩa ũrĩ irĩma wa Efiraimu. Kwoguo ũmahe icunjĩ 3,000 cia betha na nguo 2 iria njega cia magarũrĩra. Nake Naamani akĩmwĩra atĩrĩ, ndagũthaitha wĩtĩkĩre kuoya icunjĩ 6,000 cia betha. Agĩkĩmũringĩrĩria, agĩcioha cioho 2 cia tũkũnia hamwe na nguo 2 iria njega cia magarũrĩra, akĩhe ndungata ciake 2 imũkuĩre. Nacio igĩthiĩ itongoretie Gehazi. Na rĩrĩ, makinya kĩrĩma-inĩ kũrĩa Elisha atũũraga, Gehazi akĩoya ciohe icio 2 agĩcitonyia nyũmba thĩinĩ. Arĩkia gwĩka ũguo, akĩrekereria ndungata icio cia Naamani icoke. Agĩcoka o nyũmba rĩngĩ. Nake Elisha akĩmũũria atĩrĩ, uma kũ Gehazi? Nake Gehazi agĩcokia atĩrĩ, gũtirĩ kũndũ ũgũthiĩte mwathi wakwa. Nake Elisha akĩra Gehazi atĩrĩ, githĩ roho wakwa nduma hamwe nawe rĩrĩa mũndũ ũcio oimire ngari-inĩ yake ya mbarathi ya gũtũnga? Anga rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kwamũkĩra mbeca, nguo, mĩgũnda ya mĩtamaiyũ na ya mĩthabibũ, ng'ondu, ndegwa na ndungata? Tondũ ũcio rĩu mũrimũ ũcio mũũru wa ngothi wa Naamani nĩguo gũcokerera, na ũgũtũũra naguo hamwe na njiarwa ciaku hĩndĩ ciothe. Nake agĩkiuma hau harĩ Elisha, mwĩrĩ wake ũiyũrĩte mũrimũ ũcio mũũru wa ngothi, ũkerũha o ta ira. Athamaki wa kerĩ 6. Kuoneka gwa ithanwa. Na rĩrĩ, gĩkundi kĩa anabii kĩrĩa Elisha arũgamagĩrĩra gĩkĩmwĩra atĩrĩ, handũ haha tũtũũraga nĩ hanini mũno, twagũthaitha twĩtĩkĩrie tũthiĩ Jorodani tũgateme mĩtĩ nĩgetha twake handũ ha gũtũũra. Nake Elisha akĩmacokeria atĩrĩ, ĩkai ũguo. Nake ũmwe wao agĩthaitha Elisha nĩguo atwarane nao, nake agĩĩtĩkĩra, nao makiumagara hamwe, na makinya makĩambĩrĩria gũtema mĩtĩ. Rĩrĩa ũmwe wao atemaga mũtĩ, ithanwa rĩake rĩkĩrũka rĩkĩgwa maaĩ-inĩ thĩinĩ. Nake agĩkaya akiuga atĩrĩ, ũĩ mwathi wakwa Elisha, nĩ kũhoya ngũrĩhoete. Nake Elisha akĩmũũria atĩrĩ, rĩagwa ha? Nake mũndũ ũcio akĩmuonia harĩa rĩagwĩte. Nake Elisha agĩtema kamũtĩ agĩgaikia kũu maaĩ-inĩ, nako gagĩtũma ithanwa rĩrere. Nake Elisha akĩmwĩra atĩrĩ, rĩoe. Nake mũndũ ũcio akĩinamĩrĩra akĩrĩoya. Ita cia Siria kũhootwo. Na rĩrĩ, rĩrĩa mũthamaki wa Siria ahũũranaga na Isiraeli-rĩ, agĩcokania ndundu na atongoria ake, akĩmonia harĩa atanyĩte gwaka kambĩ yake. No rĩrĩ, Elisha agĩtũmanĩra mũthamaki wa Isiraeli akĩmwĩra ndagakuhĩrĩrie handũ hau, tondũ nĩho andũ a Siria mohetie. Nake mũthamaki wa Isiraeli agĩtũmana handũ hau Elisha amwĩrĩte, nĩguo andũ maikare mehũgĩte, na agĩgĩka ũguo mahinda maingĩ. Nake mũthamaki wa Siria akĩrakario mũno nĩ ũndũ ũcio, agĩgĩta atongoria ake akĩmoria atĩrĩ, nĩ ũrĩkũ wanyu wĩ mwena wa mũthamaki wa Isiraeli? Nake ũmwe wao agĩcokia atĩrĩ, hatirĩ ona ũmwe mwathi witũ, no rĩrĩ, nĩ mũnabii Elisha ũrĩa ũtũũraga Isiraeli ũmenyithagia mũthamaki wa Isiraeli hitho ciaku ciothe, ona iria mwaragia mwĩ nyũmba. Nake mũthamaki agĩathana akiuga atĩrĩ, thiĩ mũtuĩrie harĩa arĩ nĩgetha njuge agĩrwo. Nake arĩkia kũmenyithia atĩ Elisha arĩ Dothani, agĩtũma gĩkundi kĩnene kĩa mbũtũ ya ita kĩna mbarathi na ngari cia mbarathi, gĩgĩkinya kũ ũtukũ, gĩgĩthiũrũrũkĩria itũũra rĩu. Rũciinĩ tene rĩrĩa ndungata ya Elisha yokĩrire, yoima nja ĩkĩona itũũra rĩu rĩothe rĩthiũrũrũkĩirio nĩ mbũtũ ya ita nene ya Siria ĩna mbarathi na ngari cia mbarathi. Nayo ĩkĩanĩrĩra ĩkiuga atĩrĩ, ũĩ mwathi wakwa, tũgwĩka atĩa tondũ nĩ twathira? Nake Elisha agĩcokeria ndungata yake atĩrĩ, tiga gwĩtigĩra, nĩgũkorwo twĩna mbũtũ nene gũkĩra yao. Nake agĩcoka akĩhoya atĩrĩ, Mwathani ndagũthaitha ũhingũre maitho ma ndungata ĩno nĩgetha ĩhote kuona. Nake Mwathani akĩmĩhingũra maitho, ĩkĩona kĩrĩma gĩothe kĩiyũire mbarathi na ngari cia mbarathi ciarĩrĩmbũkaga mwaki,
irigicĩirie Elisha. Rĩrĩa mbũtũ ya Asiria yatharĩkĩire, Elisha akĩhoya Mwathani akiuga atĩrĩ, ndagũthaitha Mwathani, tua andũ aya itumumu. Nake Mwathani akĩigua ihoya rĩake, akĩmatua itumumu. Nake Elisha akĩmeera atĩrĩ, nĩ mwahĩtia njĩra ona itũũra, nũmĩrĩrai na nĩngũmuonia mũndũ ũrĩa mũracaria. Nake akĩmatongoria, akĩmatwara Samaria. Rĩrĩa makinyire Samaria, Elisha akĩhoya Mwathani akiuga atĩrĩ, ndagũthaitha Mwathani, hingũra andũ aya maitho nĩguo mahote kuona. Nake Mwathani akĩigua ihoya rĩake, akĩmahingũra maitho, makĩona marĩ Samaria gatagatĩ. Nake mũthamaki wa Isiraeli rĩrĩa onire andũ a Syria, akĩũria Elisha atĩrĩ, mũthuri ũyũ, nĩ ũkwenda njũrage andũ aya? Nĩ ũkwenda ndĩmoorage? Nake Elisha akĩmũcokeria atĩrĩ, aca, ndũkũmoraga, tondũ rĩ, ũngĩũraga andũ arĩa we mwene ũtatahĩte na rũhiũ rwaku ona ũta waku atĩa? Atĩrĩrĩ, mahe gĩa kũrĩa ona gĩa kũnyua, ũcoke ũmarekererie macoke kwĩ mũthamaki wao. Nake mũthamaki wa Isiraeli akĩmarugĩra iruga inene, na marĩkia kũrĩa na kũnyua, akĩmarekereria magĩcoka kwĩ mũthamaki wa Syria. Kuma hĩndĩ ĩyo, andũ a Syria matiacokire gũthooria bũrũri wa Isiraeli. Samaria kũrigicĩrio. Na rĩrĩ, thutha ũcio Beni-Hadadi mũthamaki wa Syria agĩcokanĩria mbũtũ ciake cia ita, agĩthiĩ agĩtharĩkĩra itũũra rĩa Samaria, akĩrĩrigicĩria. Nĩ ũndũ wa ũrĩa itũũra rĩu rĩaikarire rĩrigicĩirio, gũkĩgĩa ng'aragu nene mũno. Mũtwe wa ndigiri wendagio icunjĩ 80 cia betha, nacio ngiramu 200 cia mai ma ndutura ikendio icunjĩ 5 cia betha. Rĩrĩa mũthamaki wa Isiraeli athiagĩra igũrũ wa rũthingo rwa itũũra, mũtumia ũmwe akĩmũkaĩra, akĩmwĩra atĩrĩ, mwathi wakwa mũthamaki, ndeithia. Nake mũthamaki akĩmũcokeria atĩrĩ, angĩkorwo Mwathani ndangĩgũteithia-rĩ, niĩ ingĩgũteithia nakĩ? Ndĩkĩrĩ na ngano kana ndibei? Ningĩ agĩcoka akĩmũũria atĩrĩ, thĩna waku nĩ ũrĩkũ? Nake mũtumia ũcio akĩmũcokeria atĩrĩ, mũtumia ũyũ aranjĩrire tũrĩe mwana wakwa, nĩgetha tũkarĩa wake mũthenya ũcio ũngĩ. Na nĩ ũndũ ũcio tũrakĩruga mwana wakwa tũramũrĩa. Naguo mũthenya ũyũ ũngĩ ndĩramwĩra tũruge mwana wake tũmũrĩe, no aramũhitha. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki aiguire ũrĩa mũtumia ũcio oigire, agĩtembũranga nguo ciake nĩ ũndũ wa kĩeha. Rĩrĩa athiaga o hau rũthingo-inĩ igũrũ, andũ arĩa marĩ hakuhĩ na rũthingo makĩona ehumbĩte ikũnia thĩinĩ wa nguo ciake. Nake mũthamaki akĩanĩrĩra, akiuga atĩrĩ, Ngai anjũrage, angĩkorwo nĩ gũgũtuka Elisha mũrũ wa Shafatu gatoragĩtwo. Agĩgĩtũma mũrekio akagĩre Elisha. Na hĩndĩ o ĩyo Elisha nĩ gũikara aikarĩte gwake mũciĩ mena athuri. Nake mũrekio ũcio atanakinya, Elisha akĩra athuri acio atĩrĩ, athuri aya, nĩngwenda mũmenye atĩ mũũragani ũrĩa nĩ atũmĩte mũndũ njũke njũragwo. Rĩu-rĩ, mũndũ ũcio oka, hingai mũrango nĩguo ndigatonye. Kĩmenyei atĩ ona mũthamaki arĩkorwo thutha wake. Na rĩrĩ, o akĩaragia-rĩ, mũthamaki agĩtonya, kiuga atĩrĩ, mathĩna maya mothe nĩ Mwathani ũtũrehithĩirie, ngũgĩikara ndĩmwetereire atũteithie nĩkĩ? Mathĩna maya mothe nĩ Mwathani ũtũrehithĩirie, ngũgĩikara ndĩmwetereire atũteithie nĩkĩ? Mũthamaki wa kerĩ 7. Nake Elisha agĩcokia atĩrĩ, ta thikĩrĩria ũrĩa Mwathani aroiga, rũciũ mathaa ta maya mũkendagĩrio kiro 3 cia mũtu ũrĩa mũhinyu, kana kiro 6 cia mbarĩ, gĩcunjĩ kĩmwe kĩa betha, o kũu kĩhingo-inĩ gĩa Samaria. Nayo ndungata ĩyo yatungataga mũthamaki ĩkĩra Elisha atĩrĩ, ona Mwathani angiuria mbura, ũndũ ta ũcio ndũngĩkĩka. Nake Elisha akĩmũcokeria atĩrĩ, ũndũ ũcio nĩ ũgekĩka maitho maku makĩonagĩra, no irio icio ndũgacicama ona hanini. Mbũtũ cia ita cia Syria kumagara. Na rĩrĩ, hau kĩhingo-inĩ gĩa itũũra nĩ harĩ na andũ 4 marwarĩte mũrimũ mũũru wa ngothi, nao makĩũrania atĩrĩ, tũgũikara haha nginya tũgakua nĩkĩ? Tũngiuga tũthiĩ itũũra-inĩ, ng'aragu nĩ ĩgũtũũraga, tondũ nĩkuo ĩneneheire. Ningĩ twaikara haha nĩ tũgũkuĩra oho. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũthiĩ kambĩ-inĩ ya andũ a Syria, menda gũtũũraga matũũrage, na menda gũtũhonokia matũhonokie. Na rĩrĩ, gũgĩthiĩ kũgĩa na mairia, magĩũkĩra magĩthiĩ kambĩ-inĩ ya andũ a Syria. Makinya kuo matiakorire mũndũ ona ũmwe. Mwathani nĩatũmĩte andũ a Syria maigue mũrurumo ta wa mbũtũ nene ya ita ĩna mbarathi na ngari ciacio cia mbarathi. Nao magĩciria atĩ mũthamaki wa Isiraeli nĩakomborete athamaki a Ahiti na a Misiri, o hamwe na mbũtũ ciao cia ita, moke mamatharĩkĩre. Tondũ ũcio hwaĩ-inĩ ũcio andũ a Syria nĩ morĩte nĩguo mahonokie mĩoyo yao na magatiga hema ciao
mbarathi ciao, ndigiri ciao, ona magatiga kambĩ oro ũguo. Na rĩrĩ, rĩrĩa andũ acio ana marwarĩte mũrimũ mũru wa ngothi makinyire harĩa kambĩ yambĩrĩirie, magĩgĩtonya hema-inĩ, makĩrĩa na makĩnyua kĩrĩa makorire kuo, magĩcoka magĩkua betha na thahabu na nguo magĩthiĩ magĩcihitha. Nao magĩcoka rĩngĩ magĩtonya hema-inĩ ĩngĩ, magĩkua indo ingĩ magĩthiĩ magĩcihitha. Magĩcoka makĩĩra nao ene atĩrĩ, ũndũ ta ũyũ tũreka ti mwega, ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kũheana ũhoro ũrĩa mwega na tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkira. Tũngĩeterera nginya gũkĩe no mũhaka tũkaherithio. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũthiĩ tũkere andũ a nyũmba ya mũthamaki ũhoro ũyũ. Tondũ ũcio makiuma kũu kambĩ-inĩ ya andũ a Syria magĩcoka Samaria. Makinya kuo makĩra aikari a ihingo atĩrĩ, tũthire kambĩ-inĩ ya andũ a Syria na tũtirĩ mũndũ tũiguire kana tuonire, tiga o mbarathi na ndigiri ciohetwo na hema o ta ũrĩa citigirwo. Nao aikari a ihingo makĩanĩrĩra ũhoro ũcio. Ningĩ magĩcoka makĩmenyithia andũ a nyũmba ya mũthamaki. Nake mũthamaki akĩramũka kũrĩ o ũtukũ akĩra njama ciake atĩrĩ, nĩngũmwĩra mĩbango yothe ĩrĩa andũ a Syria marabanga igũrũ ritũ. Nĩ mamenyete ũhoro wa ng'aragu ĩrĩa ĩrĩ gũkũ, na ũndũ ũcio nĩ ũtũmĩte mathame hema-inĩ ciao magathiĩ kwĩhitha gĩthaka-inĩ. Magagĩciria atĩ ithuĩ no tũriuma gũkũ itũũra tũthiĩ tũgacarie irio. Na hĩndĩ ĩyo matũrigicĩirie matũtunye itũũra. Mũndũ ũmwe wa njama ciake akiuga atĩrĩ, twagũthaitha ũrekie andũ na mbarathi 5 cia iria itigarĩte gũkũ itũũra-inĩ mathiĩ magatuĩrie ũhoro, nĩ gũkorwo na aya megũtigwo gũkũ, megũkuo gĩkuũ o ta kĩrĩa arĩa angĩ makuĩte. Nake mũthamaki agĩthura andũ amwe akĩmatũma na ngari 2 cia mbarathi marũmĩrĩre ita cia Syria magatuĩrie ũhoro ũcio wega. Nao makĩmathingatia o nginya rũĩ-inĩ rwa Jorodani. Na rĩrĩ, kũu njĩra-inĩ guothe kwaiyũrĩte nguo na indo iria andũ a Syria mateaga makĩũra. Nao arekia acio magĩcoka makĩhe mũthamaki ũhoro ũcio. Nao andũ a Samaria makĩambũrũrũka magĩthiĩ magĩtaha indo kuuma kambĩ-inĩ ya andũ a Syria. Na rĩrĩ, kiro 3 cia mũtu ũrĩa mũhinyu na kiro 6 cia mbarĩ ikĩambĩrĩria kwendio gĩcunjĩ kĩmwe kĩa betha o ta ũrĩa Mwathani oigĩte. Nake mũthamaki nĩ atuĩte atĩ ndungata ĩrĩa yamũtungataga ĩrangĩre kĩhingo. Nao makĩmĩrangĩrĩria hau kĩhingo-inĩ ĩgĩgĩkuĩra oho o ta ũrĩa Elisha oigĩte hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki athiĩte kũmuona. Ningĩ ũhoro ũkĩhinga ũrĩa Elisha erĩte mũthamaki atĩrĩ, rũciũ mathaa o ta maya kiro 3 cia mũtu ũrĩa mũhinyu ikendagio gĩcunjĩ kĩmwe kĩa betha, kiro 6 cia mbarĩ ikendagio thogora o ũcio o kũu kĩhingo-inĩ gĩa itũũra rĩa Samaria. Ningĩ mũrekia wa mũthamaki ndacamire irio icio nĩ ũndũ nĩ akararĩtie Elisha koiga atĩ ona Mwathani angĩkoiria mbura ũndũ ta ũcio ndũngĩkĩka. No Elisha nĩ amwĩrĩte atĩ ũndũ ũcio ũgekĩka ũkĩonagĩra na maitho maku, no ndũgacama irio icio ona hanini. Ũguo nĩguo mũndũ ũcio akuire thutha wa kũrangĩrĩrio hau kĩhingo-inĩ gĩa itũũra. Athamaki wa kerĩ 8, mũtumia wa Shunemu kũhũndũka kuma Filistia. Na rĩrĩ, Elisha nĩ erĩte mũtumia ũrĩa ariũkĩtie mũrũwe atĩ athame we mwene na andũ a mũciĩ wake mathiĩ magatũũre bũrũri ũngĩ, tondũ Mwathani nĩ eharĩirie kũrehe ng'aragu bũrũri ũcio na yarĩ ya gũikara mĩaka 7. Nake mũtumia ũcio arĩkia gwĩtĩkĩra ũguo Elisha amũtaarĩte, agĩũkĩra na andũ a mũciĩ wake wothe magĩthiĩ magĩtũũra bũrũri wa Afilisti mĩaka 7. Nayo mĩaka 7 yathira, mũtumia ũcio akĩhũndũka kuma bũrũri wa Afilisti agĩgĩthiĩ kwĩ mũthamaki wa Isiraeli kũmũthaitha acokerio nyũmba yake ona gĩthaka gĩake. Mũthamaki hĩndĩ ĩyo nĩ kwaria aragia na Gehazi ndungata ya Elisha akĩenda kũmenya ũhoro wa ciama iria Elisha aringĩte. Na rĩrĩ, rĩrĩa Gehazi ataaragĩria mũthamaki ũrĩa Elisha ariũkirie mũndũ, mũtumia ũcio ariũkĩirio mwana agĩkaĩra mũthamaki acokerie nyũmba yake na gĩthaka gĩake. Nake Gehazi akiuga atĩrĩ, mwathi wakwa mũthamaki, mũtumia ũcio nĩwe ũyũ, ningĩ ũyũ nĩwe mũrũwe ũrĩa Elisha ariũkirie. Nake mũtumia agĩkĩra ũhoro ũcio hinya mũthamaki arĩkia kũmũũria ciũria. Tondũ ũcio mũthamaki agĩthura mũnjama ũmwe akĩmwatha one atĩ mũtumia ũcio nĩ acokerio indo ciake ciothe o gwata umithio wa maciaro ma mĩgũnda yake ma mĩaka ĩyo 7 akoretwo athamĩte. Elisha na Ben-Hadadi mũthamaki wa Syria. Na rĩrĩ, Elisha agĩgĩthiĩ Damaski
O ihinda rĩrĩa Beni-Hadadi mũthamaki wa Syria arĩ mũrwaru. Nake mũthamaki arĩkia kũmenyithio atĩ Elisha nĩarĩkĩtie gũkinya kũu, agĩĩta Hazaeli mũnjama wake akĩmwĩra atĩrĩ, oya kĩheo ũtwarĩre mũnabii ũmũthaithe andurĩrie ũhoro he Mwathani, akwĩre kana nĩngũhona kana ndikũhona. Nake Hazaeli agĩthiĩ kwĩ Elisha ena ngamĩra 40 ikuĩte mĩthemba yothe ya indo iria njega cia bũrũri wa Damaski. Rĩrĩa Hazaeli akinyire he mũnabii Elisha, akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ ndungata yaku Beni-Hadadi mũthamaki wa Syria wandũma njũke ngũũrie kana nĩekũhona ndwari yake kana ndekũhona. Nake Elisha akĩmũcokeria atĩrĩ, thiĩ ũmwĩre atĩ nĩekũhona, no rĩrĩ Mwathani nĩanguũrĩirie akanyoni atĩ no egũkua. Nake Elisha agĩgĩikara amũkũũrĩire maitho agĩgĩarĩte o nginya Hazaeli agĩconoka. O rĩmwe Elisha akĩambĩrĩria kũrĩra. Nake Hazaeli akĩmũũria atĩrĩ, ũrarĩrio nĩkĩ mwathi wakwa? Nake Elisha akĩmũcokeria atĩrĩ, nĩ kũmenya ndĩramenya maũndũ marĩa moru ũgeka andũ a Isiraeli, nĩ ũndũ rĩ nĩũgacina nyũmba ciakuo cia hinya cia kwĩhitha na mwaki, ũrage anake ao na rũhiũ rwa njora, ũtinangie ciana ciao iria nyinyi tũcunjĩ. Nĩ ũgatarũra nda cia andũ-a-nja arĩa aritũ. Nake Hazaeli akĩũria Elisha atĩrĩ, kũngĩhoteka atĩa mwathi wakwa, atĩ kamũndũ ta niĩ gatarĩ kĩene kahota gwĩka maũndũ ta macio? Elisha akĩmũcokeria atĩrĩ, Mwathani nĩanguũrĩirie atĩ nĩũgatuĩka mũthamaki wa Syria. Hĩndĩ ĩyo Hazaeli agĩtiga Elisha agĩcoka kwĩ Beni-Hadadi mwathi wake. Nake Beni-Hadadi akĩmũũria atĩrĩ, Elisha oiga atĩa? Nake Hazaeli akĩmũcokeria atĩrĩ, oiga atĩ hatirĩ nganja nĩũkũhona. No rĩrĩ mũthenya ũyũ ũngĩ Hazaeli akĩoya mũrengeti akĩũrinda maaĩ-inĩ, agĩcoka akĩohania ũthiũ wa mũthamaki naguo o nginya agĩkua. Nake Hazaeli agĩtuĩka mũthamaki wa Syria ithenya rĩake. Jehoramu mũthamaki wa Juda. Na rĩrĩ mwaka-inĩ wa 5 wa ũthamaki wa Joramu mũrũ wa Ahabu kũu Isiraeli-rĩ, Jehoramu mũrũ wa Jehoshafatu agĩtuĩka mũthamaki wa Juda. Ambirie gũthamaka arĩ wa mĩaka 32 na agĩthamaka mĩaka 8 kũu Jerusalemu. Nake akĩrũmĩrĩra mĩtugo mĩũru ya ũthamaki wa Isiraeli, o ta ũrĩa mũciĩ wa Ahabu wekĩte, nĩ ũndũ ahikĩtie mwarĩ wa Ahabu, agĩĩka maũndũ maingĩ moru marĩa matakenagia Mwathani. No rĩrĩ Mwathani ndangĩetĩkĩrire kũnina Juda nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩao na Daudi ndungata yake, nĩ ũndũ nĩamwĩrĩire atĩ njiarwa ciake igũtũũra ithamakaga tene na tene. Na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Jehoramu athamakaga nĩrĩo Aedomu maremeire athamaki a Juda makĩgĩa na ũthamaki wao. Hĩndĩ o ĩyo Jehoramu ena ngari ciake ciothe cia mbarathi makĩringa magĩthiĩ Zairu, nao Aedomu makĩmũthiũrũrũkĩria. Na rĩrĩ mahinda ma ũtukũ we na atongoria a ngari ciake cia mbarathi makĩhota gwĩthara makĩũra, nacio thigari ciake ikĩhurunjũka igĩcoka mĩciĩ-inĩ. Ũguo nĩguo Aedomu matire gwathagwo nĩ athamaki a Juda o nginyagia ũmũthĩ. Ningĩ o matukũ-inĩ macio andũ a Libina nao makĩyamũra magĩtiga gwathagwo nĩ Juda. Na rĩrĩ ciĩko iria ingĩ Jehoramu ekire ciandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa historia ya athamaki a Juda. Nake Jehoramu agĩkua agĩthikwo mbĩrĩra-inĩ cia athamaki kũu itũũra-inĩ rĩa Daudi. Nake Ahazia mũrũwe agĩthamaka ithenya rĩake. Ahazia mũthamaki wa Juda. Na rĩrĩ mwaka wa 12 wa ũthamaki wa Joramu mũrũ wa Ahabu kũu Isiraeli-rĩ, Ahazia mũrũ wa Jehoramu agĩtuĩka mũthamaki wa Juda. Nake ambĩrĩirie gũthamaka arĩ na mĩaka 22 na agĩthamaka mwaka ũmwe kũu Jerusalemu. Nyina etagwo Athalia mwarĩ wa Ahabu na mũcũkũrũ wa Umuri mũthamaki wa Isiraeli. O nake akĩrũmĩrĩra mĩtugo ya mũciĩ wa Ahabu, agĩgĩka maũndũ maingĩ moru marĩa matakenagia Mwathani tondũ ahikanĩtie kuo. Nake Ahazia akĩnyitanĩra na mũthamaki Joramu wa Isiraeli magĩthiĩ kũhũrana na Hazaeli mũthamaki wa Syria, nao makĩrũĩra mbara Ramothu bũrũri-inĩ wa Gileadi. Nake Joramu agĩtihio nĩ thigari cia Syria. Joramu agĩkĩhũndũka agĩcoka Jazireeli nĩguo akahonerie ironda ciake kuo. Nake Ahazia mũthamaki wa Juda agĩikũrũka kuo kũmũrora. Athamaki wa kerĩ 9 Jehu gũitĩrio maguta atuĩke mũthamaki wa Isiraeli. Na rĩrĩ mũnabii Elisha agĩĩta ũmwe wa anabii arĩa marĩ ethĩ akĩmwĩra atĩrĩ, oya mũcuba ũyũ wa maguta ma mĩtamaiyũ ũthiĩ Ramothu bũrũri wa Gileadi.
wakinya kuo carie Jehu mũrũ wa Jehoshafatu na mũcũkũrũ wa Nimushi, wamuona ũmweherie handũ harĩ arata ake, ũmũtware kanyũmba kehithĩte, ũcoke oye cuba ũcio wa maguta ma mĩtamaiyũ, ũmũitĩrĩrie mũtwe na ũmwĩre atĩrĩ, Mwathani aroiga ũũ, nĩndagũitĩrĩria maguta ũtuĩke mũthamaki wa Isiraeli, ũgĩcoke ume kuo na ihenya o ũrĩa kwahoteka. Koguo mũnabii ũcio mwĩthĩ agĩgĩthiĩ Ramothu kũrĩa akorire atongoria mbũtũ cia ita marĩ na kĩama, nake akiuga atĩrĩ, njĩtĩkĩria mwathi wakwa, ndĩna ndũmĩrĩri yaku. Nake Jehu akĩmũũria atĩrĩ, nĩ ũrĩkũ witũ ũrarĩria? Nake mũnabii ũcio akĩmũcokeria atĩrĩ, nĩwe mwathi wakwa ndĩrarĩria. Nake Jehu agĩũkĩra agĩtonya nyũmba, nake mwanake ũcio akĩmũitĩrĩria maguta akĩmwĩraga atĩrĩ, Mwathani Ngai wa Isiraeli aroiga ũũ, nĩndagũitĩrĩria maguta ũtuĩke mũthamaki wa andũ akwa a Isiraeli, nawe nĩũkanina mũciĩ wa mwathi waku Ahabu, nĩgetha aherithie Jezebeli nĩ ũndũ wa thakame ĩrĩa aitithirie ya anabii ndungata ciakwa, ona thakame ya ndungata iria ingĩ ciothe ciakwa. Mũciĩ wothe wa Ahabu ngũũnina biũ. Nĩngũnina mũndũ mũrũme wothe, mwĩthĩ na mũkũrũ, ngombo na ũtarĩ ngombo kũu Isiraeli. Mũciĩ wa Ahabu ngũwĩka o ta ũrĩa ndekire mũciĩ wa Jeroboamu mũrũ wa Nebati, na o ta ũrĩa ndekire mũciĩ wa Baasha mũrũ wa Ahija. Jezebeli ndakona mũndũ wa kũmũthika, akarĩo nĩ ngui gĩthaka-inĩ gĩa Jezireeli. Nake mwanake ũcio arĩkia kuuga ũguo, akĩhingũra mũrango agĩĩthara. Nake Jehu agĩcoka harĩ atongoria arĩa angĩ, makĩmũũria atĩrĩ, wathiĩ atĩa mũndũ witũ? Maũndũ mothe nĩ mega? Nĩkĩ mũgũrũki ũcio ekwendaga nawe? Nake Jehu akĩmacokeria atĩrĩ, nĩmũũĩ ũrĩa andũ a mũthemba ta ũcio maaragia? Nao makĩmwĩra atĩrĩ, aca tũtiũĩ, twĩre ũraiga, tiga gũtwĩhithĩra. Nake akĩmeera atĩrĩ, mwanake ũcio anjĩra atĩrĩ, Mwathani oiga ũũ, ndagũitĩrĩria maguta ũtuĩke mũthamaki wa Isiraeli. O rĩmwe atongoria acio makĩruta o mũndũ nguo yake, magĩciara o hau magũrũ-inĩ ma Jehu nĩguo acikinye, makĩhuha tũrumbeta, makĩanĩrĩra atĩrĩ, Jehu nĩwe mũthamaki. Joramu mũthamaki wa Isiraeli kũũragwo. Na rĩrĩ, Jehu agĩtũma ndundu ya gũũkĩrĩra mũthamaki Joramu, ũrĩa wathiĩte gũikara Jezireeli, nĩgetha one kana nĩekũhona nguraro iria atihangĩtio Ramothu makĩrũa na Hazaeli mũthamaki wa Syria. Koguo akĩĩra atongoria arĩa angĩ ake atĩrĩ, angĩkorwo mũrĩ mwena wakwa, menyererai hatikanoime mũndũ gũkũ Ramothu akamenyithia andũ a Jezireeli ũhoro ũyũ. Nake Jehu akĩhaica ngaari yake ya mbarathi agĩthiĩ Jezireeli, nĩ ũndũ nĩkuo Joramu akomete mũrwaru. Hĩndĩ ĩyo Ahazia mũthamaki wa Juda nĩaikũrũkĩte kuo kũmũrora. Rĩrĩa Jehu na andũ ake mokaga, mũndũ warĩ mũnara-inĩ wa kũrangĩra kũu Jezireeli akĩmona, akiuga atĩrĩ, ndĩkuona gĩkundi kĩa andũ. Nake Joramu akĩmwĩra atĩrĩ, oya mũndũ ũmwe wa arĩa mathiaga mahaicĩte mbarathi, ũmũtũme akamatũnge, kamoria atĩrĩ, moka na thayũ? Nake mũndũ ũcio wareketio agĩthiĩ ahaicĩte mbarathi nĩguo agacemania na Jehu. Agĩkĩũria Jehu atĩrĩ, mũthamaki akũũria kana muoka na thayũ? Nake Jehu agĩcokeria mũndũ ũcio atĩrĩ, ũcio ti thĩna waku, we coka thutha wakwa. Nake mũndũ ũrĩa warĩ mũnara-inĩ wa kũrangĩra agĩcokia ũhoro, akiuga atĩrĩ, mũrekio nĩ akinya harĩ gĩkundi kĩa andũ, no ndaroneka agĩcoka. Ningĩ gũgĩtũmwo mũrekio ũngĩ ahaicĩte mbarathi, nake akinya harĩ Jehu akĩmũũria atĩrĩ, mũthamaki akũũria kana muoka na thayũ? Nake Jehu agĩcokeria mũndũ ũcio atĩrĩ, ũcio ti thĩna waku, we coka thutha wakwa. Nake mũndũ ũrĩa warĩ mũnara-inĩ wa kũrangĩra o rĩngĩ agĩcokia ũhoro akiuga atĩrĩ, mũrekio nĩ akinya he gĩkundi kĩa andũ, no ndaroneka agĩcoka. Ningĩ mũtwarĩre wa ngaari ya mbarathi nĩ ta wa Jehu, nĩ ũndũ atwaraga ngaari ya mbarathi ta mũgũrũki. Nake Joramu akiuga atĩrĩ, harĩriai ngaari cia mbarathi. Nao marĩkia gũciharĩria, Joramu mũthamaki wa Isiraeli na Ahazia mũthamaki wa Juda magĩthiĩ mahaicĩte o mũndũ ngaari yake nĩguo magatũnge Jehu. Nao magĩcemania nake mũgũnda-inĩ wa Nabothu ũrĩa Mũjezireeli. Hĩndĩ ĩyo Joramu akĩũria Jehu atĩrĩ, woka na thayũ? Nake Jehu akĩmũcokeria atĩrĩ, kũngĩkorwo kwĩna thayũ ũrĩkũ, o rĩrĩa ũgo na ũmaraya ũrĩa maitũguo Jezebeli ambĩrĩirie na wĩingĩ no ũrathiĩ na mbere. Nake Joramu akĩgarũra ngaari yake ya mbarathi akĩũra, akiuga atĩrĩ, anĩrĩire, Ahazia, tũrĩ akunyanĩre. Nake Jehu akĩgeta ũta wake na hinya wake wothe, agĩikia mũguĩ ũkĩmũratha mũgongo o nginya mũguĩ ũgĩtheca ngoro yake, nake akĩgũa kũu ngaari-inĩ yake ya mbarathi agĩkua. Hĩndĩ o ĩyo Jehu akĩĩra Bidikari
ũrĩa warĩ mũteithĩrĩria wake atĩrĩ, oya kĩimba gĩake ũgĩikie mũgũnda-inĩ ũrĩa warĩ wa Nabothu. Ta ririkana ciugo nditũ iria Mwathani aririe imũkoniĩ rĩrĩa ithuerĩ twathiaga na mbarathi citũ tũrũmĩrĩire ithe Ahabu. Oigire atĩrĩ, ira nĩndĩronire Nabothu na ariũ ake moragwo, na niĩ ndoiga atĩ ngakũherithĩria o gũkũ mũgũnda-inĩ ũyũ. Kwoguo Jehu agĩatha mũteithĩrĩria wake akĩmwĩra atĩrĩ, oya kĩimba gĩkĩ kĩa Joramu ũgĩikie mũgũnda-inĩ ũrĩa warĩ wa Nabothu, nĩgetha uge wa Mwathani ũhinge. Ahazia mũthamaki wa Juda kũũragwo. Rĩrĩa Ahazia onire ũrĩa gwekĩka, akĩũra haicĩte ngari yake ya mbarathi arorete itũũra rĩa Bethi Hagani. Nake Jehu akĩmũrũmĩrĩra akiuga atĩrĩ, onake mũũragei. Nao andũ a Jehu makĩmũguraria rĩrĩa atwarithagia ngari yake ya mbarathi arorete mwambato-inĩ wa Guri hakuhĩ na itũũra rĩa Ibiriemu. Nake akĩhũmĩrĩria o nginya agĩkinya itũũra-inĩ rĩa Megido kũrĩa akuĩrĩire. Nacio njama ciake igĩkuua kĩimba gĩake na ngari ya mbarathi igĩthiĩ nakĩo nginya Jerusalemu, igĩgĩthika mbĩrĩra-inĩ cia thamaki kũu itũũra-inĩ rĩa Daudi. Na rĩrĩ, Ahazia aambĩrĩirie gũthamaka Juda mwaka-inĩ wa 11 wa hĩndĩ ĩrĩa Joramu mũrũ wa Ahabu athamakaga Isiraeli. Queen Jezebeli kũũragwo. Na rĩrĩ, rĩrĩa Jehu akinyire Jezireeli, Jezebeli nĩamenyire ũndũ ũcio. Jezebeli akĩhaka rangi maitho na agĩthondeka njuĩrĩ yake wega, agĩcũthĩrĩria njĩra-inĩ arĩ ndirica-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa Jehu atonyaga kĩhingo-inĩ, Jezebeli akĩmũgirĩrĩria akĩmũũria atĩrĩ, woka na thayũ Zimuri, o we ũroragire mwathi waku? Nake Jehu agĩtiira maitho na igũrũ akĩanĩrĩra akĩũria atĩrĩ, no ũrĩ mwena wakwa? Nao andũ erĩ kana atatũ ahakũre arĩa mehokeirwo maũndũ ma nyũmba ya mũthamaki makĩmũcũthĩrĩria na ndirica. Jehu akĩmeera atĩrĩ, mũikiei thĩ. Nao makĩmũikia thĩ, nayo thakame yake ĩkĩminjũkĩra rũthingo ona mbarathi. Nake Jehu akĩmũrangĩrĩria hau thĩ na mbarathi na ngari ya mbarathi. Nake Jehu agĩtoonya nyũmba ĩyo ya mũthamaki, na arĩkia kũrĩa ona kũnyua akiuga atĩrĩ, thiĩ muoe kĩimba kĩa mũndũ mũka ũcio mũrume mũgĩthike, nĩ ũndũ nĩ kĩa mwarĩ wa mũthamaki. No rĩrĩ, andũ arĩa maathire kũmũthika matiakorire mwĩrĩ wothe o tiga mũtwe na mahĩndĩ ma magũrũ na moko. Rĩrĩa maacokire makĩmenyithia Jehu ũhoro ũcio, akĩmeera atĩrĩ, ũguo nĩguo Mwathani oigire gũgatuĩka rĩrĩa aaririe na kanua ka ndungata yake Elija, rĩrĩa oigire, kĩimba kĩa Jezebeli gĩkaarĩĩo nĩ ngui o hau mũgũnda-inĩ wa Jezireeli. Ningĩ matigari ma mwĩrĩ wake makanyagio kũu mũgũnda-inĩ bũrũri-inĩ ũcio wa Jezireeli o ta gĩcoro, na hatirĩ mũndũ o na ũmwe ũkahota kũmakũũrana. Athamaki wa kerĩ 10, njiarwa cia Ahabu kũũragwo. Na rĩrĩ, Ahabu arĩ na njiarwa 70 iria ciatũũraga itũũra-inĩ rĩa Samaria. Nake Jehu akĩandĩka marũa matwarĩrwo aathani a itũũra, andũ a bata ona areri a njiarwa cia Ahabu. Marũa macio maandĩkĩtwo ta ũũ: kuona atĩ mwĩna njiarwa cia mwathi wanyu, ngari cia mbarathi, indo cia mbaara, ona matũũra mairigĩre na thingo cia hinya-rĩ, mwathoma marũa maya, thurai ũmwe wa ariũ a mwathi wanyu ũrĩa mwagĩrĩru mũno, mũmũtue mũthamaki, mũcoke mũmũrũĩrĩre. Nao aathani acio makĩmaka mũno, makĩũria atĩrĩ, angĩkorwo mũthamaki Joramu na mũthamaki Ahazia matiamwĩtiririe-rĩ, no ithuĩ tũngĩhota kũmwĩtiria? Na rĩrĩ, mũnene wa nyũmba ya mũthamaki, mũtongoria wa itũũra, me hamwe na andũ a bata ona areri a njiarwa cia mũthamaki, makĩrekeria Jehu ndũmĩrĩri ĩno: ithuĩ twĩ ndungata ciaku na nĩ twĩharĩirie gwĩka o ũrĩa wothe ũgũtwĩra. No rĩrĩ, tũtigũtua mũndũ o na ũmwe mũthamaki. Wee-rĩ, ĩka o ta ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire. Nake Jehu akĩmaandĩkĩra marũa mangĩ, akĩmeera atĩrĩ, akorwo mũrĩ mwena wakwa na nĩ mũrĩnjathĩkagĩra-rĩ, nĩngwenda mũkandehere ciongo cia njiarwa cia mwathi wanyu gũkũ Jezireeli rũciũ mathaa ta maya. Na rĩrĩ, njiarwa icio 70 cia mũthamaki ciatũire ireragwo nĩ andũ a bata kũu Samaria. Na rĩrĩa marũa macio maakinyire andũ acio a bata kũu Samaria, makĩnyiita njiarwa icio ciothe cia Ahabu 70 magĩciũraga. Magĩcoka magĩikia ciongo ciacio ciondo-inĩ magĩcitwarĩra Jehu o kũu Jezireeli. Na rĩrĩ, mũndũ wareketio agĩthiĩ harĩ mũthamaki Jehu akĩmwĩra atĩrĩ, ciongo cia njiarwa cia mũthamaki Ahabu nĩ ciarehwo. Nake mũthamaki agĩathana akiuga atĩrĩ, cigai irundo 2,
o hau kĩhingo-inĩ gĩa itũũra nginya rũcinĩ. Rũcinĩ mũthamaki akiuma agĩthiĩ kĩhingo-inĩ kĩu akĩra andũ othe atĩrĩ, inyuothe hatirĩ mũndũ wĩhĩtie, nĩ ũndũ nĩ niĩ ndabangire mũbango wa kũũraga mwathi wakwa na ngĩmũũraga. No rĩrĩ, aya othe moragĩtwo nũ? Ũndũ ũyũ ũronania atĩ ũhoro wothe ũrĩa waririo nĩ mwathani ũkoniĩ njiarwa cia Ahabu no mũhaka ũhinge. Nĩ ũndũ rĩ, mwathani nĩahingĩtie ũrĩa eranĩire na kanua ka ndungata yake Elija. Tondũ ũcio Jehu agĩkĩũraga andũ othe a Ahabu arĩa matigarĩte kũu Jezireeli. Ningĩ akĩũraga njama cia Ahabu ciothe, arata arĩa matonyanĩte nake mũno, ona athĩnjĩri Ngai. Ndarĩ mũndũ ona ũmwe wa njiarwa cia Ahabu atigire muoyo. Andũ a nyũmba ya mũthamaki wa Ahazia kũũragwo. Nake Jehu akiuma Jezireeli agĩthiĩ Samaria. Na rĩrĩ, arĩ njĩra-inĩ agĩkinya handũ hetagwo kambĩ ya arĩithi. Agĩcemania na andũ a nyũmba ya mũthamaki Ahazia wa Juda, akĩmoria atĩrĩ, inyuĩ mũrĩ a? Nao makĩmũcokeria atĩrĩ, tũrĩ a nyũmba ya Ahazia, tũrorete Jezireeli gũcerera ciana cia Queen Jezebeli ona andũ acio angĩ a mũciĩ wa mũthamaki. Nake Jehu agĩathana atĩrĩ, manyitei mĩgwate marĩ o muoyo. Nao makĩmanyita makĩmoragĩra irima-inĩ rĩarĩ hakuhĩ na hau, na othe marĩ andũ 42, na hatirĩ ona ũmwe atigirie muoyo. Matigari ma andũ a nyũmba ya Ahabu othe kũũragwo. Nake Jehu agĩkiuma hau, na rĩrĩa athiaga agĩcemania na Jonadabu mũrũ wa Rekabu okĩte kũmũtũnga. Jehu akĩmũgeithia akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ nawe twĩciragia ũndũ ũmwe, we rĩ, nĩ ũkũndeithĩrĩria? Nake Jonadabu akĩmũcokeria atĩrĩ, ĩĩ nĩ ngwĩka ũguo. Nake Jehu akĩmwĩra atĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũgwĩka ũguo rĩ, kĩnengererie guoko gwaku. Akĩmũnengereria guoko gwake. Nake Jehu akĩmũhaicia ngari-inĩ yake ya mbarathi. Nake Jehu akĩmwĩra atĩrĩ, nĩtũthiĩ ũkeyonera ũrĩa ndĩrutĩire mwathani. Nao magĩthiĩ hamwe marorete Samaria. Rĩrĩa makinyire kuo, Jehu akĩũraga andũ othe a nyũmba ya Ahabu arĩa matigarĩte kuo, na ndatigirie mũndũ ona ũmwe. Ũguo nĩguo mwathani erĩte Elija atĩ nĩ gũgatuĩka. Ahoi a Baali kũũragwo. Ningĩ Jehu agĩta andũ othe akĩmera atĩrĩ, mũthamaki Ahabu atugatire Baali o hanini, no niĩ ngũmĩtungatĩra makĩria. Njĩtĩrai anabii othe a Baali, ona arĩa othe mamĩhoyaga, ona amĩthĩnjĩri othe, hatirĩ mũndũ ona ũmwe mwĩtĩkĩrie kwaga gũũka. Nĩ gũkorwo nĩ ngũrutĩra Baali igongona inene mũno, na ũrĩa ũtegũũka ho no kũũragwo ekũũragwo. Na rĩrĩ, ĩno yarĩ njĩra ya kũhenereria ahoi a Baali, tondũ Jehu nĩeharĩirie kũmoraga othe. Nake Jehu agĩathana akiuga atĩrĩ, anĩrĩrai mũthenya wa kĩũngano gĩa gũthathaiya Baali. Nao andũ makĩanĩrĩra ũguo. Jehu agĩtũmana bũrũri wothe wa Isiraeli, na othe arĩa mahoyaga Baali magĩũka kuo, na hatirĩ ona ũmwe watĩrire. Moka magĩtonya hekarũ-inĩ ya Baali, makĩiyũra kuo ki. Nake akĩra mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wamenyagĩrĩra nguo iria nyamũre acirutĩre andũ othe arĩa mahoyaga Baali. Nĩ ũndũ ũcio akĩmarutĩra nguo icio. Thutha wa ũguo, Jehu mena Jonadabu wa Rekabu magĩtonya kũu hekarũ-inĩ ya Baali. Nake akĩra andũ atĩrĩ, menyererai mũno gũkũ thĩinĩ gũtigakorwo na ahoi a mwathani, o tiga ahoi a Baali oiki. Nake Jehu na Jonadabu magĩtonya hekarũ-inĩ nĩguo makarutĩre Baali magongona, ona magongona ma njino. Na rĩrĩ, Jehu nĩakoretwo aigĩte andũ 80 na kũu nja ya hekarũ ĩyo, akamera atĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũkũrekereria ũmwe wa andũ arĩa ngũmũtũma mũkorage, ũcio nĩwe ũkũũragwo handũ ha ũcio ekũrekereria. Na rĩrĩ, Jehu arĩkia kũruta magongona, akĩra arĩa marangagĩra ona anene atĩrĩ, tonyai thĩinĩ mũmorage othe, na mũtikareke ona ũmwe wao ethare. Magĩgĩtonya thĩinĩ macomorete hiũ cia njora, makĩmoraga othe, na magĩkururia ciimba ciao na nja. Magĩcoka magĩtonya kanyũmba ga thĩinĩ ka hekarũ ĩyo, makĩruta gĩtugĩ kĩrĩa kĩarĩ kĩamũre, magĩgĩcina. Magĩcoka makiunanga gĩtugĩ kĩa Baali, na makĩmomora hekarũ ĩyo, makĩmĩtua kĩoro, na noguo ĩrĩ o kinya ũmũthĩ. Ũguo nĩguo Jehu aninire ũhoro wothe wa kũhoya mĩhianano kũu Isiraeli. No rĩrĩ, nĩarũmĩrĩire mehia ma mũthamaki Jeroboamu, ũrĩa watũmire Aisiraeli mehie nĩ ũndũ wa kũhoyaga mĩhianano ya ndegwa cia thahabu
iria igĩte Betheli na Dani. Nake Mwathani akĩra Jehu atĩrĩ, nĩwĩkĩte nyũmba ya Ahabu maũndũ mothe marĩa ndendaga wĩke. Nĩ ũndũ ũcio nĩndakwĩrĩra atĩ njiarwa ciakuo nginya rũciaro rwa kana igũtũũra ithamakaga Isiraeli. No rĩrĩ, Jehu ndaigana gwathĩkĩra watho wa Mwathani, Ngai wa Isiraeli, na ngoro yake yothe. Handũ ha ũguo athire na mbere kũrũmĩrĩra mĩtugo ya Jeroboamu ũrĩa watũmire Aisiraeli mehie. Jehu gũkua. Na rĩrĩ, matukũ-inĩ macio Mwathani akĩambĩrĩria kũnyihanyihia mĩhaka ya Isiraeli. Nake Hazaeli mũthamaki wa Asiria agĩtongoria ng'ongo ciothe cia Isiraeli iria irĩ mwena wa irathĩro wa rũũĩ rwa Jorodani, gũikũrũka ũguo o nginya itũũra rĩa Aroeri rĩrĩa rĩarĩ gĩtuamba-inĩ kĩrĩa kĩa rũũĩ rwa Arinoni. Ũguo nĩ ta kuuga bũrũri-inĩ wothe wa Gileadi na Bashani guothe kũrĩa mũhĩrĩga wa Gadi, Rubeni na nuthu ya mũhĩrĩga wa Manase yatũũraga. Na rĩrĩ, maũndũ marĩa mangĩ Jehu ekire hamwe na ciĩko ciake cia ũcamba mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa historia ya athamaki a Isiraeli. Nake agĩkua agĩthikwo Samaria. Nake Jehoahazu mũrũwe agĩtuĩka mũthamaki ithenya rĩake. Nake Jehu akoretwo athamakĩte Isiraeli kũu Samaria mĩaka 28. Athamaki wa kerĩ 11, Queen Athalia wa Juda. Rĩrĩa Athalia nyina wa mũthamaki Ahazia amenyire atĩ mũrũwe nĩoragwo, akĩũragithia andũ othe a nyũmba ya mũthamaki. Na rĩrĩ, Joashu mũrũ wa Ahazia nowe wiki wahonokire kũũragwo nĩ Athalia, tondũ rĩrĩa kwaraganagwo nĩoirwo nĩ Jehosheba tatawe, ũrĩa warĩ mwarĩ wa mũthamaki Joramu na mwarĩ wa ithe na Ahazia, akĩmuoya me hamwe na mũreri akĩmahitha kanyũmba ga toro. Tondũ ũcio makĩaga kũũragwo. Nake Jehosheba akĩmũhitha mĩaka 6 hekarũ-inĩ, na ihinda rĩu rĩothe Queen Athalia nĩwe wathamakaga Juda. No rĩrĩ, mwaka-inĩ wa 7 Jehoida mũthĩnjĩri Ngai agĩtũmanĩra njama iria ciarangagĩra mũthamaki, ona iria ciarangagĩra kwa mũthamaki mũciĩ, moke kũu hekarũ-inĩ, nake agĩciĩhĩtithia nĩguo ciĩtĩkanie na ũrĩa abangĩte gwĩka. Agĩcoka agĩcionia Joashu mũrũ wa mũthamaki Ahazia, na agĩciatha ũũ: rĩrĩa muoka wĩra mũthenya wa Thabatũ, gĩkundi kĩa mbere kĩanyu kĩrĩrangagĩra nyũmba ya mũthamaki, na gĩa kerĩ kĩrĩrangagĩra kĩhingo kĩrĩa gĩtagwo Suri, nakĩo kĩu kĩngĩ gĩa gatatũ kĩrĩrangagĩra kĩhingo kĩrĩa kĩrĩ na thutha wa arangĩri acio angĩ. Nacio ikundi igĩrĩ iria irĩkoragwo ciumĩrĩte wĩra mũthenya wa Thabatũ nĩcio irĩrangagĩra hekarũ nĩguo igitagĩre mũthamaki. Mũrĩrangagĩra mũthamaki Joashu mũnyitĩte hiũ cia njora o harĩa hothe arĩthiaga. Mũndũ ona ũrĩkũ ũrĩa ũrĩũkaga hakuhĩ na inyuĩ, ũcio mũkoraga. Nacio njama icio igĩka o ta ũrĩa Jehoida aciathĩte. Igĩkĩrehere Jehoida andũ acio arĩa mathiaga wĩra na arĩa moimagĩra wĩra mũthenya wa Thabatũ. Nake mũthĩnjĩri Ngai akĩmahe matimũ na ngo iria ciarĩ cia mũthamaki Daudi, iria ciatigĩtwo kũu hekarũ-inĩ. Nake akĩmabanga marigicĩirie hekarũ na mwena wa na mbere, o mũndũ anyitĩte matharaita make nĩguo magitĩre mũthamaki. Nake Jehoida akiumia Joashu mũrũ wa mũthamaki nja, akĩmwĩkĩra kĩraũni mũtwe na akĩmũnengera ibuku rĩa mawatho ma ũrĩa mũthamaki athanaga. Nao magĩitĩrĩria Joashu maguta, makĩmũtua mũthamaki, makĩhũra hĩ makiugaga atĩrĩ, ũrotũra mũthamaki. Rĩrĩa Queen Athalia aiguire inegene rĩa arangĩri ona rĩa andũ, agĩthiĩ ahiũhĩte na hekarũ-inĩ kũrĩ andũ. Nake agĩcũthĩrĩria, akĩona mũthamaki ũcio mwerũ arũgamĩte hau mũromo-inĩ wa hekarũ, o ta ũrĩa mũtugo wao watariĩ. Ningĩ athiũrũrũkĩirio nĩ njama na ahuhi a tũrumbeta, nao andũ othe nĩ kũhuha mahuhaga tũrumbeta makiugagĩrĩria nĩ gũkena. Hĩndĩ ĩyo Queen Athalia agĩtembũranga nguo ciake akiuga atĩrĩ, ndĩmũkunyanĩre. Na rĩrĩ, tondũ Jehoida ndendaga Athalia oragĩrwo hekarũ-inĩ, agĩatha anene a thigari atĩrĩ, mũgereriei gatagatĩ ka mĩhari ya arangĩri, mũmumie na nja. Mũndũ o wothe ũkũgeria kũmũhonokia nĩoragwo. Tondũ ũcio makĩmũnyita makĩmũgeria kĩhingo kĩrĩa gĩetagwo kĩhingo kĩa mbarathi, makĩmũtwara nyũmba-inĩ ya mũthamaki, makĩmũragĩra kuo. Jehoida kwagĩria maũndũ. Nake Jehoida
Mũthĩnjĩri Ngai agĩtũma Mũthamaki Joashu na andũ mathondeke kĩrĩkanĩro na Mwathani atĩ nĩ megũtuĩka andũ a Mwathani. Ona ningĩ nĩ athondekire kĩrĩkanĩro gatagatĩ ka mũthamaki na andũ. Nao andũ othe a bũrũri ũcio magĩthiĩ hekarũ-inĩ ya Baali makĩmĩmomora, makiunanga igongona ciao ona mĩhianano yayo, ona makĩũraga Matani mũthĩnjĩri Ngai ĩyo yetagwo Baali o hau mbere ya igongona icio. Nake Jehoiada akĩiga andũ a kũrangĩra hekarũ. Ningĩ agĩcoka we mwene mena atongoria njama iria ciarangagĩra mũthamaki na kwa mũthamaki mũciĩ, na andũ othe a bũrũri ũcio makiumagaria mũthamaki Joashu kuma hekarũ-inĩ mamũtware nyũmba-inĩ ya mũthamaki. Nake mũthamaki agĩtonyera kĩhingo kĩrĩa gĩetagwo kĩa arangĩri, agĩthiĩ agĩikarĩra gĩtĩ gĩa ũthamaki. Tondũ ũcio andũ othe a bũrũri ũcio magĩkena mũno, narĩo itũũra rĩu rĩgĩikara rĩhoreire, tondũ Athalia nĩarĩkĩtie kũragĩrwo kũu nyũmba-inĩ ya mũthamaki. Nake Joashu agĩtuĩka mũthamaki wa Juda wa mĩaka 7. Athamaki wa kerĩ 12. Joashu mũthamaki wa Juda. Na rĩrĩ, Joashu ambĩrĩirie gũthamaka Juda mwaka-inĩ wa 7 wa ũthamaki wa Jehu bũrũri-inĩ wa Isiraeli. Nake agĩthamaka mĩaka 40 Jerusalemu. Nyina etagwo Zibia na oimĩte itũũra rĩa Berisheba. Nake Joashu agĩka maũndũ maingĩ marĩa monagwo marĩ mega nĩ Mwathani matukũ mothe ma muoyo wake, o ta ũrĩa Jehoiada mũthĩnjĩri Ngai amũtaaraga. No rĩrĩ, kũndũ kũrĩa gũtũũgĩru gwathathayagĩrio mĩhianano gũtigana kweherio, na ningĩ andũ no mathiaga na mbere kũrutĩra magongona kuo ona gũcinĩra ũbani. Nake Joashu agĩĩta athĩnjĩri Ngai akĩmatha maige mbeca iria ciarutĩtwo nĩ ũndũ wa magongona kũu hekarũ-inĩ, irĩ maruta marĩa marutagwo hĩndĩ ciothe, ona mbeca iria ciarutĩtwo na njĩra ya kwĩyendera. O mũthĩnjĩri Ngai agĩrĩirwo nĩ kũmenyerera mbeca iria arehagĩrwo nĩ andũ arĩa atungataga, na ciothe igagĩtuĩka cia gũthondeka hekarũ kũrĩa gwatharũkĩte. No rĩrĩ, mwaka wa 23 wa ũthamaki wa Joashu rĩ, athĩnjĩri Ngai matiakoretwo mathondekete hekarũ ĩyo kũrĩa gwatharũkĩte. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki Jehoashu agĩĩta Jehoiada na athĩnjĩri Ngai arĩa angĩ akĩmoria atĩrĩ, nĩkĩ kĩgirĩtie mũthondeke hekarũ kũrĩa gũtharũkĩte? Kumagia rĩu mũtikanacoke kũiga mbeca iria mwamũkĩra, no mũhaka mũcinengagĩre nĩguo ikarutithio wĩra wa gũthondeka hekarũ kũrĩa gũtharũkĩte. Na athĩnjĩri Ngai magĩtĩkĩra ũguo, ona magĩtiga gũthondeka hekarũ kũrĩa gwatharũkĩte wene. Nake Jehoiada akĩoya ithandũkũ agĩtũra irima ngunĩko-inĩ, akĩrĩiga mwena wa kĩgongona, o mwena-inĩ wa ũrĩo mũndũ agĩtonya hekarũ-inĩ. Hau nĩho athĩnjĩri Ngai arĩa maikaraga mũrango-inĩ mekĩraga mbeca ciothe iria ciarutagwo kũu hekarũ-inĩ. Nake mwandĩki wa maũndũ wa mũthamaki marĩ na mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene magagĩtaraga mbeca icio rĩrĩa mona ciaingĩha, magacoka magacioha na tũkũnia, na hĩndĩ ĩyo yothe marĩkia kwandĩka mũigana wacio magacinengera andũ arĩa mehokeirwo wĩra kũu hekarũ-inĩ, nao makarĩha mabundi ma mbaũ na aaki angĩ arĩa marutaga wĩra wa gũthondeka hekarũ. Ningĩ ona makarĩha aaki na mahiga ona acũhia amo, ona makagũra mbaũ na mahiga ma gũthondeka kũrĩa gwatharũkĩte, ona kũrĩha mahũthĩro marĩa mahũthĩkaga magĩthondeka hekarũ. Na rĩrĩ, mbeca icio itigana gũthondekithia ikombe cia betha, mbakũri, tũrumbeta, tũmĩhato twa kũhoria ndambĩ cia tawa, kĩndũ ona kĩ gĩa thahabu kana kĩa betha. Mbeca icio ciothe ciarĩ cia mĩcara ya aruti a wĩra na kũgũra indo cia gũthondeka hekarũ. Ningĩ gũtiarĩ na bata wa kũũria arutithia wĩra ũrĩa mahũthagĩra mbeca icio, tondũ marĩ andũ ehokeku. Ha ũhoro wa mbeca iria ciarutagwo nĩ ũndũ wa igongona rĩa kũrĩhĩra mehia, ona nĩ ũndũ wa igongona rĩa mehia rĩ, icio itiekagĩrwo ithandũkũ-inĩ, ciarĩ cia athĩnjĩri Ngai. Hĩndĩ ĩyo Hazaeli mũthamaki wa Asiria agĩtharĩkĩra itũũra rĩa Gathu akĩrĩtunyana, agĩcoka agĩtua gũtharĩkĩra Jerusalemu. Nake Joashu mũthamaki wa Juda akĩoya indo ciothe cia magongona iria ciarutĩtwo nĩ athamaki arĩa marĩ mbere yake a Juda, magĩciamũrĩra Mwathani, nao nĩ Jehoshafatu, Jehoramu na Ahazia. Na arĩkia gũcituranĩra hamwe na ciake, ona thahabu yothe ĩrĩa yarĩ mũthithũ-inĩ wa hekarũ, ona nyũmba-inĩ ya mũthamaki, agĩcitwarĩra Hazaeli irĩ ta kĩheo. Nake Hazaeli akĩhũndũka akĩaga gũtharĩkĩra Jerusalemu.
Na rĩrĩ, maũndũ marĩa mangĩ Joashu ekire mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa historia ya athamaki a Juda. Nacio njama cia mũthamaki Joashu ikĩgĩa ndundu ya kũmũkĩrĩra. Nacio igĩrĩ ciacio, Jozakaru mũrũ wa Shimeathu na Jehozabadu mũrũ wa Shomeru, ikĩmũragĩra nyũmba-inĩ ĩrĩa yakĩtwo handũ haraganĩtio na mwena wa irathĩro wa itũũra rĩa Jerusalemu, o njĩra-inĩ ĩrĩa yaikũrũkaga ĩgakinya Sira. Nake agĩthikwo mbĩrĩra-inĩ cia athamaki kũu itũũra-inĩ rĩa Daudi. Nake Amazia mũrũwe agĩtuĩka mũthamaki ithenya rĩake. Athamaki wa kerĩ 13. Jehoazu mũthamaki wa Isiraeli. Na rĩrĩ, Jehoazu mũrũ wa Jehu ambĩrĩirie gũthamaka Isiraeli mwaka-inĩ wa 23 wa ũthamaki wa Joashu mũrũ wa Ahazia thĩinĩ wa Juda. Nake agĩthamaka mĩaka 17 kũu Samaria. Nake agĩgĩka maũndũ maingĩ moru marĩa matakenagia Mwathani, akĩrũmanĩrĩra na mehia marĩa ma Jeroboamu mũrũ wa Nabati marĩa ekire agĩtũma Isiraeli mehie, na ndaigana gũtigana namo. Nake Mwathani akĩrakario nĩ Isiraeli, akĩmarekereria kũrĩ Hazaeli mũthamaki wa Asiria na Beni-Hadadi mũrũwe, nao magĩtũũra mamahotaga matukũ maingĩ. Nake Jehoazu akĩhoya Mwathani amũteithie, nake Mwathani akĩmũcokeria ihoya rĩake nĩ ũndũ wa kuona ũrĩa mũthamaki wa Asiria ahinyĩrĩirie Isiraeli. Nake Mwathani agĩtũmĩra Isiraeli mũtongoria ũrĩa wamahonokirie kuma watho-inĩ wa Asiria. Na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio Aisiraeli magĩtũũra na thayũ o ta mbere. No rĩrĩ, matigana gũtigana na mehia marĩa Jeroboamu atwarĩrĩirie Isiraeli, mathire na mbere kũmeka. Ningĩ onaguo mũhianano wa ngai ĩrĩa yetagwo Ashera waikarire kũu Samaria. Na rĩrĩ, Jehoazu atigĩirio o mbũtũ ya ita ya thigari cia mbarathi 50, ngari 10 cia mbarathi na thigari 10,000 cia magũrũ. Gĩtũmi nĩ ũndũ mũthamaki wa Asiria nĩaninĩte icio ingĩ agacirangĩrĩria thĩ o ta rũkũngũ. Na rĩrĩ, maũndũ marĩa mangĩ Jehoazu ekire ona ciĩko ciake cia ũcamba mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa historia ya athamaki a Isiraeli. Nake agĩkua agĩthikwo kũu Samaria. Nake Jehoashu mũrũwe agĩthamaka ithenya rĩake. Jehoashu mũthamaki wa Isiraeli. Na rĩrĩ, Jehoashu mũrũ wa Jehoahazu ambĩrĩirie gũthamaka Isiraeli mwaka-inĩ wa 37 wa ũthamaki wa Joashu thĩinĩ wa Juda. Nake agĩthamaka mĩaka 16 kũu Samaria. Ningĩ onake agĩka maũndũ maingĩ moru marĩa matakenagia Mwathani, na ndaigana gũtigana na mĩtugo mĩũru ĩrĩa yekĩtwo nĩ Jeroboamu ũrĩa watũmire Isiraeli mehie. Na rĩrĩ, maũndũ marĩa mangĩ mothe Jehoashu ekire na ũrĩa arũire na ũcamba na Amazia mũthamaki wa Juda mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa historia ya athamaki a Isiraeli. Nake Jehoashu agĩkua agĩthikwo mbĩrĩra-inĩ cia athamaki kũu Samaria. Nake mũrũwe Jeroboamu wa kerĩ agĩthamaka ithenya rĩake. Elisha gũkua. Na rĩrĩ, mũnabii Elisha akĩrwara ndwari ya kũmũraga. Nake mũthamaki Jehoashu agĩthiĩ kũmũrora, akĩmũrĩrĩra akiugaga atĩrĩ, "Oi baba ĩ, nĩwe ũrarĩ mũgitĩri ũrĩ hinya wa Isiraeli." Nake Elisha akĩmwĩra atĩrĩ, "Oya ũta na mĩguĩ." Nake agĩka o ta ũguo. Nake Elisha akĩra Jehoashu atĩrĩ, "Rĩu wĩharĩrie kũratha." Nake agĩka o taguo. Nake Elisha akĩigĩrĩra moko make igũrũ rĩa moko ma mũthamaki, akĩmwĩra atĩrĩ, "Hingũra ndirica ya mwena wa na irathĩro." Nake arĩkia kũhingũra, Elisha akĩmwĩra, "Ikia mĩguĩ." Na rĩrĩa mũthamaki aikirie mũguĩ, Elisha akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, "We nĩwe mũguĩ wa Mwathani, ũrĩa Mwathani egũtooria andũ a Asiria naguo. Nĩũkũhũrana na andũ a Asiria o kũu Afeku o nginya ũmatoorio biũ." Nake Elisha akĩra mũthamaki oe mĩguĩ athece thĩ nayo. Nake atheca thĩ maita 3 agĩtiga gũtheca. Naguo ũndũ ũcio ũkĩrakaria Elisha, akĩmwĩra atĩrĩ, "Ũkũigua nĩ gũtheca thĩ na mĩguĩ maita 5 kana 6, na ũndũ ũcio ũngĩonania atĩ ũngĩahũrana na andũ a Asiria o nginya ũmatoorie biũ. Rĩu ũkamatooria o maita 3." Nake Elisha agĩkua na agĩthikwo. Na rĩrĩ, mbũtũ cia ita cia Moabi nĩ ciatharĩkagĩra Isiraeli mwaka o mwaka. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩmwe andũ magĩthiĩ gũthika kĩimba, nĩ monire mbũtũ ya gĩkundi kĩa Moabi magĩikania kĩimba kĩrĩa mathikaga mbĩrĩra-inĩ ya Elisha. Na rĩrĩ, rĩrĩa kĩimba kĩu kĩahutirie mahĩndĩ ma Elisha, mũndũ ũcio warĩ mũkuũ akĩriũka, akĩrũgama na igũrũ, Aisiraeli na Asiria kũrũa.
Nake Hazaeli muthamaki wa Asiria agĩtũũra hinyagĩrĩria Isiraeli matuku mothe ma ũthamaki wa Jehoahazu. No rĩrĩ, Mwathani akĩmakinyĩria wega wake, akĩmaiguĩra tha nĩ ũndũ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa arĩkanĩire na Aburahamu, Isaka na Jakubu. Mwathani ndaigana gwĩtĩkĩra maninwo. Mwathani ndariganĩirwo nĩ andũ ake. Na rĩrĩ, Hazaeli muthamaki wa Asiria arĩkia gũkua, Beni-Hadadi mũrũwe agĩcoka ithenya rĩake. Nake Jehoashu muthamaki wa Isiraeli akĩhota Beni-Hadadi maita matatũ, na akĩmũtunya matũũra marĩa atunyanĩte hĩndĩ ya ũthamaki wa Jehoahazu ithe wa Jehoashu. Na akĩmũtunya matũũra marĩa atunyanĩte hĩndĩ ya ũthamaki wa Jehoahazu ithe wa Jehoashu. Athamaki wa kerĩ 14. Amazia muthamaki wa Juda. Na rĩrĩ, Amazia mũrũ wa Joashu ambĩrĩirie gũthamaka Juda mwaka-inĩ wa kerĩ wa ũthamaki wa Jehoashu mũrũ wa Jehoahazu thĩinĩ wa Isiraeli. Nake ambĩrĩirie gũthamaka arĩ wa mĩaka 25 na agĩthamaka mĩaka 29 kũu Jerusalemu. Nyina etagwo Joadini wa kuma kũu Jerusalemu. Nake agĩĩka maũndũ maingĩ marĩa makenagia Mwathani, no ndahanaga ta gukawe Daudi. Handũ ha ũguo ekire o maũndũ ta marĩa mekĩtwo nĩ ithe Joashu. No rĩrĩ, ndaigana kũmomorania kũndũ kũrĩa gũtũũgĩru kũrĩa gwathathagio mĩhianano. Nao andũ magĩthiĩ na mbere kũrutĩra magongona kuo ona gũcina ũbani. Rĩrĩa Amazia ekinyĩire ta mũthamaki, akĩũraga njama ciake iria cioragĩte ithe ũrĩa warĩ mũthamaki. No rĩrĩ, ndaigana kũũraga ciana cia oragani acio, na nĩ ahingirie ũrĩa Mwathani athanĩte watho-inĩ wa Musa atĩrĩ, aciari matikanoragwo nĩ ũndũ wa mahĩtia ma ciana ciao, kana ciana ciũragwo nĩ ũndũ wa mahĩtia ma aciari acio. O mũndũ arĩũragagwo nĩ ũndũ wa mehia make we mwene. Nake Amazia akĩũraga thigari 10,000 cia rũrĩrĩ rwa Edomu, aciũragĩire kũu gĩtuamba-inĩ gĩa cumbĩ. Ona akĩhũũra na mbara agĩtunyana itũũra rĩa Sela, akĩrĩta Jokitheli, na rĩtũire rĩtagwo ũguo ona ũmũthĩ. Hĩndĩ ĩyo Amazia akĩrekia arekio kwĩ mũthamaki Jehoashu mũrũ wa Jehoahazu mũrũ wa Jehu mũthamaki wa Isiraeli, akamwĩre atĩrĩ, ũka tũng'eng'ane. Nake Jehoashu akĩmũcokeria atĩrĩ, kwĩ hĩndĩ mũigua wa irĩma cia Lebanoni watũmire ndũmĩrĩri kwĩ mũtarakwa ũkiuga atĩrĩ, he mũrũ wakwa mwarĩgua mũhikie. Na hĩndĩ o ĩyo hakĩhĩtũka nyamũ ya gĩthaka ĩkĩrangaranga mũigua ũcio. Atĩrĩrĩ Amazia, nĩ ũhotete Aedomu na nĩ ũiyũrĩtwo nĩ mwĩtĩĩo. Rĩu-rĩ, wagĩrĩirwo nĩ ũiganwo nĩ ngumo ĩyo wĩnayo na ũikare o gwaku mũciĩ. Nĩkĩ gĩgũtũma wende gũthogotha njũkĩ ũkĩrehere andũ aku a Juda mathĩna? No rĩrĩ, Amazia akĩrega gũthikĩrĩria. Tondũ ũcio Joashu mũthamaki wa Isiraeli na Amazia mũthamaki wa Juda makiumagara magĩthiĩ kũrũĩra itũũra-inĩ rĩa Bethi-Shemeshi bũrũri-inĩ wa Juda. Nacio thigari cia Juda igĩgĩtorio nĩ thigari cia Isiraeli, nacio ikĩũra ikĩinũka. Nake Jehoashu mũthamaki wa Isiraeli akĩnyita Amazia akĩmũtwara Jerusalemu. Agĩcoka agĩtharia rũthingo rwa itũũra rĩu kuma kĩhingo-inĩ kĩa Ibrahimu nginya kĩhingo-inĩ gĩa Kona, handũ ha ũraihu wa mita ta 200. Agĩkuua thahabu na betha iria onire hekarũ-inĩ hamwe na indo iria ingĩ onire kuo, ona agĩkuua mũthithũ wothe wa nyũmba ya mũthamaki agĩthiĩ nacio Samaria. Ningĩ agĩkuua andũ mĩgwate ya gũgakũũrwo thutha-inĩ agĩthiĩ nao. Na rĩrĩ, maũndũ marĩa mangĩ Jehoashu ekire o hamwe na ũrĩa arũire na ũcamba na Amazia mũthamaki wa Juda mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa historia ya athamaki a Isiraeli. Nake Jehoashu agĩkua agĩthikwo mbĩrĩra-inĩ cia athamaki kũu Samaria. Nake mũrũwe Jeroboamu wa kerĩ agĩthamaka ithenya rĩake. Amazia mũthamaki wa Juda gũkua. Na rĩrĩ, Amazia mũthamaki wa Juda agĩtũũra muoyo mĩaka ĩngĩ 15 thutha wa gũkua kwa Jehoashu mũthamaki wa Isiraeli. Na rĩrĩ, maũndũ marĩa mangĩ Amazia ekire mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa historia ya athamaki a Juda. Nao andũ makĩgĩa ndundu o kũu Jerusalemu nĩguo morage Amazia. Nake akĩũra agĩthiĩ itũũra rĩa Lakishi, no nacio thũ ciake
ikĩmũrũmĩrĩra o nginya kuo ikĩmũraga. Nao andũ acio magĩgĩkua kĩimba gĩake na mbarathi magĩgĩcokia Jerusalemu, magĩgĩthika mbĩrĩra-inĩ cia athamaki a kũu a itũũra rĩa Daudi. Nao andũ othe a Juda makĩoya Uzia makĩmũtua mũthamaki ithenya rĩa ithe Amazia. Hĩndĩ ĩyo Uzia arĩ wa mĩaka 16, nake akĩhoota itũũra rĩa Elathu o rĩngĩ na akĩrĩaka rĩngĩ ithe arĩkia gũkua. Mũthamaki Jeroboamu wa kerĩ wa Isiraeli. Na rĩrĩ, Jeroboamu mũrũ wa Jehoashu ambĩrĩirie gũthamaka Isiraeli mwaka-inĩ wa 15 wa ũthamaki wa Amazia mũrũ wa Joashu thĩinĩ wa Juda. Nake agĩthamaka mĩaka 41 kũu Samaria. Nake agĩgĩka maũndũ maingĩ moru marĩa matakenagia Mwathani, o ta marĩa mekĩtwo nĩ Jeroboamu mũrũ wa Nebati, ũrĩa watũmire Isiraeli mehie. Nake agĩcoka mũhaka wa bũrũri ũrĩa wothe warĩ wa Isiraeli, kuma o itoonyero-inĩ rĩa Hamathu na mwena wa na rũgongo o nginya iria rĩa Cumbĩ na mwena wa na kĩanda. Ũguo nĩguo Mwathani Ngai wa Isiraeli oigĩte na kanua ka mũnabii Jona mũrũ wa Amitai, ũrĩa woimĩte Gathu-Heferi. Nake Mwathani akĩona atĩ Isiraeli nĩ mathĩnagio mũno na gũtiarĩ mũndũ o na ũmwe wa kũmateithia. No rĩrĩ, ndwarĩ muoroto wa Mwathani maniinwo o biũ tene na tene. Koguo akĩmatũmĩra mũthamaki Jeroboamu wa kerĩ akĩmahonokia. Na rĩrĩ, maũndũ marĩa mangĩ Jeroboamu wa kerĩ ekire, ona ũrĩa arũĩire na ũcamba, ona ũrĩa acokirie Damaski na Hamathu watho-inĩ wa Isiraeli, maũndũ macio mothe mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa historia ya athamaki a Isiraeli. Nake Jeroboamu agĩkua, agĩthikwo mbĩrĩra-inĩ cia athamaki, nake Zakaria mũrũwe agĩthamaka ithenya rĩake. Athamaki wa kerĩ 15. Uzia mũthamaki wa Juda. Na rĩrĩ, Uzia mũrũ wa Amazia ambĩrĩirie gũthamaka Juda mwaka-inĩ wa 27 wa ũthamaki wa Jeroboamu wa kerĩ thĩinĩ wa Isiraeli. Nake ambĩrĩirie gũthamaka arĩ wa mĩaka 16 na agĩthamaka mĩaka 52 kũu Jerusalemu. Nyina etagwo Jekolia wa kuma o kũu Jerusalemu. Nake agĩka maũndũ maingĩ marĩa makenagia Ngai, o ta ũrĩa Amazia ithe ekĩte. No rĩrĩ, kũndũ kũrĩa gũtũũgĩru kũrĩa gwathathagĩrio mĩhianano gũtigana kũmomoranio, na ningĩ andũ magĩthiĩ o na mbere kũrutĩra magongona kuo ona gũcina ũbani. Nake Mwathani agĩtũma Uzia anyitwo nĩ mũrimũ mũũru wa ngothi ũrĩa aikarire naguo o nginya rĩrĩa akuire. Nake atũũraga nyũmba wiki. Nake Jothamu mũrũwe agĩgĩthiĩ na mbere gwatha bũrũri. Na rĩrĩ, maũndũ marĩa mangĩ Uzia ekire mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa historia ya athamaki a Juda. Nake agĩkua, agĩthikwo mbĩrĩra-inĩ cia athamaki kũu itũũra rĩa Daudi. Nake Jothamu mũrũwe agĩthamaka ithenya rĩake. Zekaria mũthamaki wa Isiraeli. Na rĩrĩ, Zakaria mũrũ wa Jeroboamu wa kerĩ ambĩrĩirie gũthamaka Isiraeli mwaka-inĩ wa 38 wa ũthamaki wa Uzia thĩinĩ wa Juda. Nake agĩthamaka mĩeri 6 kũu Samaria. Nake agĩgĩka maũndũ maingĩ moru marĩa matakenagia Mwathani, o ta ũrĩa athamaki arĩa marĩ mbere yake mekĩte. Ningĩ akĩrũmĩrĩra mĩtugo mĩũru ta ĩrĩa yekĩtwo nĩ Jeroboamu mũrũ wa Nebati, ũrĩa watũmire Isiraeli mehie. Na rĩrĩ, Shalumu mũrũ wa Jebesi akĩgĩa ndundu ya gũũkĩrĩra mũthamaki Zekaria, agĩkĩmũragĩra o hau mbere ya andũ, nake agĩthamaka ithenya rĩake. Na rĩrĩ, maũndũ marĩa mangĩ Zekaria ekire mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa historia ya athamaki a Isiraeli. Nakĩo kĩĩranĩro kĩa Mwathani gĩkĩhinga kĩrĩa erĩire Jehu, akĩmwĩra atĩrĩ, njiarwa ciaku o nginya rũciaro rwa 4 igũtũũra ithamakaga Isiraeli. Shalumu mũthamaki wa Isiraeli. Na rĩrĩ, Shalumu mũrũ wa Jabesi ambĩrĩirie gũthamaka Isiraeli mwaka-inĩ wa 39 wa ũthamaki wa Uzia thĩinĩ wa Juda. Nake agĩthamaka mweri ũmwe kũu Samaria. Nake Menahemu mũrũ wa Gadi akiuma Tiriza agĩthiĩ akĩũragĩra Shalumu kũu Samaria, agĩthamaka ithenya rĩake. Na rĩrĩ, ciĩko iria ingĩ Shalumu ekire o hamwe na ndundu yake ya gũũkanĩrĩra ĩrĩa athondekete ciandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa historia ya athamaki a Isiraeli. Rĩrĩa Menahemu oimaga Tiriza, akĩhũũra itũũra rĩetagwo Tifisa, ona atũũri arĩo, ona kũrĩa guothe kwarĩthiũrũrũkĩirie, tondũ andũ akuo nĩ maaregire kũmwĩtĩkĩra
kũmwĩtĩkĩria atonye kuo. Ningĩ nĩ atarũrire nda cia atumia arĩa marĩ aritũ. Menahemu mũthamaki wa Isiraeli. Na rĩrĩ, Menahemu mũrũ wa Gadi ambirie gũthamaka Isiraeli mwaka-inĩ wa 39 wa ũthamaki wa Uzia mũthamaki wa Juda. Nake agĩthamaka mĩaka 10 kũu Samaria. Nake agĩgĩka maũndũ maingĩ moru marĩa matakenagia Mwathani, o ta marĩa mekĩtwo nĩ Jeroboamu mũrũ wa Nabati ũrĩa watũmire Isiraeli mehie. Ndaigana gũtigana namo matukũ mothe ma wathani wake. Na rĩrĩ, Tigilathu Piliseri mũthamaki wa Asiria agĩtharĩkĩra Isiraeli, nake Menahemu akĩmũhe kilo 34,000 cia betha nĩgetha amũteithie gũtũma ũthamaki wake wĩhande wega. Menahemu onganirie mbeca icio na hinya kuma kwĩ itonga ciothe cia Isiraeli iria ciarutire o mũndũ icunjĩ 50 cia betha. Tondũ ũcio Tigilathu Piliseri mũthamaki ũcio wa Asiria agĩcoka bũrũri-inĩ wake. Na rĩrĩ, maũndũ marĩa mangĩ Menahemu ekire mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa historia ya athamaki a Isiraeli. Nake Menahemu agĩkua agĩthikwo, nake Pekahia mũrũwe agĩthamaka ithenya rĩake. Pekahia mũthamaki wa Isiraeli. Na rĩrĩ, Pekahia mũrũ wa Menahemu ambĩrĩirie gũthamaka Isiraeli mwaka-inĩ wa 50 wa hĩndĩ ĩrĩa Uzia athanaga Juda. Nake agĩthamaka mĩaka 2 kũu Samaria. Nake Pekahia agĩgĩka maũndũ maingĩ moru marĩa matakenagia Mwathani, o ta marĩa mekĩtwo nĩ Jeroboamu mũrũ wa Nebati ũrĩa watũmire Isiraeli mehie. Nake Peka mũrũ wa Remalia, ũmwe wa atongoria mbũtũ cia ita cia Pekahia, akĩgĩa ndundu ya kũmũkĩrĩra ena thigari 50 cia kuma Gileadi. Nake akĩmũragĩra nyũmba-inĩ na thĩinĩ ĩrĩa yakĩtwo na thingo cia hinya ya kwĩhitha ya kwa mũthamaki kũu Samaria, na agĩthamaka ithenya rĩake. Na rĩrĩ, maũndũ marĩa mangĩ Pekahia ekire mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa historia ya athamaki a Isiraeli. Peka mũthamaki wa Isiraeli. Na rĩrĩ, Peka mũrũ wa Remalia ambĩrĩirie gũthamaka Isiraeli mwaka-inĩ wa 52 na ũthamaki wa Uzia thĩinĩ wa Juda. Nake agĩthamaka mĩaka 20 kũu Samaria. Nake agĩka maũndũ maingĩ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Mwathani, o ta marĩa mekĩtwo nĩ Jeroboamu mũrũ wa Nebati ũrĩa watũmire Isiraeli mehie. Na rĩrĩ, matukũ-inĩ ma Peka mũthamaki wa Isiraeli, Tigilathu Piliseri mũthamaki wa Asiria akĩnyita matũũra maya: Ijoni, Abeli-Bethi-Maaka, Jonoa, Kadeshi na Hazoru, na ng'ongo cia Gileadi, Galili na Naftali, na akĩoya andũ akuo akĩmatwara Asiria marĩ mĩgwate. Nake Hoshea mũrũ wa Ela akĩgĩa ndundu ya gũũkĩrĩra Peka mũrũ wa Remalia, akĩmũraga. Nake akĩambĩrĩria gũthamaka ithenya rĩake mwaka-inĩ wa 20 wa ũthamaki wa Jothamu mũrũ wa Uzia. Na rĩrĩ, maũndũ marĩa mangĩ Peka ekire mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa historia ya athamaki a Isiraeli. Jothamu mũthamaki wa Juda. Na rĩrĩ, Jothamu mũrũ wa Uzia ambĩrĩirie gũthamaka Juda mwaka-inĩ wa 2 wa ũthamaki wa Peka mũrũ wa Remalia thĩinĩ wa Isiraeli. Nake arĩ wa mĩaka 25 rĩrĩa ambĩrĩirie gũthamaka. Nake agĩthamaka mĩaka 16 kũu Jerusalemu. Nyina etagwo Jerusha, mwarĩ wa Zadoku. Nake Jothamu agĩka maũndũ maingĩ marĩa monagwo marĩ mega nĩ Mwathani, o ta ũrĩa ithe Uzia ekĩte. No rĩrĩ, kũndũ kũrĩa gũtũũgĩru gwathathayagĩrio mĩhianano gũtigana kũmomoranio, nao andũ magĩthiĩ na mbere kũrutĩra magongona kuo, ona gũcina ũbani. Jothamu nĩwe wakire kĩhingo kĩa na mwena wa na rũgongo kĩa hekarũ. Na rĩrĩ, maũndũ marĩa mangĩ Jothamu ekire mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa historia ya athamaki a Juda. Na rĩrĩ, matukũ-inĩ ma ũthamaki wake, Mwathani akĩambĩrĩria kũrekia Rezini mũthamaki wa Asiria na Peka mũrũ wa Remalia magatharĩkĩre Juda. Nake Jothamu agĩkua agĩthikwo mbĩrĩra-inĩ cia athamaki kũu itũũra-inĩ rĩa Daudi. Nake Ahazu mũrũwe agĩthamaka ithenya rĩake. Athamaki wa kerĩ 16, Ahazu mũthamaki wa Juda. Na rĩrĩ, Ahazu mũrũ wa Jothamu ambĩrĩirie gũthamaka Juda mwaka-inĩ wa 17 wa ũthamaki wa Peka mũrũ wa Remalia thĩinĩ wa Isiraeli. Nake ambĩrĩirie gũthamaka arĩ wa mĩaka 20,
nake agĩthamaka mĩaka 16 kũu Jerusalemu. Nake ndaigana gwĩka maũndũ mega ta marĩa mekĩtwo nĩ gukawe Daudi. Handũ ha gwĩka ũguo, ekire maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Mwathani Ngai wake, o ta marĩa athamaki a Isiraeli mekĩte. Ningĩ nĩ acinire ũbani gĩtuamba-inĩ kĩa Hinomu, ona akĩruta mũrũ wa igongona arũmĩrĩirie mĩtugo ĩrĩ magigi ya ndũrĩrĩ iria Mwathani aingatĩte ikehera mbere ya andũ a Isiraeli. Ningĩ Ahazu nĩ arutagĩra magongona ona agacinĩra ũbani kũndũ kũrĩa gũtũũgĩru gwathathagĩrio mĩhianano, ona irĩma-inĩ, ona rungu rwa mũtĩ-inĩ o wothe mũruru. Hĩndĩ ĩyo Rezini mũthamaki wa Asiria na Peka mũthamaki wa Isiraeli magĩtharĩkĩra Jerusalemu makĩrĩthiũrũrũkĩria na makĩremwo nĩ gũtooria Ahazu. Ningĩ o hĩndĩ ĩyo Rezini mũthamaki wa Asiria akĩgwatĩra itũũra rĩa Elathu na akĩingata Ayahudi arĩa matũũraga kuo. Kuma hĩndĩ ĩyo andũ a Syria magĩthiĩ gũtũũra kuo matukũ mao mothe. Nake Ahazu agĩtũma andũ kũrĩ Tigilathu Pileseri mũthamaki wa Asiria na ndũmĩrĩri ĩno: atĩrĩrĩ, niĩ ndungata yaku njĩhokeku, ndagũthaitha ũke ũndeithũre kuma kũrĩ mũthamaki wa Asiria na wa Isiraeli arĩa manjũkĩrĩire. Nake Ahazu akĩoya betha na thahabu kuma hekarũ-inĩ ona mũthithũ-inĩ wa indo cia nyũmba ya mũthamaki, agĩtũmĩra mũthamaki wa Asiria irĩ kĩheo. Nake Tigilathu Pileseri agĩĩtĩkĩra ihoya rĩake, akiumagara agĩthiĩ agĩtharĩkĩra itũũra rĩa Damaski akĩrĩtunyana. Ningĩ akĩũraga Rezini na akĩgwata andũ mĩgwate akĩmatwara Kiri. Na rĩrĩ, mũthamaki Ahazu athire Damaski gũtũnga Tigilathu Pileseri mũthamaki wa Asiria, agĩkĩonera kĩgongona kĩrĩa kĩarĩ kuo, nake agĩtũmĩra Uria mũthĩnjĩri Ngai mũcoro wakĩo gĩothe o ta ũrĩa kĩahanaga. Nake Uria agĩgĩaka kĩgongona o ta kĩu Ahazu aneanĩte mũcoro wakĩo. Na rĩrĩ, akĩrĩkirie mbere ya mũthamaki Ahazu gũcoka kuma Damaski. Nake Ahazu arĩkia gũcoka kuma Damaski agĩkora kĩgongona kĩrĩkĩte gwakwo. Nĩ ũndũ ũcio agĩcinĩra magongona ma njino na magongona ma irio cia mĩgũnda, ona agĩitĩrĩria ndibei ya igongona, ona akĩminjaminjĩra thakame ya thayũ ho. Nakĩo kĩgongona gĩa gĩcango kĩrĩa kĩarĩkĩtie kwamũrĩrwo Mwathani kĩarĩ gatagatĩ ga kĩgongona kĩu kĩerũ na hekarũ ya Mwathani. Ahazu akĩeheria kĩgongona kĩu agĩkĩigana mwena wa na rũgongo wa kĩgongona kĩu gĩake kĩerũ. Nake Ahazu agĩatha Uria akĩmwĩra atĩrĩ, magongona mothe ma njino ma rũcinĩ, ona magongona ma irio cia mũgũnda ma hwaĩ-inĩ, na magongona ma njino na ma irio cia mũgũnda cia mũthamaki na ma andũ, ona magongona ma ndibei ma andũ, macio mothe ũrĩmarutagĩra igũrũ wa kĩgongona gĩkĩ. Ningĩ ũgaitagĩrĩria ho thakame yothe ya nyamũ iria ciothe irutĩirwo magongona. Naho ha ũhoro wa kĩgongona gĩa gĩcango, hau nĩho ndĩrĩtuĩragĩria ũhoro he Ngai. Nake Uria mũthĩnjĩri Ngai agĩĩka o ta ũrĩa wothe mũthamaki Ahazu amwathĩte. Nake mũthamaki Ahazu agĩthũkangia ngaari cia gĩcango cia kũgucio iria ciahũthagĩrwo kũu hekarũ-inĩ, na akĩeheria tũraĩ tũrĩa twarĩ igũrũ wacio. Ningĩ agĩcoka akĩeheria itangi rĩa gĩcango rĩrĩa rĩaigĩrĩirwo igũrũ wa mĩgongo ya ndegwa iria 12 cia gĩcango, akĩrĩigĩrĩra handũ hakĩtwo na mahiga. Ningĩ akĩeheria jukwaa kũu hekarũ-inĩ harĩa gĩtĩ kĩa mũthamaki kĩaigagwo, ona akĩhinga kĩhingo kĩrĩa mũthamaki atonyagĩra agĩthiĩ hekarũ-inĩ nĩguo akenie mũthamaki wa Asiria. Na rĩrĩ, maũndũ marĩa mangĩ mũthamaki Ahazu ekire mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa historia ya athamaki a Juda. Nake agĩkua agĩthikwo mbĩrĩra-inĩ cia athamaki kũu itũũra-inĩ rĩa Daudi. Nake Hezekia mũrũwe agĩthamaka ithenya rĩake. Athamaki wa kerĩ 17. Hosea mũthamaki wa Isiraeli. Na rĩrĩ, Hosea mũrũ wa Ela ambĩrĩirie gũthamaka Isiraeli mwaka-inĩ wa 12 wa ũthamaki wa Ahazu thĩinĩ wa Juda. Nake agĩthamaka mĩaka 9 kũu Samaria. Nake Hosea agĩka maũndũ maingĩ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Mwathani, no ningĩ matiarĩ moru ta marĩa mekĩtwo nĩ athamaki a Isiraeli arĩa marĩ mbere yake. Nake Shumalaseri mũthamaki wa Asiria akĩmũũkĩrĩra, no nake Hosea akĩneana kũrĩ we na agĩgĩtuĩka wa kũmũrutagĩra igoti o mwaka. Na rĩrĩ, Shumalaseri mũthamaki wa Asiria akĩmenya atĩ Hosea nĩagĩte ndundu ya kũmũũkĩrĩra nĩ ũndũ nĩatũmĩte andũ gwĩ So mũthamaki wa Misiri makamũhoya ũteithio
na nĩ atigĩte kũmũrutagĩra igoti rĩrĩa amũrutagĩra mwaka o mwaka. Ũndũ ũcio akĩmũnyita akĩmũikia njera. Na rĩrĩ, Shulemanaseri agĩtharĩkĩra bũrũri wa Isiraeli wothe, agĩthiũrũrũkĩria itũũra rĩa Samaria ihinda rĩa mĩaka ĩtatũ, na thutha wa mĩaka ĩyo gũthira akĩrĩtunyana. Nake mũthamaki wa Asiria agĩtunyana itũũra rĩa Samaria mwaka wa 9 wa ũthamaki wa Hosea thĩinĩ wa Isiraeli. Ningĩ agĩtaha Isiraeli aingĩ marĩ mĩgwate akĩmatwara bũrũri wa Asiria. Amwe a Isiraeli acio akĩmaiga itũũra-inĩ rĩa Hara, arĩa angĩ rũgongo rwa Gozani, ndere-inĩ cia rũũĩ rwa Haboru, na arĩa angĩ matũũra ma bũrũri wa Media. Itũũra rĩa Samaria rĩang'aũranirio nĩ ũndũ Aisiraeli nĩ mekire maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Mwathani Ngai wao, ũrĩa wamahonokirie akĩmaruta ũkombo-inĩ wa mũthamaki wa Misiri. Ningĩ nĩ mathathairie ngai ingĩ na makĩrũmĩrĩra mĩtugo ya andũ arĩa Mwathani aingatĩte, makehera kũrĩa mathiagĩra. Ona ningĩ makĩrũmĩrĩra mĩtugo ĩrĩa yambĩrĩirio nĩ athamaki a Isiraeli. Nao Aisiraeli magĩka maũndũ maingĩ marĩa Mwathani Ngai wao atakenagio nĩmo. Magĩgĩaka kũndũ gũtũũgĩru kũrĩa gwathathayagĩrio matũũra-inĩ mao mothe, kuma gatũũra karĩa kanini nginya itũũra rĩrĩa inene. Ningĩ magĩthondeka itugĩ cia mahiga ona mũhianano wa ngai ĩrĩa yetagwo Ashera irĩma-inĩ ciothe, ona rungu rwa mũtĩ o wothe mũruru. Nakuo kũndũ kũu gũtũũgĩru nĩkuo macinagĩra ũbani, o ta ũrĩa ndũrĩrĩ iria Mwathani aingatĩte ikehera mbere yao ciekaga. Nao makĩrakaria Mwathani na maũndũ macio moru mekĩte, ona gũkararia ũrĩa amathĩte atĩ matikanahoe mĩhianano. Na rĩrĩ, Mwathani nĩatũmĩte arekio ake ona anabii nĩguo akanie andũ a Isiraeli na a Juda, akĩmera atĩrĩ, tigai na mĩthiĩre yanyu mĩũru, mũcoke gwathĩkĩra mawatho na maathani makwa marĩa ndaheire maithe manyu, ona marĩa ndamũrehithĩirie na anabii ndungata ciakwa. No rĩrĩ, matigana gwathĩka, matuĩkire aremi o ta maithe mao arĩa matehokire Mwathani Ngai wao. Ningĩ magĩkararia mawatho make, kĩrĩkanĩro gĩake kĩrĩa arĩkanĩire na maithe mao, ona maũndũ mothe marĩa amakanĩtie. Magĩgĩthathaiya mĩhianano na magĩtuĩka andũ a tũhũ o tayo. Ningĩ makĩrũmĩrĩra mĩtugo ya ndũrĩrĩ iria ciamarigicĩirie, o iria Mwathani amakanĩtie atĩ matikanarũmĩrĩre mĩtugo yacio. Nao magĩgĩtigana na maathani mothe ma Mwathani Ngai wao. Magĩgĩthondekera mĩhianano ya ndegwa igĩrĩ cia cuma nĩguo macihoyage, ona magĩgĩthondekera mũhianano wa ngai yetagwo Ashera, magĩthathaiya njata na mweri, ona magĩtungatĩra Baali. Ningĩ makarahagĩra ngai cia mĩhianano anake na airĩtu ao ta magongona. Magatuĩragia ũhoro kuma kũrĩ ago ona oni maũndũ, na magakĩrĩrĩria gwĩka maũndũ mothe marĩa monagwo marĩ moru nĩ Mwathani, makĩmũrakaria. Nake Mwathani akĩrakario mũno nĩ andũ a Isiraeli, akĩmaingata mehere mbere yake. Gũtirĩ ona ũmwe wao watigarire, o tiga mũhĩrĩga wa Juda wiki. Ningĩ onao andũ a Juda nĩ makararirie maathani ma Mwathani Ngai wao, magĩthiĩ na mbere gwĩka maũndũ ta marĩa mekagwo nĩ andũ a Isiraeli. Nake Mwathani akĩrega andũ othe a Isiraeli, akĩmaherithia na kũmaneana kũrĩ andũ matarĩ tha, o nginya akĩmeheria mbere yake. Na rĩrĩ, Mwathani arĩkia kwamũrania andũ a Isiraeli na Juda, Aisiraeli magĩtua Jeroboamu mũrũ wa Nebati mũthamaki wao. Nake Jeroboamu agĩtũma matirike Mwathani na akĩmatonyia mehia-inĩ moru. Nao andũ a Isiraeli magĩgĩthiĩ na mbere gwĩka mehia ta marĩa mekĩtwo nĩ Jeroboamu, na matigana gũtigana namo. Mathire na mbere kwĩhia o nginya Mwathani akĩmarutũrũra, akĩmeheria mbere yake, o ta ũrĩa amerite na tũnua twa anabii ndungata ciake atĩ nĩ ageka. Nĩ ũndũ ũcio Aisiraeli magĩtahwo magĩtwarwo Asiria, kũrĩa matũũraga kinyagia ũmũthĩ. Asiria gũtũũra bũrũri-inĩ wa Isiraeli. Nake mũthamaki wa Asiria akĩruta andũ kuma matũũra-inĩ ma Babuloni, Kutha, Iva, Hamathu na Sefarivaimu, akĩmatwara magatũũre matũũra-inĩ ma bũrũri wa Samaria, handũ-inĩ ha Isiraeli arĩa mathamĩtio. Nao makĩgwatĩra matũũra macio ma Samaria magĩtũũra kuo. Na rĩrĩ, mambĩrĩirie gũtũũra kuo makĩaga gũtĩĩa Mwathani, na nĩ ũndũ ũcio
akĩmarekeria mĩrũũthi, nayo ĩkĩũraga amwe ao. Tondũ ũcio mũthamaki wa Asiria akĩheo ũhoro akĩĩrwo atĩrĩ, andũ arĩa matwarire ũkĩiga matũũra-inĩ ma Samaria matiũĩ watho wa Ngai ya bũrũri ũcio, na tondũ ũcio Ngai ũyũ nĩmarekeirie mĩrũũthi, nayo mĩrũũthi nĩ kũũraga ĩramoraga. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki agĩgĩathana kiuga atĩrĩ, tũmai mũthĩnjĩri Ngai ũmwe wa arĩa twatahire kuo nĩguo agatũũre kuo amarutaga mawatho ma Ngai wa bũrũri ũcio. Tondũ ũcio mũthĩnjĩri Ngai Mũisiraeli ũmwe wa arĩa matahĩtwo Samaria agĩthiĩ gũtũũra Betheli, akarutaga andũ ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũtĩĩa Mwathani. No rĩrĩ, andũ arĩa matũũraga kũu Samaria magĩthiĩ na mbere gwĩthondekera ngai cia mĩhianano, magĩciiga kũndũ gũtũũgĩru gwa gũthathaĩria kũrĩa Isiraeli mathondekete. O gĩkundi kĩa andũ gĩgĩthondeka ngai ciakĩo o kũrĩa gĩatũũraga. Nayo mĩhianano ĩrĩa mathondekire yahanaga ta ũũ: andũ a Bibilioni magĩthondeka mũhianano wa ngai yetagwo Sokuthu Benothu. Andũ a Kuthi mũhianano wa ngai yetagwo Nerigali. Andũ a Hamathu mũhianano wa ngai yetagwo Ashima. Andũ a Iva mũhianano wa ngai yetagwo Nibihazu na Tiritaki. Nao andũ a Zefarivaimu makĩrutĩra ngai ciao iria cietagwo Adirameleki na Anameleki ciana ciao irĩ magongona. Nao andũ acio magĩthathaiya Mwathani, no magĩthuura athĩnjĩri Ngai kuuma gatagatĩ-inĩ kao a kũrutagĩra ngai cia mĩhianano magongona kũndũ gũtũũgĩru kũrĩa gwathathayagĩrio. Tondũ ũcio magĩthathaiya Mwathani, no ona magĩĩkaga ũguo magĩthiĩ na mbere gũthathayagia ngai ciao, o ta ũrĩa mĩtugo ya kũrĩa moimĩte yatariĩ. Nao andũ acio matũire marũmagĩrĩra mĩtugo ĩyo ya tene nginyagia ũmũthĩ. Ona rĩrĩ, matiatĩĩaga Mwathani ona kana magathĩkĩra mawatho na maathani make marĩa aheire njiarwa cia Jakubu ũrĩa atuire Isiraeli. Mwathani nĩarĩkanĩire na andũ a Isiraeli akĩmeera atĩrĩ, mũtikanathathaiye ngai ĩngĩ ona kana mũcihoe. Ningĩ mũtikanacitungatĩre ona kana mũcirutĩre magongona. Mwagĩrĩirwo nĩ kũnjathĩkĩra o niĩ nyiki, o niĩ Mwathani ũrĩa wamũrutire bũrũri wa Misiri na guoko kũrĩ hinya mũnene. No niĩ nyiki mwagĩrĩirwo nĩ kũhoyaga ona kũrutagĩra magongona. Ningĩ nĩmwagĩrĩirwo nĩ gwathĩkagĩra mawatho ona maathani makwa marĩa ndamwandĩkĩire. Mũtikanathĩkĩre ngai ĩngĩ na mũtikanariganĩrwo nĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa ndarĩkanĩire na inyuĩ. Mwagĩrĩirwo nĩ kũnjathĩkagĩra o niĩ Mwathani Ngai wanyu, na nĩndĩmũhonokagia kuuma kũrĩ thũ cianyu. No rĩrĩ, andũ acio matiigana kũmũthikĩrĩria, no gũthiĩ maathire na mbere na mĩtugo yao ya tene. Tondũ ũcio andũ acio magĩthiĩ na mbere gũthathaiya Mwathani, no ona magĩĩkaga ũguo magĩthiĩ na mbere gũthathaiya ngai ciao cia mĩhianano, ona njiarwa ciao itũire ciĩkaga ũguo ona ũmũthĩ. Athamaki wa kerĩ 18. Hezekia mũthamaki wa Juda. Na rĩrĩ, Hezekia mũrũ wa Ahazu ambĩrĩirie gũthamaka Juda mwaka-inĩ wa gatatũ wa ũthamaki wa Hosea mũrũ wa Ela thĩinĩ wa Isiraeli. Nake ambĩrĩirie gũthamaka arĩ wa mĩaka 25. Nake agĩthamaka mĩaka 29 kũu Jerusalemu. Nyina etagwo Abija mwarĩ wa Zekaria. Nake agĩka maũndũ marĩa makenagia Mwathani, o ta ũrĩa mekĩtwo nĩ gukawe Daudi. Nĩamomoranirie kũndũ gũtũũgĩru kũrĩa gwathathagĩrio mĩhianano, akiunanga itugĩ cia mahiga na agĩtemanga mĩhiano ya ngai ĩrĩa yetagwo Ashera. Ningĩ agĩcoka akiunanga nyoka ya gĩcango ĩrĩa yathondeketwo nĩ Musa, nayo yetagwo Nehushitani. Gĩtũmi nĩ tondũ ona nginyagia hĩndĩ ĩyo andũ a Isiraeli no mamĩcinagĩra ũbani. Nake Hezekia agĩtũũra ehokete Mwathani Ngai wa Isiraeli. Thĩinĩ wa athamaki a Juda arĩa maarĩ ho mbere ona arĩa macokire gũka thutha wake, gũtiarĩ mũthamaki wahanaga take kuo, nĩ ũndũ nĩatũũrire etĩkĩtie Mwathani mũno na ndaigana kũmũkararia, no gũthiĩ athiaga na mbere kũrũmĩrĩra maathani marĩa ahete Musa. Nake Mwathani agĩtũũrania hamwe nake, na maũndũ make mothe marĩa ekaga no kũgacĩra magacagĩra. Nake agĩkararia mũthamaki wa Asiria agĩtiga kũmũtungatĩra. Nake akĩhoota Afilisti na agĩtharĩkĩra matũũra mao.
arutĩtie itũũra rĩrĩa inini nginya rĩrĩa inene, ona nginyagia Gaza, ona kũrĩa gwathiũrũrũkĩirie. Na rĩrĩ, Shalmaneseri mũthamaki wa Asiria agĩtharĩkĩra Isiraeli na agĩthiũrũrũkĩria itũũra rĩa Samaria. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ mwaka wa 4 wa ũthamaki wa Hezekia, na nĩguo mwaka wa 7 wa ũthamaki wa Hoshea mũrũ wa Ela bũrũri wa Isiraeli. Thutha wa mĩaka 3 magĩtunyana itũũra rĩa Samaria, na nĩguo warĩ mwaka wa 6 wa ũthamaki wa Hezekia na mwaka wa 9 wa ũthamaki wa Hoshea. Nake mũthamaki wa Asiria agĩtaha Isiraeli aingĩ marĩ mĩgwate, akĩmatwara bũrũri wa Asiria. Amwe akĩmaiga itũũra-inĩ rĩa Hala, arĩa angĩ Gozani ndwere-inĩ cia rũũĩ rwa Haboru, na arĩa angĩ matũũra-inĩ ma bũrũri wa Media. Itũũra rĩa Samaria rĩang'aũranirio nĩ ũndũ Isiraeli nĩ maregire gwathĩkĩra Mwathani Ngai wao, magĩthũkia kĩrĩkanĩro kĩrĩa arĩkanĩire nao, na magĩkararia watho ũrĩa wothe Musa ndungata ya Mwathani athanĩte. Matiathikagĩrĩria na matiathĩkaga. Asiria kũmakia Jerusalemu. Mwaka-inĩ wa 14 wa wathani wa mũthamaki Hezekia, Senakeribu mũthamaki wa Asiria nĩatharĩkĩire matũũra mothe ma Juda marĩa marĩ mairigĩre na thingo cia hinya na akĩmanyita. Nake Hezekia mũthamaki wa Juda akĩrekania Lakishi kwĩ Senakeribu, akerwo atĩrĩ, nĩnjĩhĩtie, ndagũthaitha tiga gũtharĩkĩra, na nĩngũkũhe kĩrĩa gĩothe ũkwenda. Nake mũthamaki wa Asiria agĩgĩtua atĩ Hezekia amũhe kiro 10,000 cia betha na kiro 1,000 cia thahabu. Nake Hezekia agĩtwarĩra Senakeribu betha yothe ĩrĩa yarĩ hekarũ-inĩ, ona ĩrĩa yothe yarĩ mũthithũ-inĩ wa nyũmba ya mũthamaki. Ningĩ agĩcoka akĩruta thahabu yothe ĩrĩa yarĩ mĩrango-inĩ ya hekarũ, ona thahabu ĩrĩa yothe yahumbĩrĩte buremu ciayo akĩmũtwarĩra. Nake mũthamaki wa Asiria agĩtũma mbũtũ yake ya ita kuuma Lakishi, ĩtongoretio nĩ njama ciake 3 iria nene mũno, igatharĩkĩre Hezekia kũu Jerusalemu. Nacio ciakinya ikuo, ciarũgamire ciĩhandĩte barabara-inĩ hakuhĩ na harĩa athambia nguo marutagĩra wĩra, harĩa harĩ mũtaro ũrĩa warutaga maaĩ karũĩ-inĩ ka mwena wa na rũgongo. Nacio ciarĩkia gũtũmanĩra mũthamaki Hezekia oke, Eliakimu mũrũ wa Hilikia ũrĩa warĩ mũnene wa nyũmba ya mũthamaki, na Shebina ũrĩa warĩ karani ka mũthamaki, na Joa mũrũ wa Asafu ũrĩa warĩ mũmenyereri wa rekondi ciothe makiumagara gũcitũnga. Nake ũmwe wa njama icio cia Asiria akĩmeera atĩrĩ, thiĩi mwĩre mũthamaki Hezekia atĩ mũthamaki wa Asiria aroria atĩrĩ, nĩkĩĩ kĩu wĩhokete ũguo? Ũgwĩciria mĩgambo iki no ĩtirie wara na hinya wa thigari? No wĩhokete agũteithĩrĩrie kũremera Asiria? No ũkorwo wĩhokete Misiri? Misiri no ta karũthanju gakondoku mũndũ etirimĩtie nako, gathecaga mũndũ ũcio guoko gagatũrĩkania. Ũguo nĩguo mũthamaki wa Misiri ahana harĩ mũndũ o wothe ũmwĩhokete. Nake mũnjama ũcio agĩthiĩ na mbere kuuga atĩrĩ, mwahota kũnjĩra atĩ mwĩhokete Mwathani Ngai wanyu? Ithe Hezekia ndamomorire kũndũ gũtũũgĩru gwa gũthathairia na akĩmomora igongona cia Mwathani? Githĩ nderire andũ a Juda na Jerusalemu atĩ marĩthathagĩria o kĩgongona-inĩ kĩmwe kũu Jerusalemu? Rĩu-rĩ, rĩtwa-inĩ rĩa mũthamaki wa Asiria ngwĩhĩta atĩ no ndĩmũhe mbarathi cia mbara 2,000. Mũngĩhota kuona thigari cigana ũguo cia gũthiĩ icihaicĩte? Mũngĩkĩhota atĩa kũhũndũra ona mũtongoria ũrĩa mũnini wa thigari cia Asiria, o rĩrĩa mwĩhokete a Misiri mamũtũmĩre ngari cia mbarathi ona thigari cia mbarathi? Ningĩ-rĩ, mũgwĩciria njũkĩte gũtharĩkĩra na kũhũũra bũrũri wanyu itarĩ na ũteithio wa Mwathani? Nĩ Mwathani we mwene wanjĩrire ndĩũtharĩkĩre na ndĩwanange. Hĩndĩ ĩyo Eliakimu, Shebina na Joa makĩĩra mũnjama ũcio atĩrĩ, twagũthaitha twarĩrie na Kĩaramaika, ithuĩ nĩtũĩ rũthiomi rũu na nĩtũkũigua. Tiga gũtwarĩria na Kĩhibirania, andũ arĩa maikarĩire thingo igũrũ makĩiguaga. No mũnjama ũcio agĩcokia atĩrĩ, mũgwĩciria mũnene wakwa andũmire njũke njĩĩre o inyuĩ inyuiki na mũthamaki wanyu maũndũ macio? Githĩ ndandũmire ona kũrĩ andũ acio maikarĩire thingo igũrũ, arĩa makarĩa mai mao na manyue mathugumo mao o ta ũrĩa inyuĩ mũgeka? Agĩkĩrũgama akĩhanda akĩaria na rũthiomi rwa Kĩhibirania, anĩrĩire akiuga atĩrĩ, ta iguai ũrĩa mũthamaki wa Asiria kuuga. Mũthamaki wa Asiria aroiga atĩrĩ,
tigai gwĩtĩkĩra mũthamaki Hezekia amũhenie. Ndangĩhota kũmũhonokia. Tigai kũreka Hezekia amũringĩrĩrie mwĩhoke Mwathani atĩ nĩ ekũmũhonokia hatarĩ nganja, na atĩ itũũra rĩanyu rĩtikũneanwo moko-inĩ ma Asiria. Tigai gũthikĩrĩria Hezekia mũthamaki wa Asiria. Tigai gũthikĩrĩria Hezekia mũthamaki wa Asiria aramwatha mumĩre itũũra-inĩ na mwĩneane. Inyuothe nĩ mũgwĩtĩkĩrio mũndũ arĩage thabibũ cia mĩthabibũ yake na ngũyũ cia mĩkũyũ yake. Nĩ mũgwĩtĩkĩrio mũnyuage maaĩ kuma ithima-inĩ cianyu, o nginya rĩrĩa ngoka ndĩmũtware mũgatũũre bũrũri ũngĩ ũhana o ta ũyũ wanyu. Kũu nĩguo gagakoragwo mĩgũnda ya mĩthabibũ na ya ngano, na nĩ mũkahotaga gũthondeka ndibei ona mĩgate. Nĩ bũrũri wa mĩtamaiyũ, maguta ma mĩtamaiyũ na ũũkĩ. Mũngĩka ũguo aramwatha, mũtigũkua, nĩ mũgũtũũra muoyo. Mwĩmenyererei Hezekia ndakamũheenererie akĩmwĩra atĩ Mwathani nĩ ekũmũhonokia. Nĩ ngai cia ndũrĩrĩ ingĩ irĩkũ ciahonokirie bũrũri wacio kuma harĩ mũthamaki wa Asiria? Rĩu-rĩ, ngai cia Hamathu na Aripadi irĩ ha? Cia Sefarivaimu, Hena na Ivali irĩ ha? Nĩ ciahonokirie Samaria? Atĩrĩrĩ, kũrĩ ngai ona ĩmwe ya mabũrũri macio yahonokirie bũrũri wacio kuma moko-inĩ makwa? Mũgwĩciria atĩ Mwathani no ahonokie Jerusalemu kuma moko-inĩ makwa? Andũ acio no gũkira makirire na matiamwarĩirie o ta ũrĩa mũthamaki Hezekia amerĩte. Thutha ũcio Eliakimu, Shebina na Joa magĩtembũranga nguo ciao nĩ kĩeha, magĩthiĩ magĩkinyĩrĩria mũthamaki ũrĩa mũnjamaa ũcio wa Asiria oigĩte. Athamaki wa kerĩ 19. Mũthamaki Hezekia kũũria Isaia ũtaaro. Rĩrĩa mũthamaki Hezekia aiguire ũhoro ũcio, onake agĩtembũranga nguo ciake nĩ kĩeha, agĩcoka agĩkĩra nguo ya ikũnia agĩthiĩ hekarũ-inĩ ya Mwathani. Ningĩ agĩtũma Eliakimu ũrĩa warĩ mũnene wa nyũmba ya mũthamaki marĩ na Shebina ũrĩa warĩ karani ka mũthamaki, hamwe na athĩnjĩri-Ngai arĩa maikangĩtie matukũ, mathiĩ kũrĩ mũnabii Isaia mũrũ wa Amozu. Onao magĩthiĩ mehumbĩte nguo cia makũnia. Amerire mathiĩ mere Isaia atĩrĩ, ũmũthĩ nĩ mũthenya wa ruo, nĩ kũherithio tũraherithio na tũgaconorwo. Ithuĩ tũhana ta mũtumia ũkinyĩirwo nĩ ihinda rĩake rĩa gũciara na ndarĩ na hinya wa gwĩka ũguo. Mũthamaki wa Asiria nĩ atũmĩte mũnjama wake ũrĩa mũnene oke arume Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo. Mwathani Ngai waku aroigua irumi icio na aherithie acio marumanĩte. Koguo hoera andũ aitũ arĩa matigarĩte. Ndungata cia mũthamaki Hezekia ciakinya kwa Isaia, aciĩrire ithiĩ ikere Hezekia atĩrĩ, Mwathani arakwĩra atĩ ndũkamakio nĩ mũgambo ĩrĩa waiguire mũthamaki wa Asiria akĩnjambia nayo. Nĩngũmwĩkĩra ngoro ĩngĩ na nĩ ekũreherwo ndũmĩrĩri ya mũhuhu, na amĩigua nĩ egũcoka bũrũri-inĩ wake mwene. Nĩngatũma oragĩrwo bũrũri-inĩ wake na rũhiũ rwa njora. Asiria gũtũma ndũmĩrĩri ĩngĩ. Na rĩrĩ, mũnjama ũcio Mũsiria nĩ amenyire atĩ mũthamaki wake nĩ oimĩte Lakishi agathiĩ kũhũra itũũra rĩa Libina. Agĩgĩthiĩ kuo magacokanie ndundu. Na rĩrĩ, Asiria nĩ manyitire ũhoro atĩ mbũtũ cia Misiri itongoretio nĩ mũthamaki Tirihaka wa Ethiopia ciarĩ njĩra igĩũka kũmatharĩkĩra. Mũthamaki wa Asiria anyita ũhoro ũcio, agĩtũmĩra Hezekia mũthamaki wa Juda njama imwĩre atĩrĩ, Ngai ũyũ wĩhokete ĩkwĩrĩte atĩ ndũkũneanwo moko-inĩ makwa, no ndũgetĩkĩre kũheenererio nĩ ũhoro ũcio. Nĩ ũiguĩte ũrĩa mũthamaki wa Asiria ekaga bũrũri wothe ũrĩa atuĩte atĩ nĩ ekũwananga. Rĩu-rĩ, ũreciria we nĩ kũhonoka? Atĩrĩrĩ, ababa mahũrire na makĩharagania matũũra ma Gozani, Harani, Rezefu, ona makĩũraga andũ arĩa matũũraga Bethedeni kũu Teresaru, na gũtirĩ ngai ona ĩmwe ya matũũra macio ĩngĩahotire kũmahonokia. Athamaki a matũũra ma Hamathu, Aripadi, Zefarivaimu, Hena na Iva arĩa rĩu marĩ ha? Nake mũthamaki Hezekia akĩoya marũa macio kuma harĩ njama icio na akĩmathoma. Agĩcoka agĩthiĩ hekarũ-inĩ ya Mwathani, akĩmatambũrũkia kuo, akĩhoya akiuga atĩrĩ, Mwathani mwene hinya wothe, o we Ngai wa Isiraeli, we ũikarĩire ciũmbe iria irĩ mathagu, we wiki nowe Ngai. We nĩwe wathaga mothamaki mothe ma thĩ. We nĩwe wombire igũrũ na thĩ. Rĩu Mwathani tega matũ ũigue, hingũra maitho bare maũndũ marĩa matũkorereire. Thikĩrĩria mĩario yothe ĩrĩa Senakeribu
arĩtie agakũruma we Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo. Mwathani, ithuĩ othe nĩ tũĩ ma atĩ athamaki a Syria nĩ manangĩte ndũrĩrĩ nyingĩ na magatiga mabũrũri macio matarĩ kĩndũ, ona atĩ nĩ macinĩte ngai cia mabũrũri macio. No rĩrĩ, icio itiarĩ ngai, ciarĩ o mĩhianano yacũhĩtio na moko ma andũ kuma mĩtĩ-inĩ na mahiga-inĩ. Rĩu Mwathani Ngai witũ, tũhonokie kuma harĩ Asiria, nĩgetha mothamaki mothe thĩinĩ wa thĩ mamenye atĩ we wiki Mwathani nowe Ngai. Ndũmĩrĩri ya Isaia kũrĩ Hezekia. Thutha ũcio Isaia akĩheana ndũmĩrĩri kũrĩ mũthamaki Hezekia akiuga atĩrĩ: tondũ nĩ ũrahoire Mwathani Ngai wa Isiraeli ũhoro ũkoniĩ Senakeribu mũthamaki wa Asiria, Mwathani arĩtie ũhoro wake akoiga atĩrĩ: itũũra rĩa Jerusalemu rĩkũmenereirie we Senakeribu na rĩgakũminja mĩnyĩrĩ. Itũũra rĩa Zayuni rĩkumĩte thutha rĩgĩgũkombaga. Ũreciria nĩ ũranyira na ũgathekerera, nĩ ũragũthũkĩra na ũgakũũrĩra maitho. Nĩ niĩ Ngai ũrĩa mũtheru wa Isiraeli ũkoretwo agĩire gĩtĩĩo. Ũtũmĩte njama ciaku ciũka ciĩhande ikĩnjĩraga atĩ nĩ ũhotete irĩma iria ndaaya mũno cia Lebanoni. Ũcihotete ũtũmĩrĩte ngari nyingĩ ciaku cia mbarathi. Ũreraha ũkiugaga nĩ ũtemete mĩtarakwa ĩrĩa mĩraihu na mĩthengere ĩrĩa mĩthaka mũno kuo. Ũroiga ũtonyete ũgakinya kũrĩa mũtitũ ũtumanĩire mũno. Ũreraha atĩ nĩ wenjete ithima na ũkanyua maaĩ ma mabũrũri mageni, na atĩ makinya ma thigari ciaku marangĩte rũũĩ rwa Nairo rũkoma. Kaĩ ũtarĩ waigua atĩ nĩ ndabangĩte ũndũ ũcio o tene? Ũndũ ũrĩa njerekeire kũhingia ndaũharĩirie mahinda ma tene. Nĩ ndakũheire hinya wa kũmomora matũũra marĩa mairigĩre na thingo cia hinya magĩtuĩka hĩba cia mahiga. Andũ arĩa matũũraga matũũra-inĩ macio nĩ maagire hinya, makĩmaka na makĩiyũrwo nĩ guoya, magĩtuĩka ta nyeki ya gĩthaka-inĩ, o ta mahuti marakũra nyũmba igũrũ, marahurutwo nĩ rũhuho rwĩna ũrugarĩ mũingĩ wa kuma mwena wa na irathĩro. Nĩ njũĩ mĩthiĩre yaku yothe, nĩ njũĩ ũgĩũkĩra na ũgĩikara thĩ, ũkiumagara na ũkĩhũndũka, ona rĩrĩa ũkũndakarĩra. Nĩ ũndakarĩire, nĩ nginyĩirwo nĩ kũigua ũhoro wa mwĩtĩo waku. Nĩ ngũgwĩkĩra ndwano maniũrũ na matamu kanua, ngũhũndũre ũcoke na thutha na njĩra ĩrĩa wokĩire. Nake Isaia agĩkĩra mũthamaki Hezekia ũũ: ũndũ ũrĩa ũgakũmenyithia ũguo-rĩ nĩ ũyũ: mwaka ũyũ mũkũrĩa ngano ya maitĩka, mwaka wa kerĩ onaguo mũkarĩa ngano ya maitĩka, no mwaka wa gatatũ mũkahanda na mũgethe na mũhande mĩthabibũ na mũrĩe thabibũ ciayo. Andũ a Juda arĩa magatigara nĩ makagĩa mĩri, mehande rĩngĩ na magĩe na maciaro. Andũ magatigara kũu Jerusalemu ona kĩrĩma-inĩ gĩa Zayuni, tondũ Mwathani mwene hinya wothe nĩ eheanĩte kuona atĩ ũndũ ũcio nĩ wekĩka. Mwathani ekuuga atĩrĩ: mũthamaki wa Asiria ndagatonya itũũra rĩrĩ, ona kana arĩikĩrie mũguĩ ona ũmwe. Ndakarĩkuhĩrĩria arĩ na thigari irĩ na ngo, ona kana arĩikĩrie ngathĩ cia kũrĩtharĩkĩra. Njĩra ĩrĩa okĩire noyo agacokera, na ndakaingĩra itũũra rĩrĩ. Nĩ niĩ Mwathani ndoiga ũguo. Ngagitĩra itũũra rĩrĩ na ndĩrĩhonokie, nĩ ũndũ wakwa niĩ mwene na nĩ ũndũ wa Daudi ndungata yakwa. Mũraika wa Mwathani akiumagara agĩthiĩ akĩũraga thigari 185,000 kambĩ-inĩ ya Asiria ũtukũ ũcio. Mũthenya ũyũ ũngĩ gũgĩkĩa, andũ acio othe maraganĩte kũu marĩ ciimba. Tondũ ũcio Senakeribu mũthamaki wa Asiria agĩkĩambũra kambĩ, agĩcoka Ninive gũtũũra kuo. Na rĩrĩ, mũthenya ũmwe arĩ hekarũ-inĩ ya Ngai yake ĩrĩa yetagwo Nisiroku, akĩmĩthathaiya, Adirameleki na Shurezeri ariũ ake makĩmũkora kũu, makĩmũũraga na hiũ cia njora. Marĩkia kũmũũraga makĩũra, magĩthiĩ bũrũri wa Ararati. Nake mũriũ ũngĩ wetagwo Esari-Hadoni agĩthamaka ithenya rĩake. Athamaki wa kerĩ 20. Mũthamaki Hezekia kũrwara na kũhona. Mahinda-inĩ oro macio Hezekia akĩrwara agĩkuhĩrĩria gũkua. Nake mũnabii Isaia mũrũ wa Amozu agĩthiĩ kũmũrora akĩmwĩra atĩrĩ: Mwathani aroiga wĩgae, tondũ ndũhona nĩ ũgũkua. Hezekia kũigua ũguo akĩĩhũgũra, akĩrora na rũthingo-inĩ, akĩhoya Mwathani akiuga atĩrĩ: Mwathani, ndagũthaitha ririkana atĩ ndũire ndĩ mwĩhokeku harĩ we, ngũtungatagĩra na ngoro yakwa yothe, ona njĩkaga maũndũ ma gũgũkenia. Nake Hezekia akĩrĩra mũno. Nake Isaia akĩmũtiga. Na rĩrĩ, atoimĩte na nja ya thome kwa mũthamaki biũ-rĩ, Mwathani akĩmwĩra atĩrĩ: coka harĩ Hezekia mwathi wa andũ akwa, ũkamwĩre atĩrĩ: niĩ Mwathani, o niĩ Ngai wa thoguo Daudi, nĩ ndaigua ihoya rĩaku, na ndona maithori maku. Nĩ ngũkũhonia
na thutha wa mĩthenya 3 nĩ ũgetwara hekarũ-inĩ. Ningĩ nĩngũkuongerera mĩaka 15 ya gũtũũra muoyo. Nĩngũkũhonokia na ndute itũũra rĩrĩ rĩa Jerusalemu wathani-inĩ wa Asiria, na nĩngũikara ndĩrĩgitĩire. Ngũtũũra ndĩrĩgitĩire nĩ ũndũ wakwa niĩ mwene na nĩ ũndũ wa ũrĩa ndarĩkanĩire na Daudi ndungata yakwa. Isaia agĩcoka akiuga atĩrĩ, oyai kĩmanjĩka kĩa ngũyũ mũcihake ihũha rĩake na nĩekũhona. Nake Hezekia akĩũria atĩrĩ, nĩkĩ gĩkũmenyithia atĩ Mwathani nĩekũhonia na atĩ thutha wa mĩthenya 3 nĩngetwara hekarũ-inĩ? Nake Isaia agĩcokia atĩrĩ, ũndũ ũrĩa Mwathani egũkũmenyithia naguo nĩ atĩ nĩekũhingia ũrĩa akwĩrĩire. Nĩ ũyũ, ũkwenda rĩu kĩĩruru gĩthiĩ na mbere makinya 10 kana gĩcoke na thutha makinya 10? Nake Hezekia agĩcokia atĩrĩ, nĩ ũhũthũ kĩĩruru gĩthiĩ na mbere makinya 10, no nĩ kaba ũgĩcokie na thutha makinya 10. Nake Isaia akĩhoya Mwathani, nake Mwathani agĩtũma kĩĩruru gĩcoke na thutha makinya 10 kũu gathĩ-inĩ cia nyũmba ĩrĩa yakĩtwo nĩ mũthamaki Ahazu arĩkĩo kuma Babilonia. Mahinda-inĩ macio mũthamaki wa Babilonia Merodaki Baladani mũrũ wa Baladani akĩigua atĩ Hezekia arĩ mũrwaru na atĩ nĩarĩkĩtie kũhona, agĩkĩmũrekeria njama irĩ na marũa na kĩheo. Hezekia nĩanyitire njama icio ũgeni akenete na agĩcionia ũtonga wake. Acionire betha, thahabu, indo nungi wega, maguta marĩa manungaga wega, ona matharaita make mothe. Hatirĩ kĩndũ o gĩothe kĩarĩ thito-inĩ ciake kana ũthamaki-inĩ wake wothe atacionirie. Thutha ũcio mũnabii Isaia agĩthiĩ kũrĩ mũthamaki Hezekia akĩmũũria atĩrĩ, andũ acio-rĩ, maroimĩte kũ na marakwĩrire atĩa? Hezekia agĩcokia atĩrĩ, marokĩte kũrĩ niĩ moimĩte bũrũri wa kũraya wĩtagwo Babilonia. Mũnabii akĩmũũria atĩrĩ, nĩkĩ maronire nyũmba-inĩ yaku ya ũthamaki? Hezekia agĩcokia atĩrĩ, maronire indo ciothe, gũtirĩ kĩndũ na kĩmwe kĩrĩ thito ciakwa itanamonia. Nake Isaia agĩkĩĩra mũthamaki atĩrĩ, ta igua ũrĩa Mwathani mwene hinya wothe ekuuga, nĩgũgakinya ihinda rĩrĩa kĩndũ o gĩothe kĩrĩ nyũmba yaku ya ũthamaki, ona iria mathoguo macokanĩrĩirie kinya ũmũthĩ, igakuo itwarwo Babilonia. Gũtirĩ ona kĩmwe gĩgatigwo. Ciana imwe ciaku, o iria wĩciarĩire we mwene, nĩ igathamio na nĩ ikahũrwo nĩgetha igatungatagĩre nyũmba-inĩ ya mũthamaki wa Babilonia. Mũthamaki Hezekia anyitire atĩ erwo nĩ gũgakorwo na thayũ na ũgacĩru matukũ mothe ma muoyo wake. Mũthamaki Hezekia anyitire atĩ erwo nĩ gũgũkorwo na thayũ na ũgacĩru matukũ mothe ma muoyo wake. Koguo agĩcokia atĩrĩ, ũhoro ũcio wothe wahe kuma harĩ Mwathani nĩ mwega. Mũthia wa ũthamaki wa Hezekia. Na rĩrĩ, maũndũ marĩa mangĩ Hezekia ekire, ciĩko ciake cia ũcamba, ona ũrĩa ahingĩrĩirie maaĩ ona akĩmatwarithia na mũtaro kũu itũũra-inĩ, maandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa historia ya athamaki a Juda. Nake Hezekia agĩkua, nake Manase mũrũwe agĩthamaka ithenya rĩake. Athamaki wa kerĩ 21. Manase mũthamaki wa Juda. Na rĩrĩ, Manase arĩ wa mĩaka 12 rĩrĩa atuĩkire mũthamaki wa Juda. Nake agĩthamaka mĩaka 55 kũu Jerusalemu. Nyina etagwo Hefiziba. Nake Manase agĩka maũndũ marĩa matakenagia Mwathani, o ta marĩa mekagwo nĩ ndũrĩrĩ iria Mwathani aingatĩte ikehera kũrĩa Isiraeli mathiagĩra. Nake agĩgĩaka rĩngĩ kũndũ gũtũũgĩru kũrĩa gwathathayagĩrio mĩhianano kũrĩa ithe Hezekia amomorangĩte. Ningĩ agĩaka igongona cia kũhoerwo Baali, na agĩthondeka mũhianano wa ngai ĩrĩa yetagwo Ashera, o ta ũrĩa Ahabu mũthamaki wa Isiraeli ekĩte. Ona ningĩ agĩthathaiya njata. Ningĩ agĩaka igongona kũu Jerusalemu hekarũ-inĩ thĩinĩ, kũrĩa Mwathani oigĩte nĩkuo arĩthathayagĩrio. Ona nĩakire igongona ingĩ 2 na kũu nja cia hekarũ, irĩ handũ ha gũthathayagĩria njata. Agĩcoka akĩruta mũrũwe ta igongona rĩa njino. Ningĩ akaragũraga, ona akaringaga ciama, na agatuĩragia ũhoro kuma harĩ ago, ona oni maũndũ. Agĩgĩka maũndũ maingĩ moru, agĩkĩrakaria Mwathani, akĩiga mũhianano wa ngai ĩrĩa yetagwo Ashera kũu hekarũ-inĩ thĩinĩ, kũndũ kũrĩa Mwathani erĩte Daudi na Solomoni mũrũwe ũhoro waku atĩrĩ, gũkũ Jerusalemu, o hekarũ thĩinĩ, nĩkuo thuurĩte nĩguo mĩhĩrĩga yothe ya Isiraeli ĩthathayagĩrie kuo. Ndikareka Isiraeli maingatwo moime bũrũri ũyũ ndaheire maithe mao, angĩkorwo nĩ magatũũra mamenyereire maathani makwa mothe, ona mawatho makwa marĩa maheirwo nĩ Musa ndungata yakwa. No rĩrĩ, andũ acio a Juda matigana gwathĩkĩra Mwathani, nake Manase akĩmatwarĩrĩria mehia-inĩ manene, ona gũkĩra marĩa mekĩtwo nĩ ndũrĩrĩ iria Mwathani
aingatĩte, ikehera kũrĩa Aisiraeli mathiagĩra. Nake Mwathani akĩaria na kanua ka anabii ndungata ciake, akiuga atĩrĩ, Manase mũthamaki wa Juda nĩekĩte maũndũ me magigi mũno, ningĩ moru ona gũkĩra marĩa mekirwo nĩ Akaanani, ona nĩ ũndũ wa mĩhianano yake ya kũhoywo, agatũma andũ a Juda mehie. Tondũ ũcio niĩ Mwathani Ngai wa Isiraeli nĩngũrehithĩria Jerusalemu na Juda ũũru ũrĩa o mũndũ o wothe ũrĩigua arĩiyũrwo nĩ kĩmako. Ningĩ nĩngũrehithĩria Jerusalemu o ta ũrĩa nĩngũherithia Jerusalemu o ta ũrĩa ndaherithirie Samaria, ona ta ũrĩa ndaherithirie mũthamaki Ahabu wa Isiraeli o hamwe na njiarwa ciake. Ngahata andũ kuuma Jerusalemu ndĩgũtige gũtherete o ta ũrĩa thaani ĩthambagio na ĩgakurumanio. Onao andũ arĩa magatigara kuo ndikamarũmbũiya, nĩ kũmaneana ngamaneana kũrĩ thũ ciao, imahũũre na cianange bũrũri wacio. Andũ acio akwa ngameka ũguo tondũ wa ũrĩa manahĩtĩria ona kũndakaria o kuuma mũthenya ũrĩa maithe mao moimire Misiri kinyagia ũmũthĩ. Ningĩ Manase akĩũragithia andũ aingĩ matarĩ ũũru mekĩte, o nginya thakame yao ĩkĩiyũra njĩra-inĩ ciothe cia Jerusalemu. Ũndũ ũcio weyongereire harĩ wĩhia ũrĩa ekĩte na gũtũma andũ a Juda meke maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Mwathani. Na rĩrĩ, maũndũ marĩa mangĩ Manase ekire o hamwe na mehia marĩa ekire mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa historia ya athamaki a Juda. Nake Manase agĩkua agĩthikwo hakuhĩ na nyũmba yake mwene o kũu mũgũnda-inĩ wa Uza. Nake Amoni mũrũwe agĩthamaka ithenya rĩake. Amoni mũthamaki wa Juda. Na rĩrĩ, Amoni arĩ wa mĩaka 22 rĩrĩa atuĩkire mũthamaki wa Juda. Nake agĩthamaka mĩaka 2 kũu Jerusalemu. Nyina etagwo Mashulemethu, mwarĩ wa Haruzi, oimĩte itũũra rĩa Jotiba. Nake akĩrũmĩrĩra mĩtugo ya ithe, akĩhĩtĩria Mwathani. Nake agĩka maũndũ moru o ta ithe, agĩthathaiya mĩhianano ĩrĩa ithe athathayagia. Ningĩ akĩregana na Mwathani Ngai wa maithe make, na ndaigana gwathĩkĩra maathani make. Nacio njama ciake ikĩbanga mũbango wa kũmũũraga, nacio ikĩmũragĩra o kũu nyũmba-inĩ yake thĩinĩ. Nao andũ othe a Juda magĩũkĩrĩra andũ acio mooragire Amoni makĩmooraga. Ningĩ magĩcoka magĩtua Josaya mũrũwe mũthamaki ithenya rĩake. Na rĩrĩ, maũndũ marĩa mangĩ Amoni ekire mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa historia ya athamaki a Juda. Nake agĩthikwo mbĩrĩra-inĩ ĩrĩa yarĩ mũgũnda-inĩ wa Uza. Nake Josaya mũrũwe agĩthamaka ithenya rĩake. Athamaki wa kerĩ 22, Josaya mũthamaki wa Juda. Na rĩrĩ, Josaya arĩ wa mĩaka 8 rĩrĩa ambĩrĩirie gũthamaka Juda. Nake agĩthamaka mĩaka 31 kũu Jerusalemu. Nyina etagwo Jedida, mwarĩ wa Daia, oimĩte itũũra rĩa Bozikathu. Nake Josaya agĩka maũndũ marĩa makenagia Mwathani, agĩkĩrũmĩrĩra mĩtugo ĩrĩa gukawe Daudi ekaga, agathĩkagĩra mawatho mothe ma Ngai na kinyi. Ibuku rĩa watho kuonekana. Na rĩrĩ, mwaka wa 18 wa ũthamaki wake, agĩtũma karani wake wetagwo Shafani, mũrũ wa Azaria na mũcũkũrũ wa Meshulamu, athiĩ hekarũ-inĩ. Ũũ nĩguo amwathĩte: thiĩ kũrĩ Hilikia mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene, ũmũũrie mũigana wa mbeca iria ciũnganĩtio kũrĩ andũ nĩ aikaria a mũrango wa hekarũ. Mbeca icio nĩanengere arori arĩa marutagia wĩra wa hekarũ. Nacio mbeca icio nĩcio mekũgũra nacio mahiga, mbaũ cia gũcokereria hekarũ kũrĩa gũtharũkĩte, na irehe mĩcara ya mabundi ma mbaũ, aki a mahiga na acũhia mahiga. Na rĩrĩ, tondũ andũ acio nĩ ehokeku-rĩ, matigatindĩrĩrwo makĩũria mathabu ma mbeca icio. Hĩndĩ ĩyo Hilikia mũthĩnjĩri Ngai akĩĩra Shafani atĩrĩ, nĩnyonete ibuku rĩa watho gũkũ hekarũ-inĩ thĩinĩ. Nake Hilikia akĩrĩnengera Shafani akĩrĩthoma. Nake Shafani ũcio warĩ karani agĩgĩcoka he mũthamaki akĩmwĩra atĩrĩ, ndungata ciaku nĩcicokanĩrĩirie mbeca ciothe iria irarĩ kĩgĩna-inĩ gĩa hekarũ, na nĩcinengerete arutithia a wĩra wa gũthondeka hekarũ kũrĩa gũtharũkĩte. Ningĩ agĩcoka akĩra mũthamaki atĩrĩ, haha ndĩ na ibuku ndanengerwo nĩ Hilikia. Nake akĩrĩthomera mũthamaki. Na rĩrĩa mũthamaki aigua ciugo cia ibuku rĩu, agĩtembũraga nguo ciake nĩ kĩeha. Agĩcoka agĩatha Hilikia mũthĩnjĩri Ngai, na Ahikamu mũrũ wa Shafani, na Akiboru mũrũ wa Mikaya, na Shafani karani ka mũthamaki,
ona Asaia ndungata ya mũthamaki akĩmera atĩrĩ, thiĩi mũgatuĩrie ũhoro handũ-inĩ hakwa na ha andũ othe a Juda ũkoniĩ ciugo ciothe cia ibuku rĩrĩ rĩonetwo. Mwathani nĩarakarĩtio mũno nĩ ithuĩ tondũ maithe maitũ matigana gwathĩkĩra watho wa ibuku rĩrĩ ona kana kũũhingia. Hĩndĩ ĩyo Hilikia, Ahikamu, Akiboru na Shafani na Isaia magĩthiĩ gũtuĩria ũhoro kwĩ Hulinda, mũtumia mũnabii watũũraga kũndũ gwakĩtwo ica ikuhĩ kũu Jerusalemu. Mũthuri ũyũ etagwo Shalumu mũrũ wa Tikiva na mũcũkũrũ wa Harihasi, na nĩwe wamenyagĩrĩra nguo cia hekarũ. Nao magĩkĩra mũtumia ũcio ũhoro wothe, nake akĩmera macoke kwĩ mũthamaki makamũhe ndũmĩrĩri ĩno kuma kwĩ Mwathani: nĩndĩharĩirie kũherithia Jerusalemu o hamwe na atũũri akuo, o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩu mũthamaki athomeirwo. Andũ acio nĩmariganĩirie na makarutĩra ngai ingĩ magongona, na ũndũ ũcio mekĩte ũkandakaria mũno. Marakara marĩa ndakarĩire Jerusalemu matingĩhoreka. Nake mũthamaki we mwene, thiĩ mũmwĩre ũũ nĩguo niĩ Mwathani wa Isiraeli ndoiga atĩrĩrĩ, tondũ nĩũthikĩrĩirie ciugo cia ibuku rĩu, wacigua werira na wenyihia mbere yakwa, wĩna maithori maingĩ, watembũranga nguo ciaku waigua ũrĩa ndĩharĩirie gwĩka Jerusalemu na andũ akuo, kũndũ gũkũ gũgũtua gwa kũguoyohia, kũndũ andũ marĩgwetaga rĩĩtwa rĩakuo makĩrumana. No ona gwatuĩka nĩ ũguo-rĩ, nĩndaigua ihoya rĩaku. Ngaherithia Jerusalemu thutha wa gũkua gwaku, we-rĩ ũgakua na thayũ. Nao andũ acio magĩcokeria mũthamaki Josia ndũmĩrĩri ĩyo. Athamaki wa kerĩ 23. Josia kũharagania mũhianano ya kũhoywo. Nake mũthamaki Josia agĩcokanĩrĩria hamwe atongoria othe a Juda ona Jerusalemu. Agĩcoka akĩmatongoria, magĩtonya hekarũ-inĩ na magĩtwarana na athĩnjĩri Ngai, anabii na andũ othe, anene na anini. Nake mũthamaki akĩmathomera maũndũ mothe ta ũrĩa mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa kĩrĩkanĩro rĩrĩa rĩonetwo hekarũ-inĩ. Nake akĩrũgama harĩa amenyerete gũikara, agĩthondeka kĩrĩkanĩro na Mwathani gĩa atĩ nĩarĩmwathĩkagĩra na nĩarĩmenyagĩra maathani na mawatho make na ngoro yake yothe ona muoyo wake wothe, na ningĩ nĩarĩhingagia maũndũ mothe ma kĩrĩkanĩro ta ũrĩa mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩu. Nao andũ othe magĩtua atĩ onao nĩmarĩathĩkagĩra kĩrĩkanĩro kĩu. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki Josia agĩatha Hilikia mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene, ona athĩnjĩri Ngai arĩa mamũteithagĩrĩria, ona aikari a mũrango wa gũtonya hekarũ-inĩ, marute na nja indo ciothe iria ciahũthagĩrwo hĩndĩ ya gũthathaiya Baali, ona ngai ĩrĩa yetagwo Ashera, ona njata. Mũthamaki agĩcina indo cio ciothe nja ya itũũra rĩa Jerusalemu hakuhĩ na gĩtuamba gĩa Kidirioni, na agĩtwarithia mũhu ũcio itũũra-inĩ rĩa Betheli. Ningĩ athĩnjĩri Ngai arĩa mathurĩtwo nĩ athamaki a Juda makũrutagĩra mũhianano magongona kũndũ gũtũũgĩru kũrĩa gwathathayagĩrio mĩhianano o kũu matũũra-inĩ ma Juda na kũrĩa gwakuhĩrĩirie Jerusalemu, akĩmatigithia mawĩra macio. Ningĩ arĩa marutaga magongona kũrĩ Baali, riũa, mweri na njata, ona mbũtũ yothe ya igũrũ, onao akĩmatigithia mawĩra macio. Ningĩ mũhianano wa ngai ĩrĩa yetagwo Ashera akĩũruta kuma hekarũ-inĩ, agĩthiĩ akĩũcinĩra na kũu nja ya itũũra rĩa Jerusalemu hakuhĩ na gĩtuamba gĩa karũũĩ ga Kidirioni. Akĩũhũrahũra, akĩũthĩa ũgĩtuĩka mũhu, akĩminjaminja mũhu ũcio mbĩrĩra-inĩ kũrĩa andũ maathikagwo. Nacio nyũmba iria ciaikaragwo nĩ maraya kũu hekarũ-inĩ agĩcitharia. Kũu nĩkuo atumia matumagĩra nguo ndaya iria ciehumbagwo hĩndĩ ya gũthathaiya Ashera. Nake akĩgĩra athĩnjĩri Ngai othe arĩa matũũraga Juda guothe, akĩmarehe Jerusalemu, ona agĩthahia kũndũ gũtũũgĩru kũrĩa marutagĩra magongona kuma Geba nginya Berisheba. Ningĩ agĩcoka akĩmomoranga kũndũ gũtũũgĩru kũrĩa kwarutagĩrwo magongona kũrĩa kwarĩ mwena wa ũmotho mũndũ agĩtonya itũũra hakuhĩ na mũrango wa kĩhingo kĩa Joshua mũnene wa itũũra. Na rĩrĩ, athĩnjĩri Ngai acio matiĩtĩkagĩrio kũruta magongona kũu Jerusalemu hekarũ-inĩ, no nĩ marĩanagĩra na athĩnjĩri Ngai arĩa angĩ mĩgate ĩrĩa ĩtarĩ mĩimbie. Ningĩ mũthamaki Josia agĩthahia Tofethi
kũndũ kũrĩa gwathathayagĩrio mĩhianano kũu gĩtuamba-inĩ kĩa Honomu, nĩgetha mũndũ ona ũrĩkũ ndakanarutĩre Ngai etagwo Moleku mwana wake igongona rĩa njino. Thutha ũcio agĩcoka akĩeheria mbarathi iria ciamũrĩirwo riũa nĩ athamaki a Juda, na agĩcina ngari cia mbarathi icio na mwaki. Icio ciaigagwo gĩthaku-inĩ kĩa hekarũ hakuhĩ na kĩhingo kĩrĩa kĩarigainie na kanyũmba ka Nathani Meleku, mũnjama ũrĩa wamũteithagĩrĩria gwathana. Ningĩ Joshua agĩtharia igongona iria athamaki a Juda makĩte igũrũ wa kanyũmba karĩa kari igũrũ wa nyũmba ya mũthamaki Ahazu. Ona agĩtharia igongona iria mũthamaki Manase akĩte hau nja cierĩ cia hekarũ, agĩciunanga tũcunjĩ, agĩthiĩ agĩtũikia karũĩ ga Kidirioni. Ningĩ mũthamaki Josiah agĩthahia kũndũ gũtũũgĩru gwa gũthathairia kũrĩa gwakĩtwo nĩ mũthamaki Solomoni mwena wa na irathĩro wa Jerusalemu kwerekera kĩanda kĩa kĩrĩma kĩa Mĩtamaiyũ. Kũndũ kũu nĩkuo Solomoni akĩire Ashitorothu ngai ya Asidoni, Kemoshu ngai ya Moabi, na Moleku ngai ya Amoni. Ngai icio agĩcithũkangia na agĩcigwatia thahu. Nacio itugĩ cia kũhoywo agĩciunanga tũcunjĩ na agĩtemenga mũhianano wa ngai ĩrĩa yetagwo Ashera, nakuo kũndũ kũu yarĩ akĩaragania mahĩndĩ ma andũ kuo. Ningĩ Josia agĩcoka akĩmomoranga kũndũ gũtũũgĩru gwa gũthathairia kũrĩa Jeroboamu mũrũ wa Nebati ũrĩa watũmire Isiraeli mehie akĩte. Ningĩ akiunanga kĩgongona ona akĩhũrahũra mahiga makuo magĩtuĩka umbuthĩ, na agĩcina mũhianano wa ngai ĩrĩa yetagwo Ashera. Na rĩrĩ, Josia ehũgũra akĩona mbĩrĩra kũu kĩrĩma-inĩ, agĩathana mahĩndĩ moimbũrio kuma mbĩrĩra-inĩ icio, akĩmacinĩra kĩgongona igũrũ. Nĩ ũndũ ũcio agĩthahia kĩgongona kĩu o ta ũrĩa mũnabii oigĩte o tene hingo ya thigũkũ. Hĩndĩ ĩrĩa Jeroboamu arũngiĩ hakuhĩ na kĩgongona, mũthamaki Josia aroranga akĩona mbĩrĩra ya mũnabii ũrĩa warĩtie maũndũ macio. Ningĩ agĩcoka akĩũria atĩrĩ, mbĩrĩra ĩrĩa ndĩrona rĩ, nĩ yaũ? Nao andũ a itũũra rĩu rĩa Betheli makĩmũcokeria atĩrĩ, nĩ mbĩrĩra ya mũnabii ũrĩa woimĩte Juda akĩaria ũhoro wa maũndũ maya wĩkĩte kĩgongona gĩkĩ. Nake Josia akiuga atĩrĩ, tiganai na mbĩrĩra ĩyo, mahĩndĩ make rekei maikare. Nĩ ũndũ ũcio mahĩndĩ make ona ma mũnabii ũrĩa woimĩte Samaria magĩtiganwo namo. Ningĩ Josia akĩmomoranga kũndũ gũtũũgĩru gwa gũthathairia matũũra-inĩ mothe ma Isiraeli kũrĩa athamaki a Isiraeli makĩte makararia Mwathani. Ekire kũndũ kũu gũtũũgĩru gwa gũthathairia o ta ũrĩa ekĩte Betheli. Agĩcoka akĩũragĩra athĩnjĩri ngai othe a kũndũ gũtũũgĩru kũrĩa gwathathayagĩrio mĩhianano igongona-inĩ igũrũ iria matungatagĩra, na agĩcinĩra mahĩndĩ o hau igũrũ wacio. Thutha wa ũguo agĩcoka Jerusalemu. Josia gũkũngũĩra thigũkũ ya Bathaka. Nake mũthamaki Josia agĩatha andũ othe makũngũĩre thigũkũ ya Bathaka nĩ ũndũ wa gũtũũgĩria Mwathani Ngai wao o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa kĩrĩkanĩro. Na rĩrĩ, kuma matukũ-inĩ rĩrĩa atirĩrĩri bũrũri maciragĩra andũ a Isiraeli rĩ, gũtiakorirwo kũgĩte mũthamaki ona ũmwe thĩinĩ wa Isiraeli kana Juda wahotete gũthondekithia thigũkũ ya Bathaka ta ĩyo. Nayo thigũkũ ĩyo ya Bathaka ĩgĩkũngũĩrwo kũu Jerusalemu mwaka wa 18 wa ũthamaki wa Josia. Maũndũ mangĩ marĩa Josia ekire, ningĩ mũthamaki Josia akĩeheria ago na oni maũndũ othe, ngai cia mĩhianano iria andũ maigĩte nyũmba-inĩ ciao, mĩhianano yothe ya kũhoywo ona indo iria ingĩ ciothe cionagwo irĩ na magigi kũu itũũra-inĩ rĩa Jerusalemu na bũrũri-inĩ wothe wa Juda. Ũndũ ũcio awĩkire nĩgetha ekĩre hinya ciugo cia watho wa ibuku rĩrĩa Hilikia mũthĩnjĩri Ngai onete hekarũ-inĩ. Na rĩrĩ, gũtiakoretwo na mũthamaki ũngĩ mbere ĩyo wahotete gũtungatĩra Mwathani take na ngoro yake yothe, ona muoyo wake wothe, ona hinya wake wothe, o ta ũrĩa watho wa Musa woigĩte. Ona ningĩ gũtiacokire kuoneka ũngĩ take thutha wake. No rĩrĩ, Mwathani ndaigana gũtigana na marakara make megwakana ta mwaki marĩa atũire arakarĩire Juda nĩ ũndũ wa ũrĩa Manase amũthirĩkĩtie akamũrakaria. Nake Mwathani akiuga atĩrĩ, andũ a Juda nĩ kũmeheria
andũ a Juda nĩ kũmeheria ngũmeheria, ndige gũcoka kũmona o ta ũrĩa ndekire andũ a Isiraeli. Ningĩ ona rĩu itũũra rĩrĩ rĩa Jerusalemu rĩrĩa ndathurire hamwe na hekarũ ĩrĩa ndoigire nĩkuo ndĩrĩthathayagĩrio, nĩ ngũcitiganĩria. Mũthia wa thamaki wa Josiah. Na rĩrĩ, maũndũ marĩa mangĩ Josiah ekire mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa historia ya thamaki ya Juda. Na rĩrĩ, matukũ-inĩ macio mothamaki wa Josiah, nĩrĩo Neko mũthamaki wa Misiri oimagarire agĩthiĩ rũĩ-inĩ rwa Farati nĩguo agateithĩrĩrie mũthamaki wa Asiria. Nake mũthamaki Josiah akiumagara nĩguo akahũrane na mũthamaki wa Misiri, nake Neko akĩmũragĩra kũu Megido. Nacio njama ciake igĩkua mwĩrĩ wake, na ngari ya mbarathi kuma Megido igĩthiĩ kũmũthika mbĩrĩra-inĩ cia thamaki ya Jerusalemu. Nao andũ a Juda magĩthura Joahazu mũrũ wa Josiah, makĩmũitĩrĩria maguta agĩtuĩka mũthamaki. Joahazu mũthamaki wa Juda. Na rĩrĩ, Joahazu ambĩrĩirie gũthamaka Juda arĩ wa mĩaka 23, nake agĩthamaka mĩeri 3 Jerusalemu. Nyina etagwo Hamutali, mwarĩ wa Jeremia, woimĩte Libina. Nake agĩka maũndũ maingĩ matakenagia Mwathani, o ta marĩa mekĩtwo nĩ maithe make marĩa ma tene. Na rĩrĩ, Neko mũthamaki wa Misiri akĩnyita Joahazu mũgwate, akĩmũhingĩrithia Ribila bũrũri-inĩ wa Hamathu, nakĩo gĩko kĩu gĩgĩkinyia ũthamaki wake mũthia. Ningĩ agĩtuĩra andũ a Juda igoti rĩa kilo 3,400 cia betha na kilo 34 cia thahabu. Nake mũthamaki Neko agĩtua Eliakimu mũrũ wa Josiah mũthamaki wa Juda ithenya rĩa ithe, na akĩmũgarũrĩra rĩtwa akĩmwĩta Jehoakimu. Nake Neko agĩtwara Joahazu Misiri kũrĩa akuĩrĩire. Jehoakimu mũthamaki wa Juda. Na rĩrĩ, mũthamaki Jehoakimu akiũngania igoti kuma kũrĩ andũ a bũrũri wake nĩgetha ahote kũrĩha mũthamaki wa Misiri kĩrĩa endaga. O mũndũ arutaga igoti kũringana na ũtonga wake. Na rĩrĩ, Jehoakimu ambĩrĩirie gũthamaka Juda arĩ wa mĩaka 25, nake agĩthamaka mĩaka 11 Jerusalemu. Nyina etagwo Zibida, mwarĩ wa Pedaia, woimĩte itũũra rĩa Ruma. Nake agĩka maũndũ maingĩ moru marĩa matakenagia Mwathani, o ta marĩa mekĩtwo nĩ maithe make ma tene. Athamaki wa kerĩ 24. Na rĩrĩ, Jehoakimu agĩthamakaga-rĩ, Nebukadinezaru mũthamaki wa Babilonia agĩtharĩkĩra Juda, na handũ ha mĩaka 3 Jehoakimu agĩtũũra amũtungatagĩra, na thutha ũcio akĩmũkararia akĩmũremera. Nake Mwathani akĩrekia mbũtũ cia Babilonia, cia andũ a Siria, cia Moabi na cia Amoni ikahũre bũrũri wa Juda, iwanange o ta ũrĩa Mwathani oigĩte na kanua ka anabii ndungata ciake nĩ ageka. Ũndũ ũcio wothe wekĩkire o ta ũrĩa Mwathani oigĩte, tondũ ndendaga kuona Juda maitho-inĩ make, nĩ ũndũ wa mehia mothe marĩa Manase ekĩte, ona nĩ ũndũ wa andũ matarĩ na ũũru arĩa oragithĩtie. Mwathani ndangĩaheire Manase mehia macio ekĩte. Na rĩrĩ, maũndũ marĩa mangĩ Jehoakimu ekire mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa historia ya thamaki a Juda. Nake Jehoakimu akua, Jehoakini agĩthamaka ithenya rĩake. Nake mũthamaki wa Misiri ndaigana kuma bũrũri-inĩ wake rĩngĩ, tondũ nake mũthamaki wa Babilonia nĩehĩmbĩirie bũrũri wothe ũrĩa warĩ wa Misiri, kuma rũĩ-inĩ rwa Farati o nginya mũhaka-inĩ wa na rũgongo wa Misiri. Jehoakini mũthamaki wa Juda. Na rĩrĩ, Jehoakini ambĩrĩirie gũthamaka arĩ wa mĩaka 18, nake agĩthamaka mĩeri 3 kũu Jerusalemu. Nyina etagwo Nehushita, mwarĩ wa Elinathani, woimĩte Jerusalemu. Nake agĩka maũndũ maingĩ marĩa matakenagia Mwathani, o ta marĩa mekĩtwo nĩ ithe. Na rĩrĩ, matukũ-inĩ macio mbũtũ cia ita cia Nebukadinezaru mũthamaki wa Babilonia igĩthiĩ gũtharĩkĩra itũũra rĩa Jerusalemu ikĩrĩthiũrũrũkĩria. Rĩarĩkia gũthiũrũrũkĩrio, Nebukadinezaru agĩũka kuo. Nake mũthamaki Jehoakini, nyina, ciana ciake, njama ciake na atongoria ake makĩneana kũrĩ njama cia mũthamaki wa Babilonia. Nebukadinezaru athamaka mĩaka 8 akĩohithia Jehoakini.
Ningĩ agĩcoka agĩkuithia mũthithũ wothe ũrĩa warĩ hekarũ-inĩ, ona nyũmba ya mũthamaki, akĩũtwarithia Babilonia. Nacio indo ciothe cia thahabu iria Solomoni aathondekithĩtie cia gũtũmĩrwo hekarũ-inĩ agĩciũraganga tũcunjĩ tũcunjĩ, o ta ũrĩa Mwathani oigĩte. Ningĩ agĩcoka agĩthamithia andũ othe a Jerusalemu, atongoria othe a kwa mũthamaki, ona andũ othe a bata kũu bũrũri-inĩ. Mũigana wa andũ acio othe mathamirio maarĩ 10,000. Namo mabundi mothe atuĩria indo cia cuma akĩmathamithia othe, agĩtigia kũu bũrũri-inĩ ũcio wa Juda o andũ arĩa athĩni. Nebukadinezaru agĩtwara Jehoiakini hamwe na nyina, atumia ake, njama ciake, ona andũ othe a bata a Juda marĩ mĩgwate Babiloni. Nake Nebukadinezaru agĩthamithia andũ othe a bata 7,000 akĩmatwara Babiloni, na mabundi na aturi a indo cia cuma 1,000, na othe maarĩ andũ mangĩathire ita. Thutha ũcio Nebukadinezaru agĩtua Matani mũthamaki wa Juda ithenya rĩa Jehoiakini ithe mũnyinyi, na akĩmũgarũrĩra rĩtwa akĩmwĩta Zedekia. Zedekia mũthamaki wa Juda. Na rĩrĩ, Zedekia ambĩrĩirie gũthamaka arĩ wa mĩaka 21, nake agĩthamaka mĩaka 11 kũu Jerusalemu. Nyina etagwo Hamutali, mwarĩ wa Jeremia, woimĩte itũũra rĩa Libina. Nake Zedekia agĩka maũndũ maingĩ moru, akĩhĩtĩria Mwathani o ta ũrĩa mũthamaki Jehoiakimu ekĩte. Nake Mwathani akĩrakario mũno nĩ andũ a Jerusalemu na a Juda, o nginya akĩmaingata atige gũcoka kũmona rĩngĩ. Athamaki wa kerĩ 25. Jerusalemu kũng'aũranio. Nake Zedekia akĩremera Nebukadinezaru mũthamaki wa Babilonia. Koguo mũthenya wa 10 wa mweri wa 10 wa mwaka wa 9 wa ũthamaki wa Zedekia, Nebukadinezaru agĩũka na mbũtũ yake yothe ya ita, agĩtharĩkĩra itũũra rĩa Jerusalemu. Agĩthiũrũrũkĩria itũũra rĩu na akĩrĩakĩrĩra na ngathĩ cia kũrĩtharĩkĩra. Itũũra rĩu rĩgĩgĩtũũra rĩthiũrũrũkĩirio ũguo o nginya mwaka wa 11 wa ũthamaki wa Zedekia. Na rĩrĩ, mũthenya wa 9 wa mweri wa 4 wa mwaka ũcio, ng'aragu ĩgĩkorwo ĩcacĩte kũu itũũra-inĩ, ũguo atĩ gũtiarĩ ona kĩ andũ mangĩarĩire. Hĩndĩ ĩyo rũthingo rwa itũũra rũgĩtũrĩkio mwanya wa gũtonyerwo. Nacio thigari ciothe ikĩũra kũrĩ o ũtukũ, ikĩũra igereire mũgũnda-inĩ wa mũthamaki, ikiumĩra kĩhingo-inĩ kĩrĩa kĩanyitithanĩtie thingo iria igĩrĩ, ikĩũra irorete na gĩtuamba-inĩ kĩa Jorodani. Ona gũtuĩka Babilonia no marigicĩirie itũũra. No rĩrĩ, mbũtũ cia ita cia Babilonia igĩteng'eria mũthamaki Zedekia ikĩmũkinyĩra rũĩ-inĩ rũrĩa rwĩ hakuhĩ na Jeriko. Nacio thigari ciake ciothe ikĩmũtiganĩria ikĩũra. Nacio mbũtũ icio cia ita cia Babilonia ikĩnyita mũthamaki Zedekia, ikĩmũtwarĩra mũthamaki Nebukadinezaru ũrĩa warĩ itũũra-inĩ rĩa Ribila, nake akĩmũtuĩra arĩ o kũu. Nao makĩũraga ariũ a Zedekia o akĩonaga, nake we mwene makĩmũkũra maitho, makĩmuoha na bĩngũ, makĩmũtwara Babiloni. Hekarũ kũmomorwo. Na rĩrĩ, mũthenya wa 7 mweri wa 5 mwaka wa 19 wa ũthamaki wa Nebukadinezaru mũthamaki wa Babilonia, Nebuzaradani mũnene wa mbũtũ ciake cia ita na ndungata ya mũthamaki agĩũka Jerusalemu. Nake agĩcina hekarũ, ona nyũmba ya mũthamaki, ona nyũmba ciothe cia andũ a bata kũu Jerusalemu. Nacio thigari ciake ikĩmoromoranga thingo ciothe cia itũũra rĩu. Nake Nebuzaradani agĩtaha andũ arĩa othe matigarĩte kũu itũũra-inĩ, mabundi mothe marĩa matigarĩte kuo, ona andũ arĩa morĩte magathiĩ mwena wa Babilonia, othe akĩmatwara Babilonia. Andũ arĩa matigirwo kũu Juda nĩ Nebuzaradani, no arĩa maarĩ athĩni mũno na matarĩ na kĩndũ, acio akĩmatua a gũcehaga mĩthabibũ na akũrĩmaga mĩgũnda. Nao a Babilonia makiunanga itũĩ cia gĩcango o hamwe na ngari cia kũgucio iria ciarĩ kũu hekarũ-inĩ, ona itangi rĩrĩa inene rĩa gĩcango, nakĩo gĩcango kĩu gĩothe gĩgĩtwarwo Babiloni. Ningĩ makĩoya nyũngũ, iciko cia tĩĩri, mbakũri na tũmĩhato tũnini twa kũhoria ndambĩ cia tawa,
mbakũri cia gũcinĩra ubani na indo ciothe cia gĩcango iria ciahũthagĩrwo kũu hekarũ-inĩ magĩthiĩ nacio. Ningĩ magĩkua indo ciothe iria ciathondeketwo na thahabu kana betha, hamwe na tũbakũri tũrĩa tũnini ona ngĩo cia mwaki. Nakĩo gĩcango kĩrĩa Solomoni atũmĩrĩte gwaka itugĩ irĩ igĩrĩ, ngari cia kũgucio ona itangi rĩrĩa inene iria aigĩte kũu hekarũ-inĩ gĩtingĩathimĩkire nĩ kũritũha. Itugĩ icio cierĩ ciakĩtwo na mwakĩre oro ũmwe, o kĩmwe gĩakoragwo na kĩrũgamo kĩa mita 8 na kĩongo gĩa gĩcango gĩa kĩrũgamo kĩa mita 1.3. Ningĩ o gĩtugĩ kĩagemetio na mũhari wa ngongomanga cia gĩcango. Andũ a Juda gũthamĩrio Babilonia. Ningĩ Nebuzaradani mũnene ũcio wa arangĩri agĩkuua Seraia mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene na Zefani ũrĩa warĩ mũnyinyi wake na anene angĩ atatũ a hekarũ marĩ mĩgwate. Nakuo kũu itũũra-inĩ akĩnyita mũnene wa thigari na andũ a bata 5 arĩa mataraga mũthamaki arĩa marĩ o kũu itũũra-inĩ, karani wa mũnene wa thigari ũrĩa wamenyagĩrĩra rekondi cia mbara, ona andũ angĩ 60 a bata. Nabuzaradani akĩmatwara kwĩ mũthamaki wa Babilonia ũrĩa warĩ itũũra-inĩ rĩa Ribila, nake mũthamaki akĩmahũũra na akĩmoragĩra kũu Ribila, itũũra rĩrĩa rĩarĩ rũgongo wa Hamathu. Ũguo nĩguo andũ a Juda matahirwo magĩthamio kuma bũrũri wao. Gedalia barũthi wa Juda nake Nebukadinezaru mũthamaki wa Babilonia agĩthura Gedalia mũrũ wa Hikimu na mũcũkũrũ wa Shafania atuĩka barũthi wa andũ arĩa atigire Juda nĩguo maathage. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa anene a Juda na thigari iria iteneanĩte kũrĩ mũthamaki wa Babilonia maiguire atĩ Gedalia nĩ atuĩkĩte barũthi, magĩthiĩ magĩturanĩra nake Mizipa. Anene arĩa maathire kũrĩ we nĩ Ishumaeli mũrũ wa Nethania, Johanani mũrũ wa Karea, Seraia mũrũ wa Tarihumethu woimĩte itũũra rĩa Netofa, na Jezania woimĩte itũũra rĩa Maka. Nake Gedalia akĩmera atĩrĩ, ndamũthaitha mũtigetigĩre anene a Babilonia, inyuĩ tũrai bũrũri ũyũ mũtungatagĩra mũthamaki wa Babilonia na nĩ mũrĩonaga mawega. No rĩrĩ, mweri wa 7 wa mwaka ũcio, Ishumaeli mũrũ wa Nethania na mũcũkũrũ wa Elishama wa mbarĩ ya mũthamaki agĩthiĩ Mizipa ena andũ 10, makĩũraga Gedalia ona makĩũraga Aisiraeli ona Babilonia arĩa marĩ kuo hamwe nake. Nao Aisiraeli othe, itonga, athĩni na anene othe a mbũtũ cia ita makĩũrĩra Misiri tondũ nĩ metigagĩra a Babilonia. Jehoakini kũrekererio kuma njera. Na rĩrĩ, mwaka ũrĩa Evili-Merodaku atuĩkire mũthamaki wa Babilonia, akĩiguĩra mũthamaki Jehoakini tha, akĩmũrekereria kuma njera. Ekire ũndũ ũcio mũthenya wa 27 mweri-inĩ wa 12 mwaka wa 37 kuma hĩndĩ ĩrĩa Jehoakini athamirio. Nake Evili-Merodaku akĩmwĩka wega na akĩmũtũgĩria gũkĩra athamaki arĩa angĩ marĩ ithamĩrio Babilonia hamwe nake. Nake Jehoakini akĩruta nguo cia njera, agĩtũra arĩanagĩra na mũthamaki. Na rĩrĩ, mũthenya o mũthenya o nginyagia rĩrĩa akuire, nĩaheagwo irio cia kũmũigana.